thagumia niguo tumahinyie niguo tutaukirwo ni mona kinyi kora batina gikuyu kiega karaguthwo niko koi uria karegi niko koi uria karegita na hare ikagie tiwe ikagatia tiwe gwaga reke tuingithanie bururi na bururi uturagio ni thayu kera ukireherwo ni Jeff Mugawa Ithira. Uprise music, baby. Flaga got the recipe. Nitaimba na kucheza, washa mishumaa, weka keki juu ya meza, ila usinicheke, nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Aki mwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia. Ana kapicha kako nitaka post, waso kupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sinyagi pombe la taleo, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa. Pembe la ngombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama walokupoza ukakuwa. Nakupa na keki kwa wema, kulinde baba Maulana, tukuombea na dua. Kapicha kako nitaka post, waso kupenda itawakost. Leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata keki kata, oh kata, kata, keki ya jina lako, walishe na wenzako, tuko kwa ajili yako. Oh basi kata, oh kata, kata nipone, kata. Kapicha kako nitaka post. Oh yes, Rurbo ni dedication kuri andu aria othe mego celebrate birthday yao muthenya o mothe ndongoretie muthima birthday yako na ndakiuga ndigithakire kau nigetha rona ndi wishire happy birthday no ndirakura no ndagituika gathuri uguo aria othe mego celebrate birthday yao muthenya wa mothe ruburu rwa Harmonize happy birthday ni special dedication kuri inywe muno makiria aria matuthikagiriria tafarira-ini ya kera happy birthday. Na muthenya wa mothe turamurika horo wigie economy tore gutaririe ndimo no ri ungi ni turenda kurora hihi na muno nigwenda ona CPA Charles Kifunyi atutaririe horo wigie viability ya Nyota Fund tuonie ni arugurio itena ria kere last Friday kuri anake mamukirite shiringi 25,000 ithatu igathie kura kwa NSSF 22 magatigwo makionjorithia kuri mamukirite nginya ikerekaria kere magakigoma ni shiringi 50,000 na hihi kana ni tukuona inject thini wa economy ni kuiguika kana ni iraiguika tondu ni ikoretwo ikiheanwo tukora kurora nginya horo wigie trading balance gatagati ka bururi wa Kenya na mabũrũri maria
mangĩ tukiguraga indo nĩ tondũ ũkoraga indo nyingĩ almost 80% ya indo iria tũhũthagĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iria tũrutaga na nja wa bũrũri no ti iria twĩthondekagĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Wakora atĩ twĩna trade deficit ya nginyagia ciringi ciakinya tririoni 1.7 ati ũngĩrora tarĩu China na Kenya indo iria tũgũraga China na indo iria twendagĩria China ona ndũngĩringithania nĩ ta thĩ na igũrũ. Tũgũcoka tũrore no ũhoro wĩgiĩ mathogora ma kĩmabũrũri ma indo ta magutarĩ ma affectaga economy itũ na njĩra ĩrĩkũ. Ũhoro wa manufacturing gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ũkinyĩte ha niki gĩbatiĩ gwĩkwo nĩgetha twambambatĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ manufacturing tondũ ũngĩrora mabũrũri marĩa manathiĩ na mbere ta China, Korea na mabũrũri marĩa mangĩ gũtirĩ mabũrũri mahotaga kwĩhota wega kĩmbeca matahotete kũigithia wega ũhoro-inĩ wĩgiĩ manufacturing. Tukurora no horo wĩgiĩ import ya ngari kũgũra ngari kuma mabũrũri-inĩ ma nanja gũcirehe gũkũ bũrũri-inĩ vis-a-vis ũhoro wa gũthondekera ngari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ assembling na ningĩ harĩa tũrorete ũhoro wĩgiĩ ngari cia thitima gũkorwo ikĩingĩha mũno. Hihi thirikari nĩ ĩheanĩte incentives kũrĩ onjoria nĩgetha mahote okorwo nĩ kũingĩria ngari icio cia kũhũthĩra thitima theri kana hihi gwĩkwo assembling gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha onjoria mahote gwĩthondeka ngari cina thogora wa thĩ ũkũhota kwabondwo nĩ mũkenya o wothe. Macio mothe tũgũkorwo tũkĩhutia kũringana na mathaa ũrĩa megũtũhotithia na ndakũmenyithia rĩngĩ Charles Kibonyi ũyũ nĩ CPA mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mathabu na ũtonga wa bũrũri nĩ arĩkĩtie gũkinya na Kimonio Sinas onake nĩ mwonjoria nake nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha matũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno yothe ya ũtonga wa bũrũri. Gordon Muga wakigwa no ndĩragĩkũra ũndũ wa mbere rĩ happy birthday. Asante sana. No ũrathiĩ ũkũrĩte reke ngwĩre na gatũtitiganĩte hanini nĩ mweri wa mũgwanja kĩrĩ mweri wa mũgwanja na birthday next month mweri inyanya ũcimanĩtie ũguo na nĩwona tũhakuhĩ gũkinya mid month ũguo rĩu ũmenye watigia wiki igĩrĩ na by the way rĩ birthday yakwa kaingĩ rĩ yũkanagĩra na mũthenya wa gĩthurano aya 8th to kwĩhĩndĩ gĩthurano gĩkagwo 8th gĩkĩtwo 8th no rũgĩkwĩkwo attend ũguo maita maingĩ rĩ ikena na gĩthurano rĩrĩa twĩ mwaka-inĩ wa gĩthurano no wega rĩrĩa ũkarũgama ũgathurwo hĩndĩ ya gĩthurano hĩndĩ ya birthday ũhoro mwega ata nĩ ngwĩciria ũhoro ũcio na tũna mbeca kũrogwo cheza by the way kaĩ kũriganĩrwo nĩ ngũmaririkanĩtie ndĩ na mbeca ciringi 15 iria ngomba kũrekereria ona ndanyita ona ndakaribisha ageni aitũ rĩ ona ma introduce njoke tuweka friki kanini heana ciringi 15 nigetha thutha ũcio ningĩ tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra nĩ ngũtanĩra ciringi 20 mũndũ tarĩ waingĩre kũrogwo cheza angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ũrahinya *779# ũgacagũra rĩtwa rĩa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Thutha ũcio ũgũthiĩ nginya harĩa ha cheza box ũcagũre ithandũkũ rĩmwe rĩa mathandũkũ mana marĩa me hau ndũkamake okorwo rĩ kĩndũ okorwo rĩtirĩ kĩndũ mau mothe matigakomaki nĩ tondũ wĩ mũhotani bata nĩ ũingĩre ũkũhotana ũtũmĩrwo mbeca ciaku direct nĩ cheza kana ũhotane na njĩra ya kwamũkĩra bonathi ta ĩrĩa ngũgwĩtĩra wona warĩkia kũingĩra kũu gwa cheza. Rĩu mũthĩrĩ tũtaro mohoro wĩgiĩ wonjoria na no tũkũrora harĩ kaũndũ kangĩ ngũriganĩrwo nĩ kũhutia kaũndũ kegiĩ ũhoro wa mĩrũrũngano na goonism. Ũteti ũcio mũru na ũhoro wa mĩrũrũngano ũrahutia economy itũ na njĩra ĩrĩkũ? Na mũthuri wĩtwo Charles Kibonyi CPA karibu sana geithia mũthikĩrĩria ũkĩmwĩra nĩ ũkinyire na ũkĩmwĩre wega ũrĩa wĩkaga ndahota gũkorwo ndatarĩria gũtarĩ nĩguo. Thank you Jeff na ngwĩre happy birthday. Asante sana na njoke ngeithie Gordon thank you nĩ gũtwĩta gũkũ akaoya igũrũ ũguo nĩgetha andũ a kũrĩa gwaku rĩ mũndũ makũigua. Thank you nĩ tondũ wa gũtwĩta gũkũ andũ arĩ mũru kũrĩa nĩ manjĩraga nĩ mathikagĩrĩria kera njuge nĩ ngenete nĩ gũka mũthenya ũngĩ na ũrĩa ũngĩkorwo atanjiguĩte na ũtaramenyete njĩtagwo CPA Charles Ngũgĩ Kibonyi. CPA Charles Ngũgĩ Kibonyi aciarĩirwo kũrĩa Ndia mwana wa Limuru nĩkuo njiarĩirwo ngathomera Nderu primary coka ngathomera Ngenia high school na mũndũ wĩtwo wa Irimũ njũgũna nĩ old boy wako nĩ erumi nayo wa thukuru ĩyo okorwo gĩũkire nyumĩte thutha wakwa ngacoka ngagĩthoma ngeka CPA ngathomera kũrĩa Strathmore ngacoka ngeka degree ya Bachelor of Commerce na Masters in Business Administration MBA kuma University of Nairobi. Nĩkĩo mũndũ mũgĩthoma no kĩnene Jeff no nĩ gĩtigĩti gwĩka PhD atĩa nĩgetha ngĩtwo doctor na very soon
korwo ngiambiriria korwo ngimika korwo tuika ngetha tukihote gutara bũrũri witũ wa Kenya na kutongoria ũrĩa kwagĩrĩire. Asante sana. Thank you. Kimani Ocenas. Yes. Gĩthia andũ no coke mũtarĩrie Kimani no nĩ kĩekaga maũndũ macio mothe. Thengio mũno Jeff. Wambere nĩ kwamba gũkũicĩra birthday njega. Thengio mũno. Coco njĩraga hau birthday yaku yakinya niho mwaka waku wanjia. Koguo ndwanjĩtie January. Rĩu nĩ hingo wanjia. Nĩ ndambia mwaka nĩ. Na nĩ ndakũhoera mwaka wa kĩrathimo. Amen. Rĩu wambere nyambe njuge hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kimani. Kuma kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Kenyatta Road. Ithuĩ tũndiraga na wĩra wa ngari. Wa kwendia mĩtoka. Mĩtoka mĩerũ. Na mĩtoka ya sekendi. Ũngĩhũthĩra yaku wĩigue na nĩrenda gũcenjia. Niĩ nĩ wethaga. Ũkanjĩra njoera ĩno. Tũgĩcenjania na njerũ. Nĩ wĩkaga trading. Kana ũgakĩnjĩra ihĩrĩra kwendia ĩno. Ngĩthiĩ ngagũra ĩngĩ. Koguo niĩ ngoragwo mũndũ no arehe kadudu acenjanie na rori ongerereke. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Rĩu ithuĩ tũkoragwo harĩa mwena wa Kenyatta Road. Na tũndiraga na ngari cia commercial mostly. Kĩrori ũngĩona mũndũ ũrenda kĩrori. Kana ũrendia. Ithuĩ icio nĩcio tũndiraga nacio mũno. Na rĩu tondũ andũ aitũ arĩa maigua ruga ĩno tũraria nĩ andũ a biacara mũno. Nĩguo. Nĩ mokaga o mũndũ rĩrĩa arenda kamwako agakorwo akĩenda kĩrori. Tondũ nao andũ aitũ nĩ magĩtĩkĩrie kũ-invest na gũkĩruta wĩra. Nĩguo. Koguo ngiuge kũringana na ũrĩa gũthiĩte wĩra no ũrathiĩ wega. No mbeca cinyihĩte mũno mĩhuko-inĩ ya andũ na mawĩra makanyiha mũno. Na tũgakĩhope nĩ gũkwagĩra. No kũrĩagĩra tũikara na mwĩhoko. Tũikaraga na mwĩhoko. Rĩu andũ a kũrĩa Ocenas nĩ mekũndũmĩte ngeithi. Manjĩra ndakinya gũkũ wambe ũgeithie Jeff. Nĩndagĩtheka mũno. Na nĩ manjĩraga rĩmwe nĩ ũhĩtũkagĩra hau ũgaikia maitho. Tũtigakĩarie ndeto cionekana katarĩ cio. They are witness. Ũgeraga hau ũgaikia ritho ũkona kĩu nĩ kĩrori kĩu nĩ gĩteba. Ũkona kana no gakari kanini kangĩndwara handũ. Koguo no njuge mũthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ. No njĩre kũmwĩra tũthikĩrĩrie. Nĩguo agerie kuona kaũndũ karĩa kangĩmũteithia kaigie ngari. Ũgũri. Rĩngĩ no akorwo atarĩ nginya mbeca. Rĩu rĩngĩ nĩ makoragwo matarĩ mbeca. Mũndũ akũra kĩrori nĩ kĩnene mũno njigua kĩendagio mirioni 10 na mirioni 5 ngakinyia rĩ mbeca icio. Rĩu ngamera ona wĩna 500 na wĩna mirioni 1 kĩrori kĩa mirioni 5 nĩ ũkuona. Bata no gũka ũngore tũikare thĩ. Tũcire nguoni ũrĩa gwĩka asset finance. Gũtindĩke ũguo tigĩrĩre nĩ wagĩa kĩrori gĩaku. Ũkiuge hutie mĩaka 3 ĩna rĩ nĩ gĩatuĩka gĩaku. Kĩarĩ gĩaku na bengi rĩ gĩgatuĩka gĩaku. Ona hona hogwe ndagũka kũria kĩũri kĩa mbere wa mũira tũthiĩte gwĩ CPA. Nĩ ũtaraga andũ either potential customer kana mũndũ wĩ hau nja ndarĩ oka gwaku no nĩ mataraga ũkamatarĩria wabatara ũrenda kũgũra ngari mũthemba mũna ũbatiĩ gwĩka ona no ũbatiĩ ku avoid maũndũ mana na mana nĩgetha tondũ we nĩ thũgũrĩ ya ngari ũrĩa mĩkora mĩingĩ kũhiũrio kũingĩ nĩ maheaga motaro macio hihi. Rĩu na ngĩoka haha he mũndũ nyuma handũ ndamũria nĩ ũthikagĩrĩria rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa ngari. Anjĩra nĩ ngũthikagĩrĩria mũno ndamũria nĩkĩ ũtarĩ ngari. Tondũ we no nguonaga wĩna ngiri 200 3 4 5 no arahorania no arahorania rĩ rĩrĩ ngĩ ũkanjĩra ndũrĩ mbeca rĩ wendaga atĩa. Rĩu nĩ thiangagĩrĩria gũgĩtarĩria mũndũ. Tondũ nĩ ngoragwo na andũ arĩa mahũthagĩra ngari cia matatũ mũno. Matereba ma matatũ nĩ customer akwa mũno. Nĩ nyendagia ngari ici cia andũ 18. Na ndereba nĩ njĩraga ndereba wa matatũ nĩ ũthiĩ ũgakora he mũndũ Jeff ũngĩmenya mũthuri arutirie gũtwara ngari na mĩaka 30 na thaa ici na 50 no ndereba wa matatũ yene. Ndarakũra ndarakũra tondũ ũcio rĩu na mĩaka 20 rĩu atwarithagia matatũ yene. Nĩ njukaga ngamera korwo woire kamatatũ gaku ona wĩigĩrĩre thirĩ wa 700 wĩna 200 nĩ ũkũhota gũkorwo na matatũ ciaku 5 within mĩaka ĩyo 20 ũkoretwo nayo ona ũngĩrĩha mĩaka 5 rĩ nĩ kuona ũkorwo na matatũ ciaku 5. Rĩu matereba ma matatũ nĩ twarĩtie namo mũno na ngageria kũmatarĩria ũrĩa mangĩoya ngari na nĩ mathiĩte wega mũno. Thikũ icio ũrathiĩ ũgakora 80% rĩu andũ arĩa mena ngari barabara cia transport ona cia matatũ ũrakora 80% nĩ ciao ti kwandĩkwo rĩu andũ nĩ mohĩgire tondũ namo mabengi nĩ mokire kũhunjia ũhoro wa ma mũno. Mokaga magakũra hihi tiga kwĩruta kũigaga mbeca nyũmba. Atĩ wacokanĩrĩria ngiri ũkaiga nyũmba rũcio nyingĩ waga ngiri ũkagĩra ũkagĩra ningĩ ũgũtũra ho ndũgakora oyaga pay bill gaka wathũkũma 5 wathũkũma ngiri ikia sako ĩno waikia sako ĩno
ukiuga wikie mieri 3 mwaka meuko ona nĩ meuko magegwetha nikiwe indo ciaku cingihire wewe na kwenda no pesa ũraiga bengi na nĩ tũrona no mbeca ũrathũkũma angĩkorwo nĩ hotaga kũigĩra mũndũ ũrĩa mwene ngari 5,000 rĩ nĩ kĩbio ũtangĩgĩa yaku koguo niĩ ndĩ na history njega mũno cia matereba ma matatũ na tarĩu ndĩ na ũmwe we mwena ũrĩa wa Gatũrũ ndĩmwendeirie ngari ta 5 ciothe ũkĩte akĩgũraga na rũni rĩu thaa ici he rũgano nĩ he ng'ano ciheanagwo kambi ũkaigua mũndũ akiuga ng'ania nĩ mũtongu no ndatongete na njĩra ĩtarĩ njega okĩte akehitha akoya gathirĩ harĩa na nĩ ngamwenderia gakari kega haha karĩma gakari gatekũmũhĩngĩca tondũ ngari ciakwa number 1 nĩ nyendete ngari njerũ mũno citarĩ ndũmĩku mũno no korwo nĩ cia second tondũ icio no ngĩnjĩtĩra ngari ya 2015 ndingĩgũra Jeff nĩ ngũra ngari rĩu ici ya kuma 2018 ĩngĩkorwo igĩrĩrwo ka injini kerũ ĩyo ngwĩciria ona ĩne ka injini kerũ nĩ noganoga rĩu ngagĩciria ona nĩ thiũ ona mileage yao nĩ thiũ mũno na tondũ mũndũ wĩ biacara-inĩ nĩ amenyaga ũrĩa wĩra ũthiaga rĩ nĩ nyendaga ngari mũno atĩ ona ingĩkorwo mũndũ no oke kũgũra ono ateithĩrĩrio nĩ bengi mũno kũgũra nĩguo nake akĩona kĩndũ kĩega tondũ ngari for example ngari ya 2020 ngari ndĩkinyĩtie kilomita 150 gũthiĩ mileage 150 ndĩkinyĩtie koguo ngari ĩyo no njerũ mũno no ĩgũsave mũndũ wende gũsave Mũjapani atwĩraga atĩrĩrĩ ngari abatie gũcenjio engine ĩthiĩte kilomita 250 250 engine ngari hũthĩkĩte wega yotanete mũndũ utaramĩtwarithia ũrĩa kwenda ĩtwarithĩtio na njĩra njega yagĩrĩirwo gũthiĩ kilomita 250 koguo ngari yo ndĩrakora ningĩ gũra ya 2018 gũthiĩ 2020 rĩu nĩ mũtumba ĩrĩa yumĩte kũrĩa Japan ĩkorwo ĩthiĩte hau kuma 150 woka nĩci cia gũkũrwo kota rĩu ingĩthiĩ haha TMD kana Toyota Kenya haha ngari ya 2018 cithiĩte 78 ngari hũthĩre wega koguo ngari yo nĩ ĩronekana no ngari njerũ koguo nĩ ngoragwo ngĩacua customer ngari yo ndĩrĩ handũ ĩngĩkũrehera thĩna provided arũrũ ingĩ mũndũ nĩ okĩra rũcinĩ agatiga arurumia ngari yake kaigĩrĩra ngunĩko hau igũrũ akariganĩrwo na to rĩngĩ ũragĩthithĩra na harakari ũkoragwo ũigĩtie boneti watwarithia ngari itarĩ ngune ngunĩko ya radiator watwarithia itarĩ radiator koguo nĩ kuga ngari yo the moment yacamuka yatia gasket koguo nĩ kuga engine ĩyo rũcio rwayo ndũngĩkorwo na guarantee nayo ndũngĩkorwo tondũ ngari ũngĩkĩigua nĩ ĩkĩrwo gasket rĩ no ta kwamba kũhana ta wamba kuoha mũndũ mũtwe nona gũkũ kũngĩ no kũra function no rĩngĩ ona ndarona koguo tuge ithuĩ mwena witũ mwena wĩgiĩ ngari tũtithikagĩra kũgũithia customer na customer mũthenya wa mũthenya gũteithĩka nginya na mbeca na kĩrĩa nakĩo kĩnini amenye kĩrorio na kĩaneneha gĩtirĩ mbeca nyingĩ kĩbatara gwĩbanga tu hanini tũcoka harĩ we nĩgetha ũtwĩre magoti marĩa mũkorwo mũgathĩkĩirwo nĩ thirikari hĩndĩ mũkũgũra ngari ici kuma na nja wa bũrũri marahotomia atĩa thũgũrĩ ya ngari gũkũ bũrũri-inĩ na makaritũhĩria mũndũ tani na Gordon tũrenda kũgũra karori kana gakari kanini tũkaremwo nĩ ũndũ magoti nĩ maingĩhire anga mũno nginya gũkĩra thogora ũrĩa ũgũrĩte naguo ngari na kũrĩa nja CPA bwana Kĩbũnyi kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩtonga atarĩ na thirĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma mũndũ angĩhota tũtiga gũsave kidogo tu na Gordon tũgũre karori nĩguo ũhoro ũcio no ndĩũhũre mũhũri ta accountant ũguo nĩguo kũrĩ andũ aingĩ ona arĩa wonaga mena biacara nyingĩ Jeff na Gordon nĩ arĩa mathiĩte bengi makoya roni magathiĩ gwa Sacco makoya roni ti maita maingĩ ũngĩhota kũgũra asset tondũ bwana Kimani aratarĩria ũtoete roni microphone ya CP ndirona ta ikaire wega okay nĩraikũrũkia ũtoete roni kwoguo roni nĩ rwa bata mũno no kĩrĩa kĩagaga kũrĩ andũ aingĩ nĩ access ya roni kũrĩa mangĩoya roni kwoguo rĩrĩa maroya roni no advise andũ aingĩ ũthiĩ bengi ũthiĩ Sacco nĩgetha ũhote kuoya roni tondũ ndũngĩkora na mbia ciaku cia mũhuko andũ aingĩ makoraga nĩ gũkomberwo mbeca ũkahũrithania mbeca tondũ bwana Kimani aroiga ũkagũra rori ũgakua mũthanga ũgakua mahiga ũgathiĩ matatũ ũkĩrĩhaga ũkagũra ĩmwe ũkagũra igĩrĩ ta rĩu he mũrata wakwa wĩ kũrĩa ndĩyora wĩna rori rĩu ngwĩciria na rori ĩtagwo Peter wa Kĩarie ngwĩciria na rori ya gatatũ na macio mothe nĩ roni ũgakora rĩu mũndũ nĩ arakũra arambĩrĩirie na rori ĩmwe ũgĩthiĩ ũgakora Jeff ena rori 10
Kuoguo roni nĩ rwega no rũngĩhũthĩrwo wega no rimwe na Bwana Kimani hihi no atũtarĩria hau wega rĩ kũrĩ andũ angĩ moyaga roni ruma rwa biacara akarũtwara raha-inĩ kana gũtũtwara maũndũ maingĩ biacara ĩtagĩkũrĩte wekora mũndũ ũcio rĩ we mwene nĩ anina biacara na yuma yake koguo advice ĩrĩa tũngĩra andũ toguo Bwana Kimani aroiga okorwo mbeca nĩ cia roni ya na discipline wakomba mbeca wakomberwo nĩ bengi ũmenye mbeca icio nĩ iraciara na mbeca icio nĩ ikarĩhwo koguo gĩ discipline maũndũ maku ma mũciĩ wambe maige kando maũndũ ma biacara makorwo me kando nĩgetha biacara yaku ĩkũre no mũico-inĩ biacara yaku yakũra rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkahota gũkĩrĩa maciaro ma biacara yaku ngari te wakomberwo nĩ Bwana Kimani nĩ warĩkia kũmĩrĩha nĩ wanengerwo ya kerĩ rĩu ona nĩcio ciene irerĩha hĩndĩ ĩyo ndũngĩgirio gũthiĩ wakienjoy biacara wacokerie mwĩrĩ ngatho thengio mbere tũite Kimani nĩ ngwenda gũhutia ũhoro wĩgiĩ viability ya Nyota rĩ Nyota ĩno rĩ nĩ grant andũ maraheo matirarĩha nĩ ithuĩ arĩhi a igoti-inĩ tũkarĩha mbeca icio tarĩria andũ aya mbeũ njĩthĩ aya maraheo mbeca ici nĩ nini ti nyingĩ ũguo no nĩ atĩ mũndũ angĩka na mbeca icio cithondeke mũtũrĩre wake ahote gwĩthondekera mweke wake wa wĩra na ona ahote gũthondekera mbeũ njĩthĩ ũngĩ handũ makorwo marĩ tata tũguo Nyota Fund nĩ rĩciria rĩega mũno thĩinĩ wa bũrũri na no ndĩrĩunge mũkono na njĩra nene mũno no ngĩrora mabũrũri marĩa makũrĩte ta marĩa twĩragwo Singapore Scandinavian countries no ũkore andũ a bũrũri ũcio yuthi na arĩa matarĩ mawĩra nĩ maheagwo mbeca nĩ thirikari ta icio cia Nyota nĩgetha mahote gwĩkũria wene ũguo rũrũ nĩ rwega mũno grant ĩno ĩraheanwo no nĩ njega mũno no mbeca ici iraheanwo nĩ nyinyi mũno nĩ tondũ ngiri twendi ũkĩambĩrĩria biacara ona kũrĩha license gwaka njũkuo gwika mbeca icio igũthira ũtarĩ ũraiga biacara tondũ licenses iria ũratio ũmenyera Bwana gari kĩganda araiga nawe tuge atĩrĩrĩ waheo grant ũkaige biacara ona nĩ maraheo ngiri 50 maraheo in batches igĩrĩ makaheo ngiri 25 cia mbere cikarutwo ithatũ ũguo ciroka kĩndũ ngiri 44 reke tuge atĩrĩrĩ ũtangĩkorwo Bwana Jeff no wega haha nĩkĩo tũngĩte haha nĩgetha tũigue twĩre andũ ũtangĩkorwo nĩ Winnie Hawking ũreka kũrĩa Nairobi na biacara ĩyo nĩ ĩrĩ risk atĩ no ũgũre indo rũcinĩ hwaĩ-inĩ ũtunywo nĩ kanjũ no kuo gastopo gaku wothe gastopo gathi ũguo nĩ biacara very risky ũkuga andũ acio matirarĩha mathirĩ no nginya warore maũndũ marĩa mageragĩra no ngĩkorwo ũraiga biacara tuge to hingũre nduka ya kwendia thimũ rĩ tarora nĩ license cigana andũ acio marĩhaga mbeca icio ti njiganu kũrĩha kanjũ kũrĩha thirikari kũrĩha osimeni hau nja ũguo mbeca icio igũthira ũtarĩ ũrarehe stock ũguo ingĩra thirikari atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ njega no korwo no itwarwo ngiri 200 rĩ handũ ha 20 rĩ andũ acio nĩ mekũhota kũruta biacara wega okorwo araigĩte stock ya ngiri 30 kanjoka yakua nĩ ekũroka kuagĩra ingĩ no akora mũhete ngiri 20 stock yothe nĩ yathiĩ mũndũ ũcio agakũrĩha mbeca icio mũndũ ũcio angĩga biacara ya kũruga mĩtungo no mĩtungo ĩgwo hara na njiko nĩ mĩhiũ ajoro megũkua mũtungo well that's a good idea biacara ĩyo ndĩna security well na ĩno mĩtungo na ithuĩ twakĩiga indo cia kũrĩa ithuĩ customer no agĩkorwo customer ũrĩa ũrarĩ customer rĩu agĩtuĩka ningĩ mwendia rĩu ciaingĩha mũno nacio nĩ igũkĩaga customer no nĩ wĩra mwega ũcio tondũ indo cia kũrĩa o handũ hothe ũragera no nginya ũrĩrĩa no rĩu biacara ĩyo nĩ njega no ũririkane onake kũrĩa araiga kũrĩa kanjũ ĩrĩa ũmũteng'eragia ũguo mbembe cigũka ikuo kana citige harĩa rĩa guoka nĩ mateng'erio ũguo gũtirĩ biacara ĩtarĩ risk so aya maraheo kĩgĩna gĩkĩ kĩa kĩrĩa rĩ kĩa Nyota rĩ ũngĩma advice maige biacara ta cia mũthemba ũrĩkũ na ihenya ũrĩa ingĩma advice no njugire atĩrĩrĩ well kwĩ mũndũ wothe tondũ nĩ cia gwĩkũria etha kabiacara
ko ne Hawking no thie kore agikomba oe nguo wambiririe ka biashara kanini ukio tengeranie na kaje tondu biashara ciothe ni ukimenye okwa kinya ne ku tengera ore utengera kana uri me kaje uthie matura-ini uthiurukage kure gwitu kure andu nyonaga uguo magithie mucii kwa mucii ukiruragia nguo ni wira wi minoga no na gustoka yaku ni uri kiinuka nayo tondu ku kaje tie onokoro thiko ici mundu uri kugure kamuvuto ki onokoro thiko ici ri uria macinani ri turona kwa county ni mararehe andu metagwo liaison liaison officers wakora andu acio ri nginya winaga tukue twakukuite na kiondo ri mararora kana ni uma mugunda ni stoko we nayo na wacio ni ndiramera ta kuria gwitu Kiambu ni ndiramera marabora nginya mundu akiuma ni ro kiroro kiondo kuite ngoi ya mwana ndawo uma mugunda wakora ni weri wa mbege kiondo the chepe kiroro ni cio megwitoria liaison officers na ndirona tamati umwe matiraruta wira mwega ta kuria gwitu ri muru ni okora andu acio ni maratengeria andu okora na biashara ni hingirwo o andu aria maheirwo roni rwa nyota magire kuhe ihinda ria gukura ugakora ru ningi ni mokarirwo kuria macinani kuria matura-ini ni andu acio liaison officers no ni biashara njega ndenda hanini ndeka nini wa nigetha ote kuhena mbeca ici ri wambi tutareri magoti maria muno makiria nyuma mamuhateka inyuĩ kwacaguria ngari na nja wa bururi hende turege kuigua ati tukari tura tunini anga twekirwo anga igotiria 100,000 mucoka mwendia atia riu wa mbere before njokete kiuri-ini kiu he handu ngwenda mbona kibunyia hutia na no nyende muthikiriria witu anyite wega niguo Jeff ndi muthuri wiriga gukomberwo mbeca mwaka wa 2022 no ndakombeirwo cia ngari ciari cia biashara na ndakombeirwo mbeca nini urenda kukiria point yo ya kuga wakomberwo no nginya wicirie uria ukuriha muthuri ucio akomberwo mbeca icio to ciari cia biashara yake ni yathire gika wega muno ni murata wakwa muno na wira uria riu biashara uria yekaga wega akona faida wega biu ri muthuri ucio ndarutire wira mwega ona heo thiri ucio riu ni rokete kunjira ndimwenderie rori na ndamuonia mutaratara ndiramwira uria gwika niguo ukomberwo rori iri kuoneroni rori na riu muthuri ucio aranjira nie ndingikomberwo mbeca ndiramwira niki kingituma ndungikomberwo aranjira ndawire mbeca cia biashara na andu aria bengi iri ari ni manutire wira uria ndarutaga na mbeca ciakwa ngimuria tondu warutaga wira uriku ajirire we oya mbeca to no onaga faida ri ni athiaga irabu-ini akenyuaga Naivasha kila kundu akirihaga na kadi kadi ya bengi ni athiaga kiremwo ni kuriha roni ru agithia kiuria mundu wa bengi to ni ngwendaga ngari ri niki kiatuma munyume atithio turarorire turona statement yaku tiga hari urihaga muno urihaga o club muico koguo ni kuga o haria wanyu urihaga na ka karumaitho statement ine yake koguo no tugukombera no ndungikatia ndwiriha to na nura no aremirwo ni high risk we ru muthuri ucio ni akugeragia ni arageretie kundariria muthenya ungi akanjuria kana statement iyo yake ri no ihote gukanjwo ndamwe ndingikanje to uri record-ini koguo no nyende muthikiriria witu muthenya wa umuthi oko ni ndo cia gukomba ni atiga guthia kinyua na kandi cia bengi to ni cironeka statement-ini oro rathio kirihaga irathoma ni anyita makona okoneka na mweri ikonyite 50 ri runi urihagwo 40 ndohotete kuriha koguo gikio nyuite ri nikingiganite kuriha runi ruru no ndure koguo niguo ndakwa hata kuingiringirie CRB akimenyaga na agakorwo no aronwo we ni aramenyeke na mbeca no niguo cihũthĩra na cihũthĩra koguo ndamuthikĩrĩria witu muthenya wa ũmũthĩ anyite onokorwo ni arĩoyaga kandi handu amenyaga kandi kau nika kumuteithagia ta ATM ni akiruta tuma wira twake tiga kuri haru no tiga guthiga akingiragia irabu-ini o kuria akora kirabu akaingiria kariha bill statement yake ni raona ni atiriri o kone irabu tacia kura gwitu ri cima ritho ta muigaina turakuri ni cionania ni ari hamwe igaina ni ari hatura ni ari hatura na ikoni kuguothe riu ni ngwenda kuga atiriri muthikiriria batie kugia na mubango ati akona discipline na account yake ya gukoragwo tu maundu twa miago na ya roni tondu miago ndiri hingo ri rumirirwo na ya roni no roni rugutura rurumagirirwo tondu bengi officer waku ni ndakometha no ngi ukomwira nie mweri une nguhingicika na ni ngure mone kuri haroni ruru
na tondu muthi ni mweri 10 ni ndenda uje ohe ngina mweri 20 ni ngukorwo ndekia mbeca iriko ndekia mbeca icio acokaga haria mundu uyu athiete atia agaturaki wega akona mundu ni murigo agurite wega ni gucoka utacokete kurihwo niguo tu ni ara transaction akona mundu koguo ri muri tu ndiaga kwarihitwo mbeca icio ciothe arutite niguo hota guturiha thire wi no angethi haria kore mwiso ni club na haria mwisho bio on summertime ero athira athira kule summertime tugo tukiri hanini ucokera nigetha tuerere hau ha magoti nyekenya behene ngirici cia 15 nigetha gutigatuke muno na he mundu ina bata na mbeca icio Filicia bohorere hau uguo tondu ni twanyitana na muthuri ti Simon Kifue Ndegwa wi mwega muno muthuri wi mwena uriku baba itu guko Nairobi ino Nairobi itura ririko haya Rwai very nice nije tawo Jeff Mugawa ithira guku ni gwa sheshe ni hakuhi nawe Simon Simeon ndakuhuria ni tondu ndona ni ukuingirite kura gwa cheza Oreu ndathi gwika ndururi yajira muthuri uyu gwitwo Simeon niwe ugubatara ciringi 15,000 Simon Kifue wa Ndegwa mane mona thina wako na tamakana beno yaku ya 0724 ikareke na 800 ni ndamikira ciringi 15,000 aiko ni smartphone no rorero uguo tukiarangagia ujirikana mbeca icio ni cingirite igira kuo ujire ndio kwa kwena ndire jere andu acheza kwena ndire o tukiarangagia umona ibatai ni tikwaga muno muthuri gutikuhoreru turi hatereria yendu ni maroga nginya karoni mundu akarema kuriha onaga ciria mbia thia rute thino ni gutauga mukira na hau cokerie ngatho egio ndaciona no aciona no raikarite harite ugu na guo kuria kara uciranyagagio kunyagio ndwecirite uguthuke ku urare tu kumwe ucoke na kanyamu thera me aka kwate njitekeria ngauna ngoma maguru riu tauna kure ni ukubebero maguru wata ngai thengi muno baba itu ndakera muno uthi na mbere na guthikiriria tabarira ya kera na kuingira kura gwa cheza star 779 thank you very much na rore he hidere kune ngai thengi muno karibu sana asante sana ngai akurathime thank you very much good aya ucio muthuri turamurengera kayamo gake riu nguci riu tondu turari cia mbeca ri tutingitikira ndu tumaikare maria haru na Kimanio Sinas nituma bera tucokete hare he CPA kana he kondu hena kondu gwenda kuga atiriri no mbeca icio cia nyota ri nyota kwitira igana maundu mai na ndore ingi muno maraheo mbeca icio ri ni andu ni beujithi acio ni beujithi ungiremwo ni guthii kuhura biacara yo CPA aratwira muno no ari he wifi kule online kwina kothi nyingi muno cia mieri iri mieri 3 uthire he kothi tiri goro ni raithi thutha mieri 3 ri urutage maira maku ma online uri mucie
utinda uthie kugia andu aria angi mathi gwetha wira na matina githomo gia gukinya ni but I think the no rokira riri ucire qualification imwe ya mbere ria iratuma maheo mbeca icio ri no nginya ukorwo ukorwo na an existing business iyo ukorwo na kinyuthi kana saruni kana ukorwo na gathoko kabanda riu no nginya ukorwo wina kaundu so na CP arauga ri tariu guku kaiki Kiambu ngirutaga biacara ri ukora license ya mbere yandikitwo 3,000 na 500 haha iguru nona waguoria maratathi na guku thutha biacara yo yuka kindu kuma 12,000 yuka 12 between 12 and 15 ogore ati na profit margin ina kuriri ati profit ina kuriri but tukuhoya ngai uguo CP kugaga ri andu cio mongongererwo kagina na makahe training njega na precondition ya kuga no nginya mundu akorwo na biacara ri to nginya no marore mundu mamuhe kagina macoke mamutwarithie imwe korwo na maafisa za guthie kwa matũra-inĩ makorwo na riri na kothi ingĩ tofauti cia andũ arĩa matarĩ na biacara to nginya mundu akorwo thikũ ici to nginya urute wira wa huka kana wira wa mawira ma tuthoko na ki no uthome kothi mundu ucio akagura ka laptop na wifi wathomithio kothi warĩkia ri oko kothi akwĩra bata ta 20,000 ri to nginya heo 50 wathomithio kothi warĩkia ri neo ciringi 20,000 withe karute wira wa online exactly ni hega Kimani ni twari karina acio maraitanga mbeca cia thoni ikimeshokerie ngatho biũ no nao ni megutungana na meto loan officers loan officer atiriri njugira uga ni guraga ngari loko na ni ugura kuma na nja wa bururi kana hihi ona no njuke ni ndita mundu kiombe ngwire ni ndenda ungurire ngari kuma na nja wa bururi ni wikaga uguo tatutaririe thabari na ga process ga kugura ngari gucire kuma na njoko ta Japan igigakinya port ya Mombasa kana Lamu kana kura kungi clearance na maundu mau mothe ikoragwo ikuaga ta uritu hana atia na magoti mara mothe mukwa mwikiriirwo ni KRA ngari igicoka gukinya gwaku ya ndire ni kugurika kifunyie fatara ngari ya gwika campaign ni ekota kumigura na magoti mau mothe igathekeirwo wa mbere hau niho wira uria murito muno tondu uragura na kindu utarona uragura na mbica uragura online ru uragura online ni mbica waikirio na ni wona ngari ni njega na waiga we ngari ile wetia ni 4 wheel nayo kana yakinya Mombasa so main currency ha ni trust na yakinya Mombasa nayo waiga reke nyuma na Nairobi njikuruke tondu ngari ni yagikinya Mombasa mucemanie mucemanie ugakora ngari ni wapostete maundu mothe urenda 4 wheel na kila kindu no mundu uria wari kuria ni aguikeirie mbica na ngari ni warihire no igikinya Mombasa ti 4 wheel aya yakinya itu 2 wheel na we no waheanite specs ciothe ndaheanite ciothe no riu hau ona tiho kimono tondu ona yagikinyerio 2 wheel faracito no irathie kiagiraga to nginya ngari cigikosi 4 wheel of which ngari cinene 4x4 thitha SUV tugacibati gukosi 4 wheel thina witu ukaga riu ngari ni yoka ni yakinya Mombasa ni turenda kumikiria he icio yukite muno ya namba namba icio cia kiria cia green cia KD kurathie atia kurathie we wakinya Mombasa ngari yoka tondu namba citirahota kwamba kuma na ihenya ukamba ukaheo KG ngari yakinya kuku ri ona ina customer ba kuiga mucio nake wamurehera ngari aiga mucio wa namba ekauma tondu KG ire nayo ri aria makugatagira insurance ya thiku cigana thiku igiri ni amenya no wakura Mombasa koguo ni ramenya onokorwo rithie Meru kana Githumo ruri hingo ri hura thiku icio 3 bara kwiraga thiku igiri na insurance ya karenga na ngari ikaikwo hau na KG ngari ikambata yakinya gwaku ukoha KG cia mundu ucio tondu muthenya na gucitarira mbeca ungihitia gucihitithania thiku 3 macitaragira muthenya 4,000 ati na ringi mundu ucio mutiarikanitie no we na ibuku riu kundu kugwitwo ko kuria poti kana akorwo ibuku ni riokire ri kuria bengi ni mwandikite proforma na kila kindu indo ciothe bengi ni ararihaga ngari koguo gutiri hingo ndirariuka etikire kurihwo hatari mbeca iriko hatari mbeca icio koguo mathina maria turagerera muno mostly tha ici ni uhoro wa namba na tugakorwo
namba nä iregucia må no ingä gakinya na muthikiriria witu wa muthenya wa muthi no nyende amenye angikorwo nduri na namba cia ngari yaku nä yakinya Mombatha na ti register na no hote kumenya uria ungi iku register nayo na namba tiga gukoragwo guthi wikare ku utigirire mundu ucio urakureheire ngari nä etigirira nä ima na namba rä u niä ngari yakwa ä rä a yothe ndehagä ra nginya customer yakinya Mombatha nä ndä yandi harä nyambaga kå mä iga ngatigä ra nä ya register Mombatha nä yarä kia maå ndå mothe nginya namba ngari ĩkambata Nairobi nginya na namba tondå namba is a bigger issue tondå the moment ngari na KG onokorwo na insurance KG å ndä rä moko-inä maku korwo ä moko-inä ma ndira å rä a wä na KG tani nä ndä KG KD ĩyo yakwa ndakinya gå kå ona ngari kå gä tuä ka nä hutirio tawa nini ningä rä ha customer no customer ngari ti yake tondå rä ndä rakä rä ra register nginya namba kå gå ru mathä na macio no mo tå thiaga tå kegeragä ra mau mangä nä ma ngari nini gå thiä cikä rwo magoti tabo rå gome hau ha namba mbere å thita wa ngari nini ndaigua kå rä a njå kä te kuona må ndå athiä te caiba agacabithia namba agä kä ra haha gä cicio-inä kana ona agacihå ra na gå kå thutha namba cia iratathi acio nao atä å cio rä u nä kå hå ma akona ngari ndä gå ikara må ciä tondå nä agå rire ngari njerå rä arä thiaga magå rå nena ngari njerå rä u nä agetha iratathi agabandä ka kana akandä ka cethi ya ngari agekä ra mbere na thutha agä thiage na ngari agietereire namba tondå registration yathire thuru ya namba no gå process number plate nä gå thä na hau nä ho icio rokä ra rä a nene biå no ndĩreciria thirikari nä kå geria gå teng'erania na å horo å cio wa namba tondå nä å rathiä å ka affect nginya ngari å horo wa for example taru ngari citwikaga variation tumeta inspection ta ici tutwe ru marori ndingihota kuma kuria ta rejeka inspection koguo no menye ngari tari namba inspection ndingihetoka ni requirement no nginya ikirio ni undu wa inspection tarori ikogina na namba niguo yathi haria tondu hingo ciothe ri uraigwa kindu kire kwa inspection ire kogina kiria uria ndoi kiria re uria ndina ramenya kiria reka we nu uramenya yaku namba niki uri hingo ritikira kuhitukia we uria uramwira we areka maria hetwo we koguo riu uhoro wa ngina namba ni uguithagio uhoro wa inspection koguo ona ngari yothe ina karatathi uguo ukamenya ringi mundu ucio ni kuhuma humite eterire namba akarigwo atiriri riu namba ici nguthio maguru na ngari ni agurire na ari ha magoti mothe utu kigona ni murai ko namba akrogu nene muno kuria poti-ini ngari cingigakirio nigetha ciuke na guku mainland ni cirako ci nyingi kire mareka kuria ona no mahote gukiria ihenya to gukiria na maratathi na kila kindu to riu tuka riu nyingi ni mwena wa namba ri namba ni imo horo wa poti iyo ni horo wa NTSA riu namba tondu ori ndiko murikanirie tondu ori rumere ndira na chethi namba chess namba na kila kindu ndira na ke register ngari ni namba ke na koguo riu arikania na warikania kura gwa CFF andu acio marehe ngari gwaku na niko igwa mundu akiuga na ngari yakwa ri riu Jeff ngari yaku to riu thaici tukuma DZ ri he namba DZ 001 oni kota ku request namba ire urenda ni ku request kana onaga ogagieterera tondu mundu no yorake katia no yora register na ni aragieterera riu hau niho turakona mathina maingi muno ona ugakorerera ngari ona naikomaneire kimiaka riu ngari iroka ya mutumba ni 2020 just an example taru gwire gafirunda karia karaingira muthenya wa umuthi ni 2020 2021 ni ojeru ya second hand ni ojeru riu ugakorerera 2020 ri ni akorwo ni 2021 na the moment mwaka wacoka thutha hanini ngari yakorwo ya ndia coka thutha mwaka hanini customer uramwirite ngari undu abatie kwendia milioni 2 ona kaniga ai ya 2020 na thaisi ni 2021 sugu ni ku depreciate ini agakorwo ngata meri uguru we biashara yaku ni yathuka biashara ru gakorwo hana ta ikaratia we riu nayo kigeria kuyumia ri ureciria ni nguyumia i ngakiona mbeca nyitanu no kariganirwo ngari no irakora to ni no irathi kigwaga bei riu customer thiku ici turonire the best way hatire bata riu thaici tutire ndati ukagura ngari nyingi cia kurehe tondu no warehe nyingi cia hota ukaikomanire riu urenda gucagura muthemba umwe kana iri kana itatu oko ni uragura tubiu ukagura twiri gathie kamwe kamenyaga kangi ni ukwendia kana riu agathie kamwe karehe kangi tugaikara twiri haria gakehero na gakehera ni ga 2020 ndwicoka 2020 riu abana riu waroga 2021
na ti 2021 gutwike ati ni urirehe nyingi kianjiriria kia Januari ni ukamweri wena na wa kenda na ku ihanete rahutia 2022 koguo riu problem ni thaisi iraturehera thina muno ni ngari cigathiga komanira ni undu wa namba to ngari na undu ungikiendia tari ngina namba good rugamo hau nigetha utahutiti uhoro wa magoti ma tukari tunini ri ke tukore tucoke kwi CPA Charles Kifunyi CPA hindi ro kuigwa mathina ta macio wewe ta mutaramu wa mathabu na economy ukamenya icio no bottlenecks ciekiritwo itondu riri bureaucracy ici ciothe ri no ciehere kugikorwo kwina goodwill maundu ta macio mahutagia economy ya bururi na njira iriku na ni atia gubati gwiko ni policy makers nigetha gutigira kwina smooth sailing ati mundu ta Kimani aruta ngari ciake kuria aruta ngari ukoragura Japan oka kinya ni akirio NTSA ni namba iri within some few hours no kuruta na mundu agathi na mbere na bururi ugathi na mbere na economy gathi na mbere na gukura uhoro cio ni urahutia muno andu aya mararuta wira wa biashara andu ta Uber ugakora mundu ni importete ngari ni importerwo ni Kimani ngari no ngari yo ni aga number plate uguo ndangihota guthie nayo bara akuhe customers na nenda ko kuriha roni rwake na roni ni rwambiriria kurihwo no ngari iri okuria gwake mucii tondu na number plate andu a NTSA ni no ndimerire maguthaguthe moko ni tondu wira uyu ni wao ngari ni mo ni iguka tondu hindi inspection yekirwo kuria Kenya ni a register ngari yo ni ima kuria na ejira igiuka koguo ni wira wao andu a NTSA makorwo ngari yo egikinya mekire andu akuigana aguthondeka number plate icio hindi mwenda iriria ndaiguite ithondekagirwo kuria department ya prisons na andu acio ngwicira matigakoragwo me busy matikiheo wira andu amagikare uguo na mbai thondekwo nyingi mbona Kimani aitie makipwo busy na andu aya mara Uber marakiruta wira ni agurire ngari ni arare haroni ngari ndiraheo number plate icio ni bottleneck ni ihingisha iragiria iratuma andu mahare magirire gukorwo magithi na mbere handu ha economy ko githi na mbere na ekadidimia ikahotoma kugo tungira NTSA tafadhali maheka magithondeka maundu maya nigetha Kimani erikia kwenderia mundu ngari yo ikaingira bara na ikambiriria wira bora Kimani first hand information we tondu we modi wa ngari twire magoti maya guratuika magathikirwo tukari tunini ri uhoro ucio wathire ucio ukihurirwo iguru uguo ki we wi mwonjoria ni junior ciguraga nene na nini ndi magoti maigana magathikirwo tukari tunini tondu umenye ni tuo tukari turia tuingi muno turakua na Uber guku ni tuingi muno twina tuithui na Gordon tukari tunini riu apere bwana Jeff tombe tucokio haria ri riu thiko ici thiini mwa mwena wigie ngari nyambe ngwire tuheane ngari iria andu makoragwo maiguite ta ithi muno itagwo Probots ni ngari ya murimi munini no niyo ngari iria mundu uyu horo wa Probots ri ona muthuri ndakaga kamwe gwake ona ikona viti ndakaga Probots kuwa nginya kamera gutie kindu katakuaga theci turari horo wa Probots ri andu ingi ungitungana nao makwiraga Probots ri njethera ka Probots kega ka magana matatu no theci turaria nawe Probots gutire ngiuma magana njeru gutire ciuma milioni na pesa riu ciuma milioni na mbeca tukari tuwona tuviti twitagwo andu mundu atukona turetwo tudunduete tugithie bara ati njethera ka Amerika na ka matatu mere maku nduri kundu ungimatora megie ngari cio ciuma milioni na mbeca kiria gwathire bwana Jeff ni gwathire gukioneka tukari tunini tondu nake moi wa igoti ri onokorwo aroya niguo ageria gubeba bururi ni aroraga akamenya kiria kingihota kuriha igoti ihenya akimenya andu tondu maguta no marabatira andu kiria megwika ni gutigana na CC nene magure tukari tunini ati kugura ZDX V8 agasora murira muno mukahitirwo uyu akimenya tukari turia turathie muno ni tukari tunini na ni tu andu macokete akimenya riu tuturi tugutuongerera kanyamu kanini no gatigo Saudi umenye ongerera kanini haha andu aria mekuria Japan nao turathio tukimanyihagiria ngari miaka tugire tukurehe ngari ya miaka igana ogo tugire tukurehe ngari ya miaka 5 6 tukamanyihiria riu no tikuingiria yena tukuingiria yetatu koguo the moment ngari ri Japan kuria ona tukorithie kilomita 20 one
nwero ugure Japan ugakora kule Japan gakari ka ukirehe nigoka guku na 780 gakongero jute kagoka 1.4 1.5 we riu gakorerera ona uria kagura goge kari hengi na jute ni karuga tondu riu mwaka naguo ni twambateria toima haria kuga miaka 6 twahana ta tuokoka hanini kana ugakora customer akiuga ehe ni ndenda ngari njeru na tathiete mileage muno ni njethera ngari ya 2030 na ndigo ndukareke kinye 50 ndukareke riu kamenya yo ni ngari njeru ngari ithiete 50 ndukerwo ndi mundu yo ni ngari njeru riu ugakora kuria mu Japan okone na tuo guthondekera mathogora kuria ndaraguthondekera mathogora ta uria ngari igiko ithiete ta 70 kana 80 ugakorerera oka gukuthondekera thogora ahana ta ngari yo amiendia ndabo maita maya acoka yoka ukuninge ni ongerero igoti riu ngaiga wiro cio hau niho tukinyite no riu ndenda muthikiriria witu wa muthenya wa umuthi korwo no ahote he handu ndirakinyite ngona ngari ringiteithia mu Kenya kari ngari roko tondu Jeff 2026 kurio ngari cia 2024 2025 cia last year iragorwo urathi ugakorerera tau ni nyendagia ngari roko muno icirori urathi ugakorerera hega kari getagwo NMR turathi ha Isuzu TMD haha kari ko toka kagora 3.8 gat mwaka wa 2026 gakari ka hega kari kahura na gakompe nako kaima kuria getagwo ka elfu ona kona kandikitwo Isuzu elfu ha mbere na tungire twikira go fridge muno ndakona kau ka Isuzu elfu kaure murura wa Japan eto gukareheru thai cia kirehe ga 2024 gakari ka gakwenderia 3.2 3.2 kuma Japan gokite gukinya na 3.2 kari hiru kila kindu na gaka ka haha ga 2026 igathika kare dio 3.8 no gaka ni 2026 na gaka ni 2023 2022 aya na system ile ya gakari kare yari ni ya mwaki tondu kare ya kena system nyingi muno cia mwaki cia andu professional muno ugathondeka no korwo no karehe thina ni gakari ga tarubu ko gatingikota gaka gathika riu ni ndarora mathabu ri kimuthikiriria ri to kuri ona cio ngari cio ciothe ciothe nginya mitumba ngarora korwo muthikiri no etikire aigirire ngari ici ciguku ona kaboko ngerera 500 twitikana na 500 no ringi mune thia ka device agakorwo akiona ta faida nene arathie no miaka ndireka atia ndikoragwo agitwarana citiganite na miaka 10 ni 2026 2022 koguo na ngari no iguku no njeru muno koguo ngarora hingo mutongoria wa bururi hingo araritio horo wa ngari uria turiendagia ngari cia guku ngona no ari na kameciria esiragia uria a Kenya kono tuhote na gukorwo ngari cia Kenya nizo tugikorwo tukihota kuhuthira muno ri ngari cio cigikorwo cigiteithia o a Kenya kuringana na nginya mwaka tona kiriu mundu onaga ngari njeru ageciria o uguo njeru no uguo njeru ni kuri to ira ni zero mileage area kore ndingiuka gukwita report no nginya korwo ni huthikangite na ina system ingi cia wiring ingi ciothaga no igua ngari erago ino ndingithondekwo itari computer kana ugatura ucio na ukuthika road cigereirwo ngari iguru atio twaritwo kwa makanika muno angethondekagirwo industry kona oria ngari yo yumite othe kathika yothe gutire mundu guka guthondeka ngina Nairobi ro ithire industry area ugakorera he macini ihuthagira ku ikoragwo ku ndiumaga kundu kuriku kundu ku riu no njira muthikiriria witu ono kono icio Land Cruiser Prado oko nicio tukari tunini tondu ni nginya raforce ihurite haha wathi guko gwa Toyota ni urakora raforce njeru roko ni gukora raforce ya 2026 no urakora ngari icio cikatigana na 780 riu no wicirima wone 800 yesi ni maingi no mwaka citingitwarana ingi ko variation ira ya kuria yoke ni ya Kenya Mombasa iro ngari no variation yake to he 35 ino ya haria Toyota Kenya RAV4 ino tuona haha ino 3.5 ino ko 4.8 nyoto waginya mwaka to value wari ni madipenda muno na mwaka ngari no ya mwaka uriko ona makiro wa condition ya ngari ni wa mwaka ni ya mwaka uriko tondu he mbeca matangitikira gwe niguo nayo kana mwena wa insurance iri insurance taru makwiraga ngina ngari cia 2010 gucoka nathi tutihe comprehensive koguo niguo marakwira atia ona tutirako guarantee ngari yaku no njega
tondå nä hä tå kä te ä na mä aka kä ndå ta 16 mä tigä te na kå thutha na njä ra nguhä marakwä gä kä nä kä korogoco nä harä a matenda no magakuonia atä rä rä å rä ona ngari no rä tondå twä ragwo andå matå ragio nä mwä hoko rä agakå he mwä hoko rä kå mwä hoko å cio koguo nä no njä re må thikä rä ria wa må thenya wa må thä no wega gå korwo onakorwo nä å renda ngari må nä onagwo te må kä gu akä hoya å horo no no å hoya å horo gagå teithia to no å kä å njå rie rä u rä nä njå kire gå kå gwaku na ndarora rä nä ndä ronaga Prado ya kuma kå rä a Japan rä niä Mombatha ngå gä thiä na kå na nä ngå mä ona na mirioni 8-9 nä ndä ragä thire haha Toyota Kenya ndä ona Prado marendia mirioni 12-13 14 okamå ria rä u å ngä ona å ngä prefer atä a akwä ra kabithi njoe njikå rå ke Mombatha no ciarä rä ngä nä cia gå komba no ngari ä rä a njega atigaha ti ngari ä rä a ndä na thä na nacio kana gå cihå ra nä kå gwenda iga atä rä rä atä kä mwaka må ndå nä abatiä gå consider atä ä no ndä ragå ra å na ä na mwaka å neno ndä ragå ra ya gå kå ä na mwaka å yå tondå hau nä ho andå mariganagä rwo moyaga werå må theri makamba kå iga na no nginya wambe å menye atä rä rä ona kä ndå gä kierå rä nä kä rä werå yakä o koguo nä Jeff no njä re må thikä rä ria wa må thenya wa må thä å horo wa ngari nä må hå thå må no na nä må ritå må no nä må ritå må no Alex Mwangi kuma kå ra Nyahururu å cio akorwo agent witå kå ra Nyahururu ranjå ra atä rä rä ngå rie må ndå wä na XGK angä ka atä a one number plate ya civilian wa mbere SGK yake no nyende kå menya yambä te kuma kå tondå gå tirä ngari ona icio ciothe SGK nä cikorwo na maratathi o ti cia gå XGK ti cia Kenya ti cia honge cia thirikari nä cia honge cia thirikari o rä u menye yumä rũhonge rå rä kå yumä te rå honge rå kana nä gwa borithi kana nä kwa jeshi kana na mä gå rä te na kä na mä gå rä te na bengi kana na cash kana auction Mwangi twandä kä re å twä re kana wagå rä te na auction wagå rä te na bengi kana nä yarä ya borithi mbirarå kana yaumä te mwena å rä kå nä getha Kimani agå cokerie haya kä tå mbä tå coke harä he CPA CPA å ngä thikä rä ria karå karä a waigua Kimani etarä ria hau wega rä nä å kuona manufacturing nä ĩrabatarania mũno kũgacĩrithio gũkũ bũrũri-inĩ na to ũhoro wa nginya ũhoro wa assembling ya ngari ũhoro wa gũthondekagĩra indo nyingĩ iria tũrahũthĩra gũkũ bũrũri-inĩ twĩkoraga atĩ tũragũra nginya atĩ toothpick ya ngandũ tũindo twa wana tũragũra na nja mbeca icio ciothe tũgacokanĩrĩria tũgatwara mabũrũri-inĩ ma na nja whereas twĩna ũhoti wa gũthondeka iganda twithondekagĩra indo citũ gũkũ nguo citũ gũkũ ngari citũ gũkũ ona spare parts cia ngari tũgĩthondekagĩra gũkũ ũmũthĩ ũngĩheo kamweke wĩrwo advice thirikari ũrĩa ĩngĩka nĩgetha manufacturing ĩgacĩre gũkũ bũrũri-inĩ ũngĩmera meke atĩa na atĩa na ũgĩkipaga in mind atĩ thĩinĩ wa manufacturing ĩyo kwĩna meke mĩingĩ mũno ya mawĩra mĩingĩ mũno Jeff ikiuga atiriri hau ndukugite undu wigie balance of trade hĩndĩ ĩrĩa tũragĩra indo kuma na njari bũrũri ũrĩa mũragũra naguo mũramatwarĩra mbeca in terms of dollars iria ingĩkorirwo gũkũ bũrũri-inĩ ikombo nĩ andũ mabengi-inĩ igathiĩ kũgũra indo na nja koguo ũndũ ũrĩa ingiuga niĩ na ingĩra thirikari nĩ athomithia arutwo aitũ on technical subjects technical subjects nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ gũkũingĩra industry ahote gũthondeka kĩndũ na tũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa tũrathomaga ũhoro wa MDGs Millennium Development Goals gũkora in 80s andũ a China nĩ gũteithio mateithagio no thirikari mĩaka ya 80s nĩ irio maheagwo China no ũmũthĩ kĩrĩa gĩothe tũrahũthĩra kĩratũ kĩrĩa tũrekĩra nguo ĩrĩa tũrekĩra ĩroima China rĩu ngona atĩrĩrĩ ona ithuĩ no tũkinye hau China makinyire nĩ tondũ China marĩ andũ tuge marĩ athĩni no nĩ ũgũgĩũka mũndũ ũmwe akĩrehe change kũrĩa bũrũri wa China akiuga handũ ha indo tuge atĩrĩrĩ andũ ta America rĩ matwaraga industries ciao China nĩgetha ma-enjoy cheap labor urutu wa wĩra ũtarĩ na marĩhi ma igũrũ koguo ũrĩa mekire rĩ China nao magĩcopy ũrĩa Americans mekaga makĩbuild their industries kũrĩa China handũ ha kĩndũ kĩu kĩandĩkwo
made in USA magathondeka kiao made in China uguo ingira thirikari atiriri no ihuthire idea teyo handu haithu na ithu tugage kindu giothe turahuthira kira China ri tutongorie andu aitu maheo mbeca mahingure ma industries handu ha toothpick kanyamu kangithondekwo ni andu matari na skill neneri kaimaga China tukahuthira ndora guthigo kagura ri kanyamu kau gathondekwo ni andu agwitu guku gwitu moni uria gathondekagwo nigetha mbeca iria tuhuthagira cigathie nja wa bururi itige kuma ikoro iraingiro guku bururi iraikaro guku bururi-ini nicio andu tacio marakomba makambiriria ma industry mao ukirora andu to hindi thiini wa manufacturing na ingi guku Kenya nio ma manufactories na andu acio ngirora kuria moimite ni mateithitio ni thirikari yao one on technical subjects magathomithio horo wa industries second family members makorwo mundu ucio ni athia factory ni athomithagia indo icio ithondekagwo uguo agikura mwana agikura akoraga oi indo iria ithondekagwo kuguo thirikari ino ito ya Kenya ri no irehe undu tocio nigetha andu itu kuria magithomithio ma technical schools kuria TVET mathomithio undu wigi manufacturing itukionania CPO na nginya na curriculum itu ni fatie cenjie tutuga uhoro wa CBE no na andu maratura meka theory one theory yo ni erehete thina guku bururi-ini tondu mundu arathomithio uria agathi kuheana service in an industry handu hathomithio uria technically agithi togo mohindi areka ekage uguo oni uria agirehe machine athondeke kindu ta tissue paper akoragwo we no arathondeka one ni akirieti mawira guku bururi-ini riria tura import indo na njata China uguo tutwaraga riba itu undu ta China no riria indo icio ingikoro irathondekerwo guku ri andu aria marathondeka ni guku Kenya uguo muguga mawira gutire orocio no athira mbeca iria turahuthagira guthi kugura indo na nja ni ciahuthika guku ni mona gwa gukomba bururi witu ngikorwo ukurite na njira nene hega video agakoretwo trend andu magicompare ohoro wa curriculum ya China na ya guku ati ukona mwana wa China kana ahindi ura mwana ucio aronio nginya kuohora engine ya ngari aria munini ugera ruto uria kuruga irio ungi ni kumba nyungu uria ungi ni ki ithu na ithu guku mwana ungi warora mwarimu kirathi maraina wa ngware kururia mwana tukanywe mai ciana gutiri kiru manginyita ona ki ni mutire kuma kina gwa kinya ithaa ringi makoma ni ucuru makome hindio China kuria nao marohora nginya tumini engines na ni mwana munini mwana ucio akirikia kuma preschool araguthondekera nginya toy akithi primary hakuye guthondekere ngari ungithi nayo ungimagara nayo so ni tubatara turore handu hau tucenjie curriculum itu na tukihimbirie technology uria roka Kimani kwina thĩ yothe ũngĩrora rĩu maũndũ nĩ mathiĩte macenjetie tũraria ũhoro wa ngari cia thitima na nona ngwĩciria ndiũkana ũkoretwo ũkĩdeal nacio thĩinĩ wa thũgũrĩ-inĩ yaku nduthi nĩ cingĩhĩte mũno cia thitima na nĩ ũkaigua andũ makiuga nĩ economical tondũ maguta namo nĩ makĩgĩire goro servicing yacio ĩhana we ũrĩ ta mwonjoria wa ngari kana automobile tondũ no ũkorwo no ũkĩendia nginya nduthi icio cia thitima na maũndũ mau mangĩ mothe ta compare and contrast wige cia ngari cia fossil cia maguta mwena uyu na cia thitima mwena uyu ujire ni iriku mo economical in terms ya mihuthirire nginya thogora wa kugura kuri mundu na ukirora nginya horo wa environment bado wa mbere nyambe ngwire ngari ya thitima ni rithie kĩraithi hanini tondu services yayo ri citire korwo ci nyingi teno tuhuthagira maguta wa mbere umenye for example taru ngari ya maguta ya diesel ibaye ndo ri service ni ri service ira fatara filter ireka atia mara ni unyure maguta moru ni thire tukanirie no na maundu mau maingi wa mbere ngari ya thitima no ikorwo ihuthu no kirireka ngari ya thitima no yakwo ihuthu no nginya ri gia goro he mundu nyonaga na gakari ka Uber he mundu ndionete na gakari ka Uber arajira akagurite 2.4 gakari ka Uber kadudu kari ndo ke shape ni ya kaviti no harita ngirikana ritwa yako ajire kari ka agurite koro 2.4 na matiri mararehe battery cia ngari yote no uge ati ndenda guthi Mombatha na njoke ngiri kilomita ngiri 1 tuge taru for example
Oikire beti uthimo batha no coke utachanjite na gwakorwo na gutina charging station cina nyingi kuringana na kwagirire ko ngaiga ya ngioka ithu kira twikite ithui ngani tukumitikira no ingikaingira thoko-ini ni gukorwo na thina muingi muno koguo njuge kwa mahinda-ini maya ngari iria njega ithu twaguraga ngari cia ndithuru thaa ici andu a ndithuru maraiga riu kaba ngari ya beturu tondu ngari ya beturu ina rai ina raithi no nyingi ndithuru yakwa ri mundu yaga we ni ndirenda ngari ingitiga ndithuru riu thina riu haria urokira ni ati maguta nimo maroka magatu control hanini maga control preference yaku no tuka ni ngari ya thitima uguo turaiga nduriona ngari nyingi cia thitima no he ngari imwe ndironete matatu na ndirageria gukinyira ndereba ucio muno ndionete gikua Meru guka Nairobi kumuria ngari iyo iramutwarithia atia ngithie kumuria aranjirire ni njega no menye ngari ya hingo yothe ya thitima no ikona ihenya gukira ino ya kiria ukira maguta ya maguta tondu ngari iria henya mwihuthagira gwi connect uguru gwi connect maguta gwi connect kweheria maguta na system ya korani ya thitima ni huthu tondu nita switch on ndiri hingo rithi ati gutuike ati karima ni kamerito hii yathie ni ekatia yathie na niko igwona gatuthi ga thitima nthi ndiguaga kuhetoka ukarora oi tare njuki Rukaiga ya thitima hiko ciothe ni gukatuika efficient no me kwina nginya bathi nene muno cia thitima 100% electric na nona ru bathi icio ru ngari icio bathi icio ri andu aria moyo horo wa bathi icio angekwira ino niyo njega na thitima na ndangĩringithania neno no akurio ni kuringana na biashara yake kuringana na uria bururi uthiete no ithuĩ already twa adaptate ndithuru na beturu na ndigwa munene yake twira munene wa bururi na twirite ati kwi ngari ciguka ndio kana atwirire 1,000 cia mbere citigakorwo igoti rigakorwo ri free ndiraiguite uru kana niguo araigite ni wibangite gwika ati wikorwo wi hau ithabu-ini ndirageria kumenya tuiganona ndirageria kumenya twanekirwo igoti niguo tukirora atiriri gakari gaka niguo gakorwo ge free niguo kihota gutariria andu wega wako tondu ithuĩ from the time of kiria ri twanjirie uhoro wa ngari ri tutire twakona ngari cia thitima na hingo irathie iranjia guthie barabara riu maguta nimo matukinyetie hau na no wega andu metekere kumuvuna mahinda niguo kuri andu mari kuona matawa uhoro wa thitima kuri andu maigaga ati ona mugithi uhuthagira mwene wakorete mugithi wa makara ndio kureyo ndaigua ati tikete ngari ya mwaki one ngari ya mwaki ati athia hakona andu maikagia mathia maikagira ngo one ati kihiaga ukarigwo cia thiaga ati ona ninde to icio ni ndigagwo cia thiaga riu ngauga atiriri gutiri undu tacenjagia gutiri undu tacenjagia riu twathi tuona ngari cia thitima nicio cigukorwo ci njega na customer ito macietikire no cio tukurehe but for now do bit kodi na cia thitima tondu ona icio nyingi urakora ni andu mereheire by the way itiriroka na njira nene uria kwagirire undu ikota mukota kodi nacio inyui in wholesale kana na njira nene riu ngari ithu tundiraga nacio ni cia gas mostly ina indo by the way ta tuhutirie horo wigie ngari cia gas tondu ndanona tukari tunini kana kalima gakuniko na ha thutha ngaigua ti mundu ni convert yake gitiga utuika ya maguta ati riu ihuthagira LPG guthiega atia wa mbere ndari hingwagire gutua yake ya maguta nigo ni maguta etekiraga nikutuira hybrid switch ciayo oko ni ina itangiria maguta na ina hagwikira kamutungi ka gasi rune kameko mundu athagathagĩra na kũrungo kana kameko tokanya moro uguo ni kanya mukomu muno ni kanya mugakito purpose kau ni ka gasi riu ngari ithiaga for example yani na ndithuru ge switch direct kwa gasi okay ona ni ndirani na prado irahanaga uguo ngamiikira gasi na ngamiikira fetro na riu wega wayo warora thini wa fetro na gasi ni urakora gasi at least no ithia ni guthie kilomita we ino ngithie kilomita na for example turathie na fetro kilomita 200 ni uko ni gukuringira 270 atiri kurigana kuihuria mutungi ucio kimani nyamu iyo operate gate tondu riri ihuthika gas yo ihuthikaga o thini wa engine yo ino ate na gas tondu riri na utuka maguta
beside gukorwo ati ni marafaya ngari ni mateithagia nginya lubrication ku thiini ri wahuthira gas theri de kumagara muno ku thiini tuike kana guthiaga atia asa guthiaga atiriri ngari ni ikoragwo na system yayo special iconnectirwo kuria mbere ya connectirwo kuria mbere igacoka igoka ikarehwo mutungi na nikiona mutungi ucio hingo ciothe wigagwo handu he kando na ndutukanagio riu ngari the moment ngari kora tuika ni rathie ri he baibu ikoragwo iconnectitwo nayo haria switch ni ya engine guku mbere ngari-ini ati thaici riu ngari yo ni kunina rani na maguta yakia tawa ugekira ngasi no ndire hingo ngithie na indo icio cicieri acha ati ina maguta itangi ati na ina ngasi ati wambe uhuthire ngasi ucoke uhuthire maguta no nginya yambe nine maguta yani na maguta ri yuke ru niguo yanjie kuhuthira ngasi to gutiri hingo cigiko cikiria cicieri ona hanini cicieri ona hanini ona kiuri giako ni riri ona kana ndoetwo LPG liquefied petroleum gas ino gine ni turamene ni liquid ni maguta ni liquid no ino ni riera ihotaga ate gasi wona gasi weciri koragwo iriera niki ni woni nya gasi uguo by the way nyona daneka atiriri ona ndana hihinya gasi ya iguru ngona yaruta kiform kihana kia white kiform ko imai nikio ito LPG nikio ngoda gukurikana ni ruwa minaini uguo inainaga the moment we inaini uguo ri thiini gapa katari take ta mai kirekaga ni gucompresswo kuria thiini we ugeciria ni riera no ni ri mai na ora tucendaga mind itu ati gasi no ilipoke kona tari kiria tari kiriera ati kiriera oroguo iko irio inform of tari o mai macio me haria liquid haria kiria kamutungi-ini kau so liquid ni kurani through the engine thana through the engine na taru for example he mundu racenjetie gakari gake ka probots ndamuria gakari kau niki giatoma wicirie handu ha ugekira thitima wageciria ugekire kiria riu ndiramuragitwo ni ndamenya ona gatingi ngituika ngari ya thitima anjire ihi ndonire ngari ino ri he murata wakwa ina probots yotagaka na ndio ni turathi nake gukua mikorofia tukatia tugithiruka gukua mikorofia twathiruka gukua mikorofia nie nganyua 5,000 na kamutungi gake ri gekiruta 25 3,000 ndamuriwe ura purified niki anja ni kuna ndionia ni economical tondu maguta mari ari wekira ni marahuthika na ihenya muno ndamuria ni hara connected ajira ra connected kio handu hendagio gas haria kibo na mitungio ya nduthi ino ya thitima tonyo na mathia maruta magacenjanirio riu arajira hau niho ndiracenjanirio ndiramwira ungiringithania riu petrol na gas ri ungi prefer ki aja ni no nyende gas muno koguo ndiona gas iyo ri hingo ciothe riria irakorwo kirani ngari-ini ni irakorwo safest muno gukira nginya maguta to thiku ici riu andu marorira haria hara safe muno to ngari ciothe cituikite ni biacara riu umenye riu maguta thiku ici riu ona ndungiuga ngiri ni wekira maguta citirakinya lita 5 atire kindu atire kindu kwanza citirakinya lita 5 riu ndungiutwara riu ngwiciria tutire turakenya kwa marori tondu riu marori riu matingihota kuhuthira indo icio bacio batingihutira gas thitima ni makahuthira niguo me maritu ndecira mu Japan no yogoka na idea yo amethondeke wega athondeke wega to koruna na battery ganaga probox kana ro tukare technology ni okire no kunyihia riu kindu kiria gwikare kindu ndicware gwikare ono horo wa rori nderigwo muno nderigwo no kiria cigwika rori ni undu wa ni murigo ri to rori ni renda gufocwo ri ngwiciria tukamba kureherwo ta 5 ni thirikari ciambe irute wira ta mweri cioneki ora ihana mweri ino ni hydraulic na andu mundu ni huthagira maundu maingi muno good Gordon na kaundu ngira kugweta wa muira heanite mbeca ci haha ndira kuheana ciringi 20,000 o ta uria ngutariirie nigetha mundu uyu nake tutanarikia tabarira nake akinuke na gibao giake riu CPA uhoro wigie thirikari ingihota kunyihanyihia magoti mangi ta muturaigua Kimani akiuga megie uhoro wigie ngari na maundu mau ma muthemba ucio to magoti ni maingi tondu na kuri ona andu angi matakiendagia ngari mendagia indo cia marakiruta China na kuria kungi kuna import duty cia iguru muno makiria ureciria ta thirikari kuri undu ungiuka inyihanyihie hihi na hihi nginyihanyihia ri no tuhote kuigua ta
tukuigua huthu wa muturire kidogo to matinda makiuga muturire ni maragwithirie inflation no ithui aikie wathikiriria we mwene ri ukaigua nduraigua ucenjio cio wa inflation ungiona ta thirikari ingihota guturorera maundu mau megie magoti mau maingi megie import mau maroka uhoro wigie ngari no to no marauka maka affect ginya ku import kwa indo ingi naigua ta muturire ungihutha na hihi tuhote kugia na ciringi mihuko o ta tene uria gwaturaga. Thank you. Nä kä å ria kä u Gordon na kä å ria kä u nä kä å ria kä ega må no no nä ngwenda kuga ta CPA ma thirikari ĩkoragwo na modero igĩrĩ. Modero ya mbere tere yahũthĩrirwo nĩ mũndũ etagwo Moi wa Kibaki yarĩ model ya kũnyihanyihia tax ithiĩ thĩ hanini nĩgetha nayo base ya mawĩra mbeca iria mũngĩrĩha igoti mũhote gũcicokia o kũu biacara-inĩ biacara yaku ĩgakũra. So o ũrĩa biacara yaku ĩrakũra noguo thirikari ũkũmĩrĩha more tax tondũ biacara yaku nĩ yakũra. Na ĩrĩa ĩkuo ndĩrona ũmũthĩ nĩ ũrĩhio tax nene wĩra waku ũcoke thĩ. In the eventually ũrĩa kũrĩthiĩ na mũico-inĩ mũtheri-rĩ nĩ biacara irĩthira tondũ o ũrĩa ũrataxi mũndũ biacara yake yage gũkũra kwa mũico-inĩ no kũhinga arĩhinga. Ũguo ingiuga atĩrĩrĩ niĩ mawoni makwa nĩ kaba ũngĩka ũrĩa Moi wa Kibaki ekire ũnyihie igoti andũ arĩa marahũra biacara harĩa profit yao ingĩhe nigetha mahote biacara ciao gũkũra tondũ mbeca iria wa mahũthĩria na tax nicio megũcokia biacara-inĩ nigetha ĩkũre. Mũkwa mahinda megũthiathia mĩaka 3-5 andũ acio megũkorwo biacara yao nĩ yaneneha mbeca ciao nĩ ciaingĩha ona nĩ mahota kwandĩka andũ aingĩ unemployment yũke ĩgĩthira. No he kiugo kĩa gwetwo nĩ Bwana Kimana Bwana Jeff na nĩ ngwenda contribute hanini to nigoretwo ngĩciria ta CPA ngona atĩrĩrĩ bũrũri wa Kenya ũngĩrehe ngari electrical tutiga gũkorwo ngari electrical nĩ kuga atĩrĩrĩ maguta nĩ kũ import na rĩrĩa tũra import maguta tũhũthagĩra ndora. Ũguo ndora citũ iria ciĩ reserve igathiĩ nja wa bũrũri. Itũngĩkorwo nĩ twarehe toguo Bwana Kimani akugaga nĩ twarehe electrical cars ikorwo ikĩhũthĩka gũkũ Kenya ni kana ndireciiragia hindi ingĩ ngona ũmenye thitima yumaga gũkũ Kenya. Tutirabatara twagĩa na electrical car tutirabatara kũgĩra maguta nja. Ũguo thitima iria ihũthĩka nĩ ciaku nĩ twa save mbeca nyingĩ mũno. Mbeca icio ingĩcoka icokio mabengi ingĩthi kũhe wana biacara mahingũre industries ingĩ. Ũguo ũyũ nĩ ũndũ thirikari yagĩrĩire kuoya na warie tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũkũrehe revolution thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya atĩ rĩrĩa tũrĩhota gũthiĩ maũndũ electrical mbeca iria irĩ save gũkũ bũrũri-inĩ nĩ nyingĩ mũno. But then ũmenye nĩ thitima ĩrahũthĩka. Ũguo no nginya tũkorwo na capacity ani ho Bwana Kimani ndireciria hindi o kwaragia horo ucio ngeciria atĩrĩrĩ nĩ twaheria ngari cia petrol nĩ twarehe electrical cars thirikari ĩna thitima ya kũigana ya kũrani ngari ici tondũ nayo thitima ũmenye ĩroima gũkũ Kenya. Ũguo no tũkorwo na ngari icio ihũthĩre thitima ĩrĩa tũhũthagĩra mĩciĩ ũkĩinũka gwaku ũkoraga gũtirĩ thitima kũrĩa Kĩnderuma nĩ andũ a ngari. Ũguo no nginya thirikari ĩrore maũndũ macio na wari one ĩcreate capacity ya thitima ĩkũhota kũrani industry ya matatũ industry ya ngari na local domestic use ya kũrĩa mĩciĩ-inĩ ya thitima na tũngĩhota gwĩka ũguo bũrũri witũ nĩ wakũra. Nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ tondũ mũrarĩkirie gũtara mathabu ma makambuni mweri ũcio wathirire June 30th tondũ mũtari wa mathabu nĩ ũtaragĩra kambuni nyingĩ mũno mathabu-rĩ we ukiroro guo mugika mathabu-rĩ urona mabaita ma kambuni mahana atia thutha nĩ kuongererwo magoti maingĩ mũno kuma rĩrĩa thirikari ĩno hihi yagiũkire. Rĩu urona profit ũngĩringithania atĩa rĩu na hingo ĩyo mbere nĩwona ta profit ĩrathiĩ nyihĩte kũringana na magoti marĩa mekĩrĩtwo? Ũndũ ũrĩa ingiuga Bwana Gordon na mũno njuge na industry ĩrĩa ngoragwo ya tourism-rĩ andũ aingĩ nĩ kũrĩra mararĩra tondũ rĩrĩa wongerera tax mbeca iria andũ acio maracevaga nĩgetha ĩkorwo profit nĩ cianyiha. Ũguo
andu acio nginya maroni maria maroete makaremwo ni kuriha koguo kiriro kiria kina wana biashara kuria industries na tourism mutheri ni industries ciothe tondu the more wa taxi andu uguo noguo mbeca iria mangicokire go save I mean makoro mone profit cia nyihanyia uguo bururi uyu nie no njuge maoni makwa na no uthikiriria andu uria maroigana kuria nja gutirathi wega tondu maundu ma taxi ni mongererekete na andu magakorwo nginya profit matire kuo taru ngirora ri no wone hindi ya kibakiri ni twakora mabengi maikarite handu nja mena mbeca cia gukombanira ni tondu ki bururi no wakurite ukagia na reserve ya profit igacokorwo iraikara bengi bengi nicio iretira andu mbeca makombe umuthi undu ungiona maundu macio niguo kuonia atiriri andu aria matiri na mbeca mararehera bengi nigetha cikombo ni andu uguo ni kuga andu itu ni ahinyiririku industries nyingi ni hinyiririku uguo thirikari miaka iri turorete ni magirire kurora uria manginyihanyiheria andu tax nigetha bururi ukure tuthi munga abe nyite abali na James muthuri gwetwo James James Kamau ni James kwiro ate munene Control ni jito Jeff Mugawa ithera ndakuhuria kuma gukwa Inoro na ndakuhuria ni tondu riri baba itu ndathie kuria gwika nduru ya cheza ndona we ugukinyite kuo tene ne nguingirite ukuingirite ta maita maigana uguo maita tugurake maita Mary na ndunona kindu riu ni tondu ndunona kindu nikio namba ino yaku ya 0118 karikana 846 ndamikira ciringi 20 gikorwo na thimu yaku ya smartphone no urore ukonfirmire 20 ni ciingira kuriwe James Kamau wa Waceke no aciona tarora ujire si thini good riu cio kama na ijo ni guteithia gwika kaundu ka 1 2 3 no thina mbere na gwiceza kuria gwa star 779 hash nigetha ukihotanira na mbeca ingi makiria na ndunajira wi mwana uriku nie de Ruiru aya haha Ruiru rwa Kiambu good thank you muno no githia ndwa Ruiru gwakia asante sana no gena utuko mwega good tuko boikiri hanini tucokererie nigetha tuke Kimani Osina snake akigwetio kaundu kanini niguo
haya gitucokererie ndereti no iguthiega na mbere na guko thutha wa hema Kimani guci tuma hariwe na riri nyuma na kiuria kimwe gwe Kimani ngoda Kimani atwire atiriri tondu thirikari iraugire ne gukomba hari budget ne gukomba trillion imwe kuri mafegi guko domestic borrowing na matura magwithagia base rate hihi maundu maya ni mamu affect akwa kuheo maruni mafegi no maramuhe maruni o ta hau kabere kana hihi thirikari athina be na gukomba guku bururi ni maratweka affected na ningire thogora wa maruni ona thirikari ikigwithagia domestic ikigwithagia base rate o hindi ni muraigua effect yo kana hihi maruni marathio na mbere na kugia goro kindu kire kina goro muno kwa mahinda-ini maya ni kindu gigwitwo roni of which ni twiragwo ona bururi ndukoraga utari roni koguo wewe mundu kiumbe ndubatie gwitigira ni kuga we ndugakorwo ndugukomba ni no ndihoya korwo thirikari no ihote itigana na mathire maya magukomba guku ona kugwithagia igerie kugia na meciria mandandamuku itigire mwananchi uyu wi guku fegi to the moment thirikari yaingirira uhoro ucio ukahana mundu tani ndathi fegi taite komba guthikiririo tondu already biashara thirikari na biashara nene muno na fegi ni no ndihoya ko fegi no ihote yabe ndiru na mwananchi wa kawaida igerie kumukombithia niguo economy igerie gukora tondu ria waigua gukirwo horo twaragio horo wa ati no nginya ngina mundu uria wi haria wa saruni no wa nduthi akombe andu na marihaga maruni mao every day no guka ne thirikari it's a wrong term ni horo wa mbeca nyingi na ria yakomba mbeca nyingi thirikari ndungimira ati rucio ni ukomba guturiha aca no nie twi nawe na mundu ungi na andu angi a Kenya aria mekuhota othe mathi makombe wa 200,000 wa 100,000 wa 100 kiria ugwikorera within a week andu acio othe makombete mbeca icio cingitunganio na ikuriha mathire na interest na andu acio othe ori ni marugite koguo ru thiko ici kira njiraga customer wakwa ta riu make ona akigura ngari ni njira customer tondu wira ni uthio ukagira biashara roni ngari woka wakomberwa haria ni ukuheo ni fegi kindu gigwitwo 80% of the value koguo ni kuga ni ko ngari ndira kwenderia milioni 4 around milioni 3.2 ni ukokeheo ni fegi koguo ni kuga wina ciringi 800 ni ukuhota gukorwo ukigura ngari ya milioni cigana 4 ni njira customer wakwa we undu uria ungi kana uria ungiguteithia muno thini wa biashara ono korwo ni rwina koro ni kugeria kuhuriha ona wariha mwaka umwe wakeri ugerie kugatha ukorwo warikia ngari ona miaka iyo na itakinyite niguo hota gukorwo na interest ile yari nene ni hota gukorwo ikigwa tondu runi rire uraigua ni kurari horuni tukiriha ngiri 8 runi mbeca cia runi cikorwo cingiri ta 50 kana 60 ona no cia gukinya na 50 interest ni yo koragwo iguru na to mundu angihota gukora ona ni no ngombaga atari runi ru na mbeca gutire cia mundu tiu mundu toko njikirie mbeca ngiri haruni handu ndicikombeirwo ngi niguo tugerie gukorora kana biashara ni cikuhota gucakiriti muno koguo ngagiciria nie mwena wakwa thirikari gukomba mafengi ma meguku tondu ndona andu a Sacco makiaria he undu ndonete andu a Sacco ndona news ni o muthi ndona makiuga ehe ithu tigwitikira gwika o no ni no ndihoye thirikari itikire gutigira ananchi Sacco icio mathina mbere na gukomba na gukuria Sacco ciao tondu Sacco ikorwo ya mundu Sacco cikosi cia andu makanyitana tukanyitana na tukaigo mutho tuguthondeka Sacco itago karuma tukanjia kuruga mbeca ugeta customer tugekora twina customer igana rimwe tuthire twina meri twina matano kugikire kindu kirereka atia kirerera gikurite ni no ndihoye kono hotekeke ithu tutekirie tudire na Sacco na mafegi okay riu no ihoro tukuga mathaa maitu ni mathirire CPA your parting shot tukiuga ohoro tondu mathaa na monga matigitwetagirira onaki njokie ngatho na njuge Jeff ndathomithio ni bwana Kimani na ni ngumutwara kuria gwitu Limuru ni kuria mutware aruti a biashara cia ngari metagwo Rikana ni ngumutwara kuria amataririe ati no wega kugura ngari njeru andu ha kugura ile mara kuria nja bwana Kimani ni ngugwita mutaririe matereba ati to nginya akorwo ndereba ni agirire ona akithutha wa miaka igana ona umutare na akiagie na ngari yake koguo ni ngukuria angima megari citagwo Rikana kuria Limuru ni ngumemwita andu ari Limuru
ndimurehere mutaramu uyu wa kwendia ngari nigetha mutare uria mungigia ngari cianyu njuge ni njoketie ngatho ni ndiona ha message ni kuri andu aingi maratutumira ni njokete kumenya andu ari muru riu ni marathikagiriria kera na njira nene ni ndirona haha andu aingi makinjira debate itu yuma njega na ngagikena ni uria maroiga kuri mundu etagwo Irufred kuma kuri Thigio mwana wa Boroti kuri Boroti kwi mundu etagwo Saba na Toni Ngomi ndio igwa ni ndiona hana maroiga ni marathikiriria njuge atiriri andu ari muru twina uguo twataro muthenya wa umuthi ni tuona no tukure na tuthie bengi no tukue ngari njeru na no tukure uguo niguo maundu maria turenda toma wa mutongoria wari muru nigetha tuteithie andu aitu nigetha makure ni ngenete muno na ita na thia nene jogi ndumera birabi ciakwa kwi bishop turendete uretagwo Bishop Kiando wa kanitha wa SDA kuri ari muru ni arahurukire na akahurukio muthenya wa Jumatano ndumera birabi ciakwa kuri family na andu acio mundu acio ni ahutitie ki family na njire andu acio ni pole na muthenya wa rucio ni ngathi ni etha tukinyitanire tukahurukia Kiando muthenya wa Jumatano njire andu othe SDA ari muru na matora mothe Shalom na tukinyitanire nigetha tukahurukia mwenda witu Bishop Kiando. Asante sana Kimani. Yo parting shot ukiugaga uhoro na heka ndugu kuriti ndika ni uteithagia andu na advice ya uria mundu agibatie tondu ndaigua ina tumaundu twingi tungiteithia andu ina maundu maingi muno ndandio andu mangikuona atia nigetha mundu ukimutare tu ndakae gwika ku make decision ile tagirire wa mbere nyambe njokerie bwana Kiboi ngatho tondu ni muthuri tungiciranga na andu itu andu ingi moraga ni kwaga umenyo andu ingi no mende maundu mega na manene uria ngukwirite no magakorwo matire na mubango mwega niguo na mangithikiriria debate teno turaria muthenya wa umuthi ona mundu ina thina arare mutongu niguo he mundu uma na 500 etuwa ni muthini no muthenya wa umuthi akorare mutongu nigukorwo ni athikiriria uria twaria handu haha niguo koguo no njuge bwana Kiboi kura ri muru ni nyendagiria andu acio matatu muno na marori he haria tuhetaga haria andu metagwo Mwangi nyendagiria marori muno kwambira mukira uria ndimendagiria rori muno ngakogira rori gwakwa ataru he muthuri ndendeirie last week rori rari Farara nimo tondu andu a transport muno andu ari muru ni andu aruti wira muno na ndimacokagiria ngatho tondu ni moire sector ya marori na the moment wona rori uguo ni ngenagio ni andu aria mageragia gwiciria horo wa meciria mandandamuku tondu rori ni yandikaga andu ingi muno he mundu uri kihiga he mundu uri thikuriruta he mundu uri rorera rori yo igicoka thutha na no ariona mbeca ciake ngo ndereba ndithie wika ndari higwa thiaga wika aya icoki ni ri andika mundu wa kwendia maguta haria to no ikinyo maguta no ri andika mundu wa guthambia toro cio theru koguo ngaiga andu itore marathikiriria rugo no turaria thiini wa ngoro ciao na kioneki kiao ni andu ingi mendete maundu mega muno kiria mekaga ni kwaga mundu ungi monia njira ni no ndimehoe mundu ungikorwo na tumathina tunini twa mbeca icio cia kugura rori kana kona to ena to beca tunini kana no na thina ya ku make decision ndamenya niriku agure haria Kenyatta Road haria Osinas tukoragwo haria waruga we bridge ya Ruiru ugoka ingira exit 14 waingira exit 14 ukaga ukagera haria underpass ni Kenyatta Road ukahana ta uracoka nyingi na Kenya na Ruiru ugoka mita ta 500 kuma Kenyatta Road utanaumira highway na ni ukuna ya ndinene muno ihurite marori koguo ni ngugeri no ngeria kwira mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi guti undu ngituma guti undu ngituma rucio ithui gutwike wira witu ni ugathoka ni gukone twakuheire advice njuru undu ucio ngigira kwihoya kwi mwiroreri ni koragwo na SACCOS na bengi kuringana haria ungera guthi kwenda kukurirwo rori yaku to ringi ni guthi ukaigwa interest ukaigwa guku ithuĩ tũcanjaga 19 kuria angĩ maigaga 3% kuria angĩ 12 gukuringana nawe kuria ungera kukurira rori wa mbere rori ciakwa ndire hingo ngĩkogore rori gũtuĩka ndĩrabirwo nĩ kũrĩha roni tene thũkire tondũ nĩ ngoragwo na timu yakwa ya technician andũ arĩa maroraga ngari ngĩgũra tarĩ mũthuri ta Kiboi angĩnjĩra nĩ aragũrĩte rori njerũ amĩhũthĩrĩte mĩaka 3 njoke ndĩmĩrorere ũguo nĩ ngũmwĩra ngari ĩno yaku yanatua sethi
na ngino nio cenjetie na engine no ti njega na ngari ndamitwara gwakwa ona ni ngunete mbeca ngagura ona ni ndahana ta mundu tari wira to ngari ciakwa ni cia kwendia o uguo ndona mundu guka na technician mechanic gutuike ti njega koguo ni ngona technician ndirendia ngari ngaigua mundu wina wasiwasi nayo tiakanjira uranyendeirie ngari ya roni riu ni ndaremirwo ni kuriha roni ona ingi ni kugira magiraga makanja ni ndarikirie kuriha njetaria ati mundu akarikia thwa miaka iri akanja ni ndirarihire na ndarikirie na ndirithire nyenderia ngari ingi no gakorera na riu no muthi aroka kugura eno ingi arenda riu kugura kaci haria riria rihaga 50 ni igaigana mukira uyu koguo riria igaigana mukira uyu ri aramikishua haria agakona ta milioni 2 kana 3 agakona milioni 3 nyitanu ciake ago karua kanjia kugura kaci no gakora muru ni akora na ni akora biu koguo no njire muthikiriria witu o haria uri no tukore haria Kenyatta Road haria Osinas no horo wa ngari Jeff na ria twi haha na ithuothe ria turiuma haha andu itu ni mendete ngari muno na ithu haria turithie kuma haha no guthi maguru no ciiritu turi huthira ngari koguo no njira muthikiriria witu wa muthenya wa umuthi no utanarikie no nyende waririe riri andu maragura ngari akinina ona ndaninite mwaka ni atahirwo ni kure ni thina kana ni kwa discipline ya mirihire kana kigurathi kana mawira gutari andu cio mekaga atiriri Jeff riu andu cio heka undu mekaga na riu ndikuga ni gukofia mundu no njuga no kugeria gwetha wa ndandamuku no akawetha na njira ria tagiriire tondu ndungigwa ni ndiragurire fesara ukigure fesara ni ndiragurire fesara na ndirakomba tondu ndiramenyaga wira uria ndirathi kumitwara na ndutaga wira wa gukombora ciene suga bitu ugathima market uga unionete market uri hana ndakombora ciene for a long time ri ngono na ni ngio yakwa ri o mundu ndimurihaga 50 o ndakombora ngari na yakwa ndirarwo ndakomba ndirihaga 80 na mundu ucio ndimuhea wira mweri mugima ndimuhea ta wiki 2 ngamuriha 50 koguo nani ni ngetha yakwa ni ngahota kuriha 80 kana igana ririko riu andu ingi ni matiga gwitikira gukofa andu magagwika mathabu macio magacoka mundu agoka ringerera kugura ngari ora kugura ngari ya gukua mahiga kana ya gukuaga for example tugue irenda ithiake mugunda kugira nyanya na itunguru wakora mundu ucio handu agure efarara atiga na efarara agura FVZ ngari ya gukua muthanga koguo ngari indo icio igire citire twarana acha na no wega mundu akamba kuita kamucamanio ona wona ngari ni rathukuma barabara ukaita kamucamanio kamenya ngari cinyona cigikua muthangari niki gitumaga ne FVZ na ni ndionaga ngari ingikururagia kindu kingi na thutha mwana tondu ngari cio rucithi ciko na mwana na thutha ugakora ringi mundu ni agura ngari iyo ina mwana amire kagira gitunguru kana yathi kugira nyanya wira ucio ndungihota kuriha ngari iyo thire acha tondu wira wa muthanga ni wira ukoragwo wi bisi andu cio makona ngari cia muthanga ni mareke wanje gya guita muthanga moka makawita he ngari ingi marenderia cikioyaga igitwaraga kundu kungi koguo biashara yao ni continuous ni maramenya wira uria mararuta we wa mbere ndurike wanje gya guita muthanga no ngari wagura wamira ihe tukagira muthanga rui ngari yaku no nginya iri ona uru na mahirine maya maroni me iguru muno ngari thiku ici taru ngari te uraigua urone kuite mwana oguo iyo ni ngari na maguru 20 kindu ngari na maguru 20 kindu mangihura meri one maguru meri ni 40 kindu koguo gakwira Jeff kira andu itu mareka ni thafu mararega gukorwo magifitithia wega na kuga advice ile na kuga advice njega kana mundu agakwira arenda gakari ga gukuaga taninya no agora efarara ya gukua tani 10 we koguo runo already the moment ya rugataninya ri oka 10 ri ona bei ni yacenjia tondu haga karahuthagira kainya ri ona tu korwo no mweri karari hori kari hago ngiri 70 riu ni maga 70 okarugite kakari ga kurihaga ngari ya kurihaga ngiri kana ria 30 kana 150 koguo biashara yake igakorwo ndana mibango uria mathabu ni mahingica no kuma haria kiambiriria kuma haria kiambiriria koguo no njire mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi kana muthikiriria riria atu kugura ngari ni ambia amenye aramigura ni undu wa gitumi kiriko na ndukanaige ati uragura ngari tondu ngani ni arakugurire ucio ni kirathimo giake ni wira ucio ndiraga naguo we no ugatahwo na the moment riria muthenya uria ugathi gutahwo ukona ta we kari kuonerwo wonerwo na ugerwo ni ruru rutigakorwo ruru tondu na andu aingi aria meguku barabara Jeff tungiuma hatu anjie kuoya ngari namba ngakwira reke tusachi ino ukora no ino yandikitwo ni Kamau na ngania na bengi ngania ino nayo ina bengi ngania na niguo mundu ari anegeni ino nayo ina ugakorera ngari ciothe gutitari roni
no igithi kunina mwaka miaka 2 wakora ni ya discharge mundu ucio ni anegerio logbook yake ni oire koguo gutiri runi rukoragwo rwi ruru acha bata ni discipline ya discipline ya runi ru taru ni muthenya mwe ndingi akuri receive thimu ta 3 kana 4 cia ngari cia mundu aranjira ino ndiramiendi to ne kuruhanite na fegi na no ngoragire ona mundu urendia ikuruhanite na fegi no ni ngari arenda kugura nene tondu wira wake no urathie wega akona taru ni mundu ne aguraga Ferrari wari kugura Ferrari hari ari kona riu wira uria ndiraheo muno ri ndagurite ngari ino igathi ya gukua itunguru riu ni nyajitie kuona wira wa mahiga muthanga na ndu na riu niguo twike wira uhuthire ri ngari no ngumenya uria kuthi njokerie Kimani haria anjokerie Kina na ngari tondu ndiramuni na ngari maguru 16 ri anegere tuthio process iyo no gakora andu acio no marariha koguo mathafu ni mo time nini yo koragwo na thina ya mathafu atoyo ni ura time o ugacoka uga time o na no ni nguheio karugano kange kandu aria matahota kuriha maru uria mekaga maundu maria mekaga guthekerera mbeca cia guthekerera mbeca cia bengi riu no njira muthikiriria witu tondu ithu turi o haria Kenyatta road ukiugaga uhoro yugaga uhoro ndimwire namba yakwa ni 0700 632 822 07 ona CP Kibonyi ndenda kuya namba iyo ni tondu na muno makirie mundu wina bata na kuheo advice ahote ku make decision ile yagireire hindi irenda kugura ngari na nginya uhoro wigi etagwatia asset financing oe namba micokere tondu 0700 632 822 0700 632 822 ngari na be no amioya no ya namba na be ndaheana na be ndaheana tondu mundu no akorwo akiendia ngari yake Jeff no gukoragwo andu maragiika matamenyaga ngari uria mangiendia muno etwarithitie ngari miaka 5 miaka 7 ari go ngari no yakwa ri ingienderia u ona ngari te ingimiona itheru ni njuka ngamigura kana goka gacenjania na ngari ukamwehereria murigo ucio geka kaunda hari no ngiringi we na ngari no economy ira rikarite magutare magire goro enda ku dispose ngari iyo ringi agure handu ha gwaka keaga gwaka na ringi ri ngari njega so no mo advice accordingly kana ukimugurire muruto cio no ke haria showroom ajenda kako kana ngari ngamiona ngamiringithania maundu mothe tuna ni njega mundu cio no kwiguithania tuiguithanagia tondu nake na kwa twite itua ria kwendia na nini ria itua ria kugura wira wakwa ni kugura na kwendia Jeff kungitwika umuthi ni ndendia ngari 5 na ndinagura rucio nduka ni ngahinga niguo no nginya wikare ukiristokagi niona ni njendete uguri muno gukira wendia tondu hingo ciothe ndirakorwo ndi thiinie tondu wira uria murito muno ri ni kuona kindu kiega gia kugura by the way tona cio ngari andu ni mahuthirire biu urakora ringi taru for example taru ngari cio cia muthanga ukora ni undu wa maruni ringi ni kuhiuhire ngari yo nderefaya umakoma gitanda gia thutha igeita muthanga ndereba akagwa gia thutha uyu uma gia thutha agaikarira uthia 24 agacoka kuria ithia 24 koguo ni no njire mwiroreri witu agiuka haria osinasi maundu mothe megie ngari megie namba megie gwika transfer kaundu kau kage Jeff ingenda kwa address ingihinga hena kaicio kanene muno ndirona guku social media na no ngerie kwariria andu a ngari andu ngari macokete kugura ngari ona gwakwa makarega gu transfer ugo kugura ngari ukajira ni gundumira pin KRA na andu ku transfer oimania na hau nimujiraga ndibi ni gukuhurira matira transfer ngari iri moko-ini mako iri mariko-ini mako kurika na thirikari na no ngari tu iragwo within 7 days iko irito ini transfer ito na no kore ngari ni ekire kaundu onira muri kuni kamera ugacoka ukona watumirwo message turastuma message 10 na ngari ni wendirie no nyende mwiroreri wa muthenya wa umuthi no wicire we ni ndakwendeirie ngari no turaga nayo kana ni wendeirio no mundu ungi na ndwa transfer ire no nguru na munyaka we naguo giciriria to no ikorerere ngari iyo ri ni turaga yethagwo na ndoikaine no wagurire yoikaine no yao wikaine no ya Kimani koguo mwiroreri witu wa muthenya wa umuthi wagura ngari mikiswa no wa transfer to ni yaku uraguraga nigetha ituke yaku niguo guteithia transfer nigetha ikare moko-ini mako koguo mwiroreri etekere gu transfer ngari yoka rito-ini riake ithu tugakorwo turikanitie nake niguo na rucio maundu magakoma muhuthiire insurance yugaga ndiadimita kana liability uragata ngari na logbook ya ritwa riakwa no ni ngari rathoma ni no ngari ni yaku kuno kwa dimitira liability ingi ucio no thina ungi koguo no ngiona kaundu ri ingiro ngari yaku ni onire kaundu ri
utuka ndekerio magana 5 ndungiuka kunjira rucio ati warehirwo ni insurance unjokerie mbeca waregete go transfer niki koguo no njira muroreri witu wa muthenya wa umuthi aigue e comfortable muno agiuka kore Osinas no kene to kumuhe motaro maingi niguo megie ngari na ndagetikira kuhingicika na hingo ciothe na mbeo yakwa nikoragwo ikingira Jeff o kiuria giothe mundu akienda kuria ngari nacio mithemba yothe no ma advice muno mumiguge mundu anokia na nikio kiega na wira muna nigetha mundu ucio ndakae kuhingicika wira-ini wake gutire kindu itare ngina ngari citagwo tifa restaurant eta ira ikou ni njuri ucio na wakete uguo elezio na cia breathing cio tegio kuiguru uguo koguo nie ndi handu ngitikira ate kuhingica mwiro tifa ndi mithemba yothe kuretwo hugu kuretwo FVZ ni kuretagwo Sakimani ni kuretagwo Fau ni kurecietagwo Tata ndinacio mithemba yothe ni kuri nginya cietagwo Mahewa ugu ndinacio mithemba yothe koguo mwiroreri mundu ure wario muthenya wa muthi horo wa ngari mwana wigi ngari cia commercial ndiri handu ingihingica mwiroreri etikira gutucerera oke twaranirie cohi kuhiriria mwikirie kuraihu na ni mwagaithio ni riri ni muthuri wetagwo wa ndege anjira athuri cio ni maracira wega na akima mutambo-ini na agicokia ngatho ni guthomithia muingi ni ucengaga andu muno ari kurekia muthuri uyu cohire we ni njuri uceraga na hare Kenyatta Road iriria ugabatara gwika atiri ukaria nake tondu no guteithie guta kwithema tumathina tumwe andu mageragira hindi iria barabatara gwetha kanyamo ga gukua na ni tukumwethete ni tondu riri nitumenyete ni gukoretwo na thina ucio andu ni mahingicagwo muno andu makahingicika muno na ora tukimenyaga hihi wonjoria in general especially ba kuruta indo na nja wa bururi kurehe guku moritu magu na no twagiteitheka karibu sana asante sana ndio twarikiria ugo twenda kumagara nigetha nawe tugutige utindike au hangi hatigara ona ukige na shojaga niguo muthikirire ni ngatho ni tondu wa ikarani na ithuku mahindi ire twambiriire tabarira ya kera nginya riu twarikie kumetiriha kwiriria utuko mwega ngai wa matuini akwende na akumenyerera muno njitagwo Jeff Muga wa Waithera muthikirire geno utuko mwega o nginyagia muthenya ungi njitagwo Gordon Digital Saye Daudi ni amenyete idho Tiboto itana baradhi Onakana mote wa baraye Hatani umaga kuengai Daudi aviego Jehova mweli lia bata Dile higo itare neana Afilisti moko ine maku Daudi ni amenyete idho Tiboto itana baradhi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai Mashemania bali perazimu Ahora Afilisti akiwa Jehova ni ahehe jangete Dosia kwa hilio bere akwa Daudi ni amenyete idho Tiboto itana baradhi Onakana mote wa baraye Otani umaga kuengai Mashokarige amwelire Ikoroko mathiororoke Umakore umarutie kuria Kungetheire mikungugu-ini Daudi ni amenyete idho Tiboto itana baradhi Onakana mote
Nĩtwagĩire macio tũgeria Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi Ona kana mote wa mbaraye Hotani umaga kwĩ Ngai Jake mothiringo ni kwetherwa ke moragira makaonokia mioyo yao Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi ona kana mote wa mbaraye hotani umaga kwĩ Ngai Daudi nĩamenyete itho Tiboto ĩtana mbarathi Onakana mote wa mbaraye hotani umaga kwĩ Ngai Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281# kwamũkĩra rwĩmbo irathimo cia Ngai rwa mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*281# kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*496# Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*496#
Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie, muturire wi miambato na miikuruko, no riri kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 muhari wa 28 iratwira atiriri, no uhoro wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai, ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe. Nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ucio rwage no rwage ruria bathina nĩ mũru na nĩ mwena rume, no wone mũndũ agĩthiĩ akĩaragĩria, ona wamwarĩria agagũkirĩra, no ti kwenda gwake wĩre nĩ mathĩna, angĩririkana harĩa rĩakorire arahũra ithabu marĩ kaganja. Ingĩririkana wayo tuko waira tũrĩ na mabĩcĩ gadeni tũkĩnyua, mũrata wakwa cibu aroka na mũndũ nararĩ na mĩaki ya kũgũra njohi, cibu arauga mũndũ heo kĩrĩa aranyua na mbirwo nĩ ngero atĩ we ti mũthĩni, ona angĩkorwo nĩ ndĩrekorire hatirĩ na bata ũthũkĩrie gwakwa marĩa twekire tũrarĩo ithuĩrĩ kũnjohagia gĩti-inĩ atĩ nĩ ũramisi, ndũrarĩ wendo wa ma nĩ mehemecie njohi, ndũrarĩ wendo wa ma nĩ mehemecie njohi. Ngoma tikĩhĩ ikĩrĩria mwĩre cibora ũrĩrwo nĩ nyina watwana, araherera rwagĩ ndorera mũndũ ũcio na ndũkamũhoe namba, ndathi nĩ ndĩroka nyĩnjĩhie ũrĩa ũkwenda hathara ndũgetio, indo ciakwa rwagĩ ngwĩre ndũngĩnina. Ndathi ta cio tukũ cibu ndarĩ aroka, ahũrĩrwo thimũ yakĩrĩ mũteja, mũhiki arandora na maitho ma wendo, aranjĩra menya rĩu nĩ wakwa, ndigane na cibu nĩ mũndũ wa wana na ndiĩinũka gwakwa tũkũrara gwake, ona angĩkorwo nĩ ndĩrekorire hatirĩ na bata ũthũkĩrie gwakwa marĩa tũrekire tũrarĩo ithuĩrĩ kũnjohagia gĩti-inĩ atĩ nĩ ũramisi, ndũrarĩ wendo wa ma nĩ mehemecie njohi, ndũrarĩ wendo wa ma nĩ mehemecie njohi. Mehemehe cibu wĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, ndiũĩ ngũmbũrĩmu kana ngwĩre thengio, ũrokire na mũndũ ũracokorora, ũinũka gwaku nĩ ũrandigĩra thĩna, nũ ũrakwĩrĩte nĩ ndĩrenda mũndũ
biro ndonariha mundu ndekaga ũguo ngoma nĩarokire yerire njohi-inĩ ũrethi ũrarehe merirĩria mamwĩrĩ ũyũ nĩ mũhiki na ndarĩ ũndũ arehete na ndarora mwĩrĩ wakoma nĩ ũrenda thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ nyina wa ciana ngũmwĩra ndaire kũ na nĩguo arĩ mũru ona angĩkorwo nĩ ndĩrekorire hatirĩ na bata ũthũkĩrie gwakwa marĩa tũrekire tũrarĩo ithuĩrĩ ũnjohagia kĩti-inĩ atĩ nĩ ũramisi nĩ ũrarĩ wendo wa ma nĩ mehemehe cia njohi nĩ ũrarĩ wendo wa ma nĩ mehemehe cia njohi cibo mũndũ wakwa wa thĩiniĩ ona wĩ wa mũthathani asante sana no nĩwajĩkire ũũ no nĩ sawa. Oh yes, ucio tumwitaga Mandroage, rwimbo rwitagwo meheme cia njohi-inĩ. Ucio rwage. Na ikoragwo ciĩ njũru mũno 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 ũngĩaga gũcimenyerera. Maũndũ marĩa maumaga mehemehe-inĩ cia njohi nĩ makoragwo me maingĩ mũno. Rwimbo rũu nĩ ndwendete mũno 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 rwa mũthuri ũgwĩtwo Mandroage, rũgĩtwambĩrĩria tabarĩra ya racũria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno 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 nĩ gũcagũra inoro, thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, thengio nĩ gũkorwo wĩ hau ona mũno gũkorwo wĩikarĩte wega. Yes, ũkegeta ũguo nĩgetha tũtwarithanie wega rĩu twambĩrĩria thaa ici nginya thaa 10. Ndĩ na maũndũ maingĩ, twĩ na maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Ũmũthĩ by the way tũgũgĩkorwo tũkĩaria na ndĩ arĩa twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ndigano, tondũ ndigano ciĩkuo nyingĩ mũno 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 mũno. Couples urakora andũ mahikania na rĩngĩ nĩ meka ũhiki wa kĩrathi kĩa igũrũ, ũgathiĩ ũgakora andũ mahikania na kĩũndũ kĩrĩa andũ acio meka, makorwo magĩka ũhiki wa kusisimua, ũgacoka ũgakora thutha-inĩ nĩ mahikania nja nĩ matigana, kwagĩa haranio, nĩ kwambĩrĩria kũgayanwo indo, maũndũ maingĩ mũno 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 tarĩ mega. So ndeto ĩyo nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmĩaria na no tũkĩrĩ ona mũtarani ũgwĩtwo Reverend Grace, nĩ tũgũgĩkorwo twĩ nake mathaa-inĩ mangĩ. Wona twamba twaria nawe rĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩaria nake mathaa mangĩ. Karibuni sana, njĩtagwo General Shohi wa Ithabethi, ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, rĩu thaa ici nĩ thaa 6:31. Good morning, niĩ ndikĩrĩ na kaũru, no gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa muoyo. Weekend yakwa ĩrarĩ thaka mũno mũno mũno, ndamĩ-enjoy, ndingiuga atĩ ndinagĩa na ihinda rĩega, yarĩ na ihinda rĩega mũno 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 mũno, ndagĩcokeria Ngai ngatho. Weekend imekuwa fiti na imekuwa sawa kabisa, ona yaku ndĩrahoya ĩkorwo na ũguo, nĩgetha ũgĩkorwo nĩ ũrelaxĩte hanini na maũndũ magĩkorwo me mega. Karibuni sana, twambĩrĩrie racũria na tũkũmĩambĩrĩria wega biũ, tũmĩtaga Fresh Tuesday. Nĩ wĩiguaga nyĩmbo ingĩ ũteriga kũigua ro ũguo, nĩgetha maũndũ magakorwo me sawa sawa. Karibuni sana, mũciĩ ũyũ nĩ wa Ũtugi na Ũtana na ndakũnyita ũgeni. Rĩu rĩ nĩ njũĩ Jeff Mũngawa wa Ithera nĩ atiga kwĩra wega kĩmanjĩka kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa mbia nĩ ndanengerwo 10,000 10,000 Kenyan shillings iria ndakorwo ngĩnengerwo nĩgetha ngorwo ngĩkũnengera kũrĩa gwa Cheza Cheza, na nĩ ndĩrenda ngorwo ngĩkũnengereria mbeca icio. No ũcio ũronjũria kaĩ nyuaga we Bũrũci wa Irimwa Karaji nĩkĩ? Nĩ tondũ ndathaka mehemehe cia njohi? Tiga kũnyingĩrĩra wewe, unaniingilia vibaya sana bwana. That's a very personal question. Aya, rĩu thengio mũno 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 mũno. Nuzi wa Julia atĩ kaĩ nyuaga? How now? Ndĩ mũhonoki na ndienda maũndũ mathĩ. Raha cia thĩ ĩno sipendi, ndiendete raha cia thĩ, enjetera cia matu-inĩ, sipendi za hii dunia. Aya, ndona mũndũ gwĩtwo Mugiristi original wa kũrĩa thubukia mĩtambo-inĩ aranjĩra gũkũ thubukia kenda sana, andũ etagwo Gathima nĩ kwega. Na nĩ ndakwĩra ndona mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, onake ndamũikia ritho ndamuona. Good, asante sana. 22989 SMS yo ndĩrĩ ĩracoka raini wega, ndiramenya nĩkĩ ĩna gathĩna ka mwĩrĩ, yamenya nĩkĩ kĩũru nayo. By the way, SMS yo ĩna gathĩna ka mwĩrĩ, mũndũ no anjarĩria kũrĩa kwa kĩndũ gĩgwĩtwo Inoro FM Facebook fan page, ũngĩnjarĩria kũu nĩ ngũkena na maũndũ megũkorwo me sawa sawa. Karibuni sana, mũciĩ ũyũ nĩ wa Ũtugi na Ũtana
na thank you muno ni undu waku we guthie na mbere na gututhikiriria. Ndakorwo ngikwira atiriri ati umuthi ndina 10,000. Yes, 10,000 Kenyan shillings. Na ndienda gukorwo ngikunengereria mbeca ici kuria gwa cheza. Mbeca ici ri ni ciaku. Nie ndire onake igũtigwo nakio. We niwe ndĩrenda ngorwo ngĩnengereria mbeca ici. Ndĩrenda ngũtarĩrie wega ngwĩre nĩ atĩa ũgwĩka nĩgetha ngũnengereria mbeca. In fact, thaa ici ti thaa thita ina ndagĩka 35. Ndĩrenda neane kĩbanjĩka kĩa mbere thaa thita na ndagĩka 55. Koguo twĩna ndagĩka 20 cia gũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa gwa star 779 hash. Star 779 hash. Nĩ ũĩ nĩ atĩa twĩkaga. Tuoyaga thimũ. Yes, ni ukoya thimo. Wona woya thimo yaku ri riu ta riu ni ndoya yakwa. Ndathie haria hakuhura. Guthie hinya star 779 hash. Star 779 hash. Star mugwanja na kenda no gekira hash. Gacoka gahinya gakuhura. Akorwo ndire ndaingira gwa cheza ringi ni rita riakwa ria mbere. Ikundwara handu hena session cia Royal Media ciambiriirio ni Citizen. Inoro ni number 2 ejire njagũrane station iriku ndirathikiriria. Koguo ni ngucagũra number 2 ni Inoro. Wona wandika 2 hau ikwire we ukorwo gisend wandika number 2 hau kianda usend ikuhingũrire handu handikitwo cheza star 779 hash. Twi hamwe nginya hau ikwire win up to 1 million. Hau kianda ni ukuona handu number 1 yandikitwo cheza box number 1. Koguo ni ndĩrenda ũcagũre cheza box. None yo yandikitwo number 1. Koguo kwandika 1 na uhinye send. Ikuhingũrire to box handu handikitwo pick a box and win up to 100,000 Kenyan shillings. Hena box 1, hena box 2, hena box 3, hena box 4. To box twina bia. Twiri twatuo ri indũ igwa nĩ tuna twiri twina mbeca. Na ici nicio ndĩrenda ukorwo ugicagũra o na mbere ka box karia kena mbere ureciriria ina mbeca. Ta riu ni ndacagũra box 1. Koguo kwandika 1 usend. Ikwire enter M-Pesa pin to open box 1 and win. Negũikĩria handu ũngĩkĩra ki ũngĩkĩra pin yaku. Weto pin ũgwĩkĩra kana ni ũkũhotana kana ndũkũhotana hau hatu box ndũkaigua makite. Kana ni ukuhotana hau ha box ka ndũkũhotana ndũkamake. Niki ni tondu nie ndĩrenda gũkũnengereria bonus. Ndũkane ũranyita. Ndĩrenda gũkũnengereria bonus. Bonus ĩrĩa ndĩrenda gũkũnengereria ni ya ciringi 1,000. Koguo ndĩna ahotani 10 arĩa ngũkorwo ngĩkĩnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Ahotani igana 10 o mũndũ 1,000 yake. Reke hiyo mundu guku kwaracuria eyoere 1,000 yake. Kila mtu akorwo ni eyoera yake. Ndina 10,000 10,000 Kenyan shillings. Ndĩrenda o mundu owe 1,000 yake. Andũ 10. Ndĩrenda 1,000 yaku. Star 779 hash. Ugatwarwo ha cheza ugacagũra cheza box. Ugacoka ugacagũra ka box gaku heto box 2. Wona warĩkia gwĩka ũguo niĩ naniĩ ngakũiga kuo. Star 779 hash. Nĩ njũĩ nĩ wanyita. Koguo ngiri ĩno ya mbere ndĩrenda tũmĩneane thaa thita na ndagĩka 55. Thaa thita na ndagĩka 55. Koguo twatigaria ndagĩka nini muno. Twatigaria ndagĩka 17 nigetha tuneane ngiri ya mbere. Nĩ ũramĩenda? Star 779 hash. Wahuria Winstop Studios. Arataya tukonia makoheaga mucene mathukia wendayo witũ tondũ nĩ ndamaregire tuonanaga kaingĩ ngĩthiĩ wĩra-inĩ marĩa mũgetho nĩ arũme namba cigana na arũme matirĩ mũcene to nginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex
wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta Ũcio nĩ wĩra wa Ngai anyũmbirie atarĩ na ihenya aigananĩirie ũmbi wake na nĩoĩ ndĩ mũndũ warĩũmba rĩhũthũ nĩanyitagĩrĩra ndatirũka ngandekera onawe ndwagĩte mahĩtia tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta Shambia mami witũ ndarĩrũra cioro nyuarĩte nĩ inyuĩ kwenda kwĩganithia mũkamũrehera cukari akenere ũciari wega wa mũndũ rĩhagwo na wega wakorwo ndanagũkenia tiga kwaria ũru wakwa tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta mũciari ndarĩ na mahĩtia hoyagĩra mwana wega akamuonia njĩra njega athondeke rũciũ rwake nĩ ndagimarire gũtua matua makwa ũrĩa ngũtũra nĩ wĩrĩ ũndethurĩra ũkamwendwa toke mũciĩ tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta ũgendi wa Hornbill gaka nĩ kega nĩnjũĩ mũtumia mwega na manĩ wa mũthuri ũmwe no mũndũ angĩkona wake amumunyaga ciũra nyingĩ nĩ ndamatiga othe arĩa twarĩ ndũgũ nowe tungwenda niĩ ndingĩhũthĩka rĩngĩ ũkamwendwa toke mũciĩ tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya thandũro ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta Try now. Cool. Wari Mojiro. wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe
Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai Thathaiya Ngai. Ngatho icio ingĩ kũrĩa thuri mahuhĩrĩirie mwaki, nyũmba ya mũmbi yanyaganĩte ũrĩa nyakerũ mendaga tũnyagane. Mwene nyaga tũrekere mahĩtia na methaya, Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai Thathaiya Ngai. Ruciaro rũrĩa rwĩ mũgima tũrũtaiguaga narwo nĩ imenyi nene. Mwene nyaga tũrekere mahĩtia na methaya, Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai Thathaiya Ngai. Mũrurumo ũyũ wa kerĩ reke kĩrũme nyambo, Gĩkũyũ kiuga karega nyina gatiricaga njigua nawe nĩ matũ. Mwene nyaga tũrekere mahĩtia na methaya, Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai Thathaiya Ngai. Na inyuĩ athamaki na atongoria a nyũmba ya Gĩkũyũ, gũtikage ũgũtwaũra nyũmba itũ nĩ ũndũ wa ũtohu wake. Mwene nyaga tũrekere mahĩtia na methaya, Ngai Baba, Ngai Mũrungu, Ngai Thathaiya Ngai. Oh yeah, social tamwetaga mũndũ gwĩtwo Steve. W Steve wa Pasaka rwĩmbo rwĩtagwo mũtongoria. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thank you very much. Mũthuri wa ngenia mũno mũno haha nĩwe ndĩrathoma ndũmĩrĩri yake. Etagwo atĩa? Etagwo mzee Mwangi Njogo wa kũrĩa Icaga Shiro kũrĩa huho-inĩ tetu. Arajĩra ako mitamboni sana, nĩ aratũthikĩrĩria na nĩ mũkenu, nĩ akena mũno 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 nĩ rwĩmbo rũu. Thank you very much. Ndona Nduru wa Njogu arĩ kũrĩa Kĩrũgũya, arajĩra maũndũ nĩ magĩrĩru rĩu, nĩ tũrathiĩ wega, nĩ araigua kaũndũ ati nasikia kakitu rĩu kaũndũ kau nĩko ndĩrarigwo nĩ karĩkũ araigua. Haya, mbia mwĩna cio kana nĩ kũrathiĩ atĩa mũndũ wa Ngai? Niĩ ndĩrakwĩra twatigaria o ndagĩka cigana, ndagĩka ta 6 ũguo ngorwo ngĩcaria mũhotani, tũrĩkanĩire nawe ngorwo ngĩkũnengereria mbeca nĩguo, na twarĩkanĩra wega kĩrĩa ũrenda nĩ mbia, na niĩ ndamenya atĩrĩrĩ tondũ we wĩ mũndũ mũgĩrĩ na niĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ mũgĩrĩ, tũteithanie nĩgetha ngũnengererie mbeca nĩguo. Rĩu ndĩrenda ngũnengererie indo na mbeca ici ngũkũnengereria oro rĩu harĩa ha *779 hash, harĩa ha *779 hash, au nĩho ngũkorwo ngĩkũnengereria indo ciaku wega, na niĩ nĩ njũĩ wega nĩ ũgũciamũkĩra na nĩ ũgũciona wega. Ndenda rĩrĩ ta thiĩ ũhihinye *779 hash, atĩ ũhihinye kĩ? *779 hash, *779 hash. Wona wahihinya *779 hash, ukorwo ũgĩkĩhihinya, wona wahihinya ũguo *779 hash, na ũcoke wĩingĩre harĩa ha Cheza Box. Ona nĩ ũkuona Cheza Box hau, ũhihinye hau ha Cheza Box, ũcoke
uhihinye ka boxi gaku ni ukuona tu boxi twituna tu boxi tu tuna hinya kamwe karia riu we ureciria niko gegukorwo ge sawa wona wahinya kau kamwe wikire pin yaku ni niwe ngukorwo ngietha in the next few minutes niwe ngukorwo ngietha tondu ndirenda gukunengereria ngiri yes ngiri ngima ndirenda gukorwo ngikunengereria na ndakunengereria in the next 5 minutes ni urenda ngiri no iguteithie rucio kana umuthi kiroko no igutwarithie he kaundu ingi ka ngiri by the way ngikune kana hihi ngiri ndingiguteithia ona hanini aya angikorwo ngiri no iguteithie ndenda ngunengereria yo oro riu *779# shagura cheza box thi haria ha kindu gigwitwo cheza box shagura ka boxi gaku hau wona washagura ka boxi gaku ri riu ndukihorere wona washagura ka boxi gaku hau hore uhorere ngunengere indo rwimbo ruru githira rwa mundu gwitwo Jeff Mzalendo rwitagwo ndutura igire ngunengererie mane wendwa ndakuona nĩ ndagĩire thayũ gĩtwaitwa ngũhe wendo wakwa wothe itegwĩtigĩria nĩ ũrĩa ndaiguire ngoro ũnjĩkaga kaũndũ itangĩtarĩria nyita hakuhĩ mwendwa ona wanginya ndingĩigua ruo weore wakwa wa ngoro wendo mucua wendaga kumenyererwo wendo ũyũ twĩnaguo ndũkwenda mĩario mĩingĩ na twĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe na twendanĩte ithuerĩ ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ tumane thutha tuthiĩ thĩ itũ tũteithanagia ithuerĩ na tũgĩkenanagia mamwendwo ngĩndiganie ndingĩtũria tũrongĩaga bata tũtarĩ nawe no gũcagacaga ngĩaga wendo ũrĩa wama no gũtingĩthiĩ ũguo na hatirĩ nganja twendaine ta gĩkwa na mũkũngũ nĩ mamenyithio ũyũ nĩguo mwaka witũ tumane thutha tuthiĩ thĩ itũ tũteithanagia ithuerĩ na tũgĩkenanagia thĩ itũ tumane thutha tuthiĩ thĩ itũ tũteithanagia ithuerĩ na tũgĩkenanagia ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ tũtiĩtĩtie tumane thutha tuthiĩ thĩ itũ tũteithanagia ithuerĩ na tũgĩkenanagia ndutura igĩrĩ irĩ werũ-inĩ gũtarĩ na ingĩ tũtiĩtĩtie
Oh yes, Oshio tago modogo ito Jeff Mzalendo. Jeff Mzalendo rwibaro rwetago Island in the Streams, na hatiri ati udoge maundu ni mega very nice. Riu itigiti ndagika igere ne ndagika ithano nigetha ihande wega kindu gigwitwo thaa cigana ta mugwanja. Riu ni ihinda ndienda gukorwo ngicarania na muhotani witu wa mbere wa ciringi 1000. Yes, ndienda gukorwo nginengereria mundu muhotani umwe 1000 Kenyan shillings. Ndakwira lazima tupeane pesa, si ndio? Si tushaongea hiyo maneno. Good. Reke tumucarie, reke tuone kana nitukumunyitie. Reke tuone kana nitukumunyitia. Riu nindatigire kugwetaga ritwa nigetha andu mundu akiaga gukorwo akiamba guciona kuri andu ringi mundu aiguaga ritwa agathi kuga hihi ni ni ukunete mbeca icio na ndakuhurira ndunoya. Riu ri akiri batori kwa gutinda ngigweta ritwa mbere ya nguhurire woe tikaba ngwite ritwa woya. *779 hash *779 hash. Yes, kwero atia? Ni njitagwo cohi wa ithe ndetha David Kariuki Mweneita. Ni wocio? Good. Riu guku ni kwa Inoro. Ni ukuingirite kwa cheza? Good. David we mwena uriku? Naikuru. Ate? Naikuru. Naikuru mwena gani? Asubukia. Thufukia hari kianda sana kana tauni kanako. Hata Maseno. Ate handu hetagwo? Maseno. Good. Riu ni ndaikia 1000 kwe David Kariuki Mweneita. Na ugithie na mbere na kuingira kuria gwa cheza David. Indo ciekuo nyingi niguo. Ni njui ni ukugwa kuu nigetha maundu makikorwo me sawa kabisa. Hatiri ati undu ungi. Thank you. Good. Tonegera muthuri wetagwo David Kariuki Mweneita. David Kariuki Mweneita. Ucio niwe tugukorwo tukinengereria nigetha maundu magikorwo me sawa. Ni hega. David Kariuki Mweneita. Riu ri thamugwanja ni yakinya. Turugie ithaa andu angai. Wana twaruga ithaa ri. Tuke tuingira ithaa ria keri. Ngorwo ngineana mbeca o makiria na indo cikorwo cie nyingi. *779 hash igirako. Kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimu-ini yaku ta Skiza Tune. Hura *860 281 hash. Kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mirindu ta thimu-ini yaku ta Skiza Tune. Hura *860 281 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rũcio.
na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kuamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kuamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*496#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe. Ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyendana makaigua uge wakwa ndarĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe maitho magucia
gucererio nĩ mĩago yayo mwĩrĩ wakwa wĩketoria thĩendaga ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ kũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya yoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũwe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Oh yes, rwĩmbo rũrũ ngũhoetwo nĩ madamu ũngũnjĩrĩte nĩ arenda rwĩmbo rũrũ rwa Shiro Ann etagwo atĩa etagwo Jessica Wairimu Jessica Wairimu no ũkũnjĩrĩte ndĩmũthakĩre rwĩmbo ndahoya rwa Shiro Ann na ngũciria nĩ akĩigua wega rĩu nĩ akĩigua cokwo nĩ thayũ
rugitwambiriria wega riu thaa ici ari thaa 7 na ndagika 10 mucii ni wotugi no tano uyu egio muno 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 ni gukoshagurite inoro ni guthie na mbere na gututhikiriria ndio iratuthikiriria imwe na gani SMS yakwa kidogo kidogo iko na kachinda bwana riu reke ngwire reke ngwire kindu gigwitwo SMS itekuruta wira riu no amenya wikaraga uguo karigo riu no urathikiriria riu no urathikiriria ndiramenya niki kiragithie na mbere no tuguikara tukigeragia tukioneka ni gwitikira kana ni atia na maundu megwikorwo magitari atia kuria gwa 22989 ako ni uraikia SMS no sawa no ndingimiona ta makadiraciona ni irarega koguo agiko no ukihote kugerera kuria kwa Inoro FM Facebook fan page ni ukungenia ni tondu SMS yaku ni guhota gukorwo ngikimionera mwena ucio na ni gukorwo ngikigua wega no riu ri agikorwo ni ugukiremwo riu tukiuge atia mundu wa Ngai tutasema nini sasa agiko ni ugukiremwo kugerera kou ri ero ukiona ni hegwikorwo hatari hego na hanini tondu ndingikiona SMS yaku no ungikihota kugerera ho no guguthaitha tu ndaguthaitha ungihota kungetia unjire uria haikaraga ni ngukena ndona mundu gwitwo Frozi wa irimu wa Karaji thank you very much arajire mitambo-ini muno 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 auga okay ni ndakuona mundu gwitwo Anita Kababa thank you very much Anita Kababa onake ni ndamcheki ndamuona wega Anita Kababa nimemuona vizuri sana arauga mitambo-ini ni aratuthikiriria very nice aya riu ndamarorera kuria kungi kwa Inoro FM Facebook fan page riu kuu ni kuo ndirarorera tondu ndire no ndungi sina lengine unless sasa niangalilie huko bana ndiri ndungi riu no ndoreire kuu kwa kindu gigwitwo Inoro FM kuria gwa Facebook nigetha ngirore nyone uria andu makihana nigetha maundu magikorwo me sawa sawa agikorwo ni wingirite kuu njira kama wewe keshaingia kule kwa Inoro FM Facebook fan page njira ona ndiakimiona riu wega ndiakiona ni muingirite Saimo Akire-ine thengio muno Sam Mwas wa Ngong thengio muno arauga mitambo-ine muno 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 mundu gwitwo Pastor Caro Mwai Pastor Caro Mwai arajira kuria Kingero Massive rauga mitambo-ine thank you very much Mary Full Force wa Ngoi thengio muno kuria wa Njoya Kamas gathwariga kuria Kamae gathwariga mitambo-ine Trisa Ombok Trisa thank you very much kuma kuria Mathare North Mbuela Anthony ona kerauga mitambo-ine kuria All Karao Muthegu kawa Githurai arauga ni Monday ni Tuesday ni Jumaine bana na mambo iko sawa kabisa karibu sana nimekuona kinyogorire muru ndero ni kwega vivyo ni matwashikamuka na mundu gwitwo Stanley Waithuke mitambo-ine matushikamuka thank you Dave Washurire thank you very much kuria Jafine arauga akondani Mwaura wa Moro thank you sana my friend na Mwaura wa Moro ni muini by the way Mwaura wa Moro is an artist Mwaura wa Moro akoragwo riri Mwaura take ngucaririe Mwaura wa Moro ni muini wa Moro ndi ndacemania nake tauni ino ya kindu gigwitwo yes I think yes Mwaura wa Moro ri is an artist na ndi ndacemania nake kindu gigwitwo tauni na nginya agiforce tuoe gabisa tumepatana na yeye he is a good guy Mwaura wa Moro ni ainaga yes rwimbo rũu nĩ rwake nĩ ngũgũthakĩra oro rĩu reke ndĩkie kũmatambũra Mwaura wa Moro mũndũ ũgwĩtwo Kissinger Mash arauga kuria flyover asante sana John Tesuzi boy thank you mundu gwitwo Mukozo Kioko arauga akondani thank you very much andu acio othe ri ni aramagereire kuria kwa Inoro FM Facebook fan page na ngagikorwo ndagimatambura ni nyendaga kumatambura othe nigetha o mundu akaigua wega na mundu agakorwo sawa sawa thank you very much we urathi na mbere na gututhikiriria othe hari uratuiguira ri we mundu wa bata riu kiria ni ndirenda wike
kiria nie ndirenda wike ndrenda ngunengererie mbeca ithari ndenda tunengere andu eri ngiri o mundu ngiri yake andu eri ndenda twike atiri tuthie kuria gwa star 779 hash star urathie hari uhuragira thimu yaku wona wathie hau uhuragira thimu yaku hau niho kuhinya star 779 hash star 779 hash uhinye kauga kuhura igutwara imwe kwa imwe handu handikitwo cheza star 779 hash win up to 1 million ushagure cheza box ona ni ukumiona hau niyo ya mbere ona washagura cheza box shagura ka box gaku ni tuna tu box na twiri ni twina mbia twiri tutire riwe ugushagura ka box kari ureshiriria kena hotaniri tari ndashagura box 3 yajira enter mpesa pin to open box 3 and win na yajikirira handu ingikira mpesa pin yakwa wona wekira mpesa pin ndukamake riwe eterera nguhurire thimo already ntuhete muthuri umwe mbeca koguo we na twaciheana kuria kundu gugwitwo thubukia nikuo cithire ndrenda riu icinge tukorwo tukineana kwanyu star 779 hash twanengera cia mbere David Kariuki mweneita na thaa 7:30 ndienda tunengere mundu ungi twanengera muthuri ugwitwo David mweneita niwe wacioya ari wa mbere we tokorwo ni wogucioya thaa ici ni wahinya star 779 hash na nyendaga muno mundu uria urahihinya hindi iria turaria uhoro wa kuhihinya star 779 hash star 779 hash ni ugucagura cheza box na ni ugucagura ka box gaku na wikire pin getha na ni ngunengereria indo reke tucineane thaa 7:30 we nigetha ukorwo wina kahinda ga kuingira hau maundu maikare me sawa star 779 hash Ngai muthenya wa muthi gutara hura no gima wa mwiri ni aingi mekwendete gukorwo ho na mibango mingi na minene ikwagirira muno tagiriire na ndigukenetie muno kumakira ni beba yaku mwathani wakwa nikio Ngai ndiragucokeria ngatho kumakira ni beba yaku mwathani wakwa nikio Ngai ndiragucokeria ngatho maita maingi ndikuhetagiria riria ndireka maundu na mwiro iganirwo niwe undwaraga ona ngiunduka baba turi onawe ikwagirira muno tagiriire na ndigukenetie muno kumakira ni beba yaku mwathani wakwa nikio Ngai ndiragucokeria ngatho iraoya thaa ciaku iguru riakwa tondu ndia mundu athina muhuthu hotithia gwika ta uria wendaga ngumo na ugoci gucokerere ikwagirira muno tagiriire na ndigukenetie muno kumakira ni beba yaku mwathani wakwa nikio Ngai ndiragucokeria ngatho Ndahoya undu ekiria wendaga
gaitĩra gũcokeria ngatho ikwagĩrĩra mũno njagĩrĩire na ndigũkenetie mũno kũmakĩra nĩ bĩba yaku mwathani wakwa nĩkĩo ngaitĩra gũcokeria ngatho amũkĩra Ngai wakwa Yes, rĩu nĩruo ndakwĩra nĩ rwa mũthuri ũgwĩtwo Mwaũra wa Moro. Mwaũra wa Moro akoragwo kũrĩa taũni. Ũngĩhetũkĩra taũni ndũngĩmwaga, nĩ mwendia woma wa iratũ. I think rĩa mũico rĩrĩa tuonanĩte nake taũni endagia iratũ akorwo ndirahĩtia, iratũ kana bagi, something like that. Nĩ mũthuri mwega mũno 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 na ageithĩke, angĩkorwo nĩ aratũthikĩrĩrio kũrĩa arĩ, Mwaũra ageithĩka sana. Mũciĩ nĩ wotugi no tana, rĩu thaa ici nĩ thaa 7:21 na nĩngwenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndigano. Ndigano nĩ ciongererekete na njĩra nene mũno. Ndigano nĩ ciongererekete na njĩra ĩmwe nene mũno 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 mũno. Ũũ atĩ rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũthiaga ũguo nginya ũkarigwo gũgũikara atĩa. Tondũ rĩrĩ, ta njĩra nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ mũhikanie wega ucoke we mwenyewe rĩngĩ ona mũgĩe ciana kana mũgũre indo hamwe arafu ucoke we mwenyewe wamwe hapana, ndikwenda gũikarania na mũndũ ta ũyũ. Karĩ kĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, because no nginya hangĩkorwo hena kaũndũ gatarathiĩ wega thĩinĩ wa ihiko, na ndiramenya kaũndũ gaka gatarathiĩ wega thĩinĩ wa ihiko nĩ karĩkũ, tondũ inyuĩ mũngĩnjĩra na mũnjĩre atĩrĩrĩ, shida inakuaga wapi? Nĩkĩ kĩu gĩtũmaga mũndũ agakinya handũ akauga ũyũ rĩu ndiraikara nake, nĩ ũyũ ndikwenda, ũyũ rĩu ona kaba nyambĩrĩrie ground zero, ona kaba nyambĩrĩrie zero, ndikwenda mũndũ ũyũ, wacha nikae bure tena, huyu mtu ananisumbua. Niki gĩgĩtũma mũndũ akinye hau hakuga hapana, hii no hii hapana. Niki kĩratũma mũtigane na rĩti ĩyo? Tondũ nĩ mũratigana na rĩti nene mũno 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 mũno, nĩ mũratigana na rĩti ĩmwe nene mũno. Nginya mohiki mũkoragwo mũgĩtwĩtĩra gũkũ mohiki ma bata, cohi nĩ ũretwo nĩ woka ũhiki anga kĩ maũndũ maingĩ mũno. No mwakorwo nĩ mwatwĩta mohiki-rĩ, tũgaikara ũguo gacoka ũkaigua ningĩ andũ acio nĩ mathiĩ ũguo nĩ matigana. What is the problem? Shida ni gani? Ndĩrenda mũno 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 kũigua, ndĩrenda mũno mũno kũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Ta njarĩriai. Ndona mũthuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe mĩtambo-inĩ mũno mũno, mũthuri mũrata witũ mũno. Tom Kang'ethe, salimiana kule Atlanta, Georgia, geithania mũno kũrĩa na Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Asante sana, mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno. Gĩcure wa Njeri onake mĩtambo-inĩ. Gĩcure wa Njeri ndamuona ako mitamboni, ndamuona wega biũ, nĩ mũthuri mwega onake arĩ kũrĩa East London. Salimika sana, ndiũka nĩ gwake hoerire tondũ ndaiguĩte atĩ nĩ kũhiũ mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo John Gĩthenya wa Hiroti nĩ ndamuona, thank you very much. Yes, no menye ndenda gũkorwo ngĩneana mbeca ici ndakwĩra ciringi 1,000 in the next ndagĩka 6, tũtigĩtie ndagĩka 6 nĩgetha ikinye thaa 7:30. Wona ndaneana mbeca ici-rĩ, ndĩrenda ngorwo rĩu nĩ ndahingũrĩra thimũ yaku nĩgetha twaranĩrie, ũnjĩre ihiko ici-rĩ kũrathiĩ atĩa, nĩkĩ kĩrarĩa ihiko cirauma cirathiĩ atĩa, nĩkĩ kĩratũma gũthũke ũguo. Ndeto nĩ ngũkorwo ngĩhingũrĩra thimũ yaku horo rĩu. No mbere ya hingũrĩire thimũ yakwa, tafadhali ambe oe thimũ yaku uhihinye *779#. Amba uhingũrĩre thimũ yaku uhihinye *779#.
no ko ndirakwira uguo wona wathi hau ha star 779 hash wona wathi hau ugukorwo wina mweke wa gukorwo ukihotana ngiri ino emwe ndirenda kuheana ndina ngiri ngima na nie ndina ma ati ungitikira kuhiuha wingire haria ha star 779 hash ucagure cheza box na wona wacagura cheza box ucagure ka box gaku na wikire pin sawa sawa star 779 hash ucagure ka box gaku ucagure cheza box coke ucagure ka box gaku na wikire pin niwe gwitira ndinama angikorwo niwe koguo ndinama niwe gwitira mbeca star 779 hash Nana wega totigane nawe bwana keo keretie kwirigereria wendo waku nendaigania abamuthie morekanie na ciko na ciro wendo waku ehithaniranie karebi nendaigania tukanarote tugicokanwo nawe rĩngĩ nĩndakũherũtha ũthiĩ biũ ndingĩita maithori rĩngĩ nĩ wendo wakoma ngoro-inĩ yakwa menyage nĩ kũingĩtie CRB tuonana nĩ wahĩmbĩirie no kĩnyonia wendo gĩcoka kiuga wendo nĩ kũrĩmĩrwo rĩmagĩrwo ndatũra mũgũnda njũĩ nĩ maga macuba tũbĩka rĩthi ndatũra mũgũnda nĩ magadimũ tukanarote tũgĩcokanwo nawe rĩngĩ nĩndakũherũtha ũthiĩ biũ ndingĩita maithori rĩngĩ nĩ wendo wakoma ngoro-inĩ yakwa menyage nĩ kũingĩtie CRB ciugo njega nĩ irĩ cama ĩrĩa ũgũcigua wanjĩtaga citihanĩ ngoro ĩkahehenjeka ndatuĩria ngĩmenya we ũtwarĩte raini hau nĩho ndamenyire ciugo ciothe itiumaga ngoro tukanarote tũgĩcokanwo nawe rĩngĩ nĩndakũherũtha ũthiĩ biũ ndingĩita maithori rĩngĩ nĩ wendo wakoma ngoro-inĩ yakwa menyage nĩ kũingĩtie CRB nĩndagũtigĩra Ngai ũrĩa wanyũmbire na nowe we wakũmbire na nowe wombire wendo reke njuge niĩ nawe tũtiarĩ tũtũranie nĩ kuona ũngĩũkũnyenda njeheria mathabu-inĩ maku tukanarote tũgĩcokanwo nawe rĩngĩ nĩndakũherũtha ũthiĩ biũ ndingĩita maithori rĩngĩ nĩ wendo wakoma ngoro-inĩ yakwa menyage nĩ kũingĩtie CRB ciugo njega nĩ irĩ cama ĩrĩa ũgũcigua wanjĩtaga citihanĩ ngoro ĩkahehenjeka ndatuĩria ngĩmenya we ũtwarĩte raini hau nĩho ndamenyire ciugo ciothe itiumaga ngoro tukanarote tũgĩcokanwo nawe rĩngĩ nĩndakũherũtha ũthiĩ biũ ndingĩita maithori rĩngĩ nĩ wendo wakoma ngoro-inĩ yakwa menyage nĩ kũingĩtie CRB
rwimbo rũu nĩ rwega biũ rũinĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karibi rwĩtagwo Wendo wa Ngoma kana CRB. Very nice. Rwimbo rũthaka mũno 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 watũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 7:30. Thaa 7:30 rĩu ndĩagĩkinya na ngwĩrire ndĩrenda gũkorwo ngĩheana ngiri thaa 7:30 nĩguo. Good. Rĩu nĩ wanjĩtĩkĩria ndĩmĩkanĩke mũndũ. Aya, sawa basi, wacha nipeane ngiri. Ni ngiri na peana. Wacha tupeane, ndakwĩria ndiregwetaga mũndũ nginyagia mbeca igakorwo nĩ ciakinya tondu iria mũcokete kũndehera nĩ haro nyingĩ mũno. Aya, ndenda kũnengereria mũhotani wa mbere ciringi ngiri ĩmwe, wa kerĩ ciringi ngiri ĩmwe. O nĩ mũndũ ũrĩa wĩingĩrĩte kũrĩa gwa *779#. Good. Reke tuone kana nĩ tũkũmũnyitia. Warega kuoya tũkanengera ũcio ũngĩ. Ũguo nĩguo tũkĩiguithanĩtie na ũguo nĩguo gũkorwo kũhana. *779#. *779#. Waingĩra hau maũndũ magakwagĩrĩra. Ndenda gũkũnengera mbia nawe ũkarega kuoya thimũ. Rĩu ngĩke atĩa rĩu niĩ? Ũcio nĩ arega kuoya. Kana tũmwĩte rĩngĩ rĩmwe, tũmũiguĩre tha tũmwĩte rĩngĩ rĩmwe. Nĩ tha twamũiguĩra, reke tũmwĩte rĩngĩ rĩmwe akorwo nĩ ekuoya nĩ sawa. Arega sasa tuachane na yeye. Ang'athia. Tuthiĩte na gũtirĩ gũtinda atĩ kĩ kana kĩ pana. Kwerwo atĩa Beatrice? Niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa cheza? Na nĩkĩ tũragĩgwĩta ũkaga gũtuoera? Hĩndĩ yarĩra. Atĩ? Nĩ hĩndĩ ndaigua yagamba. Twagĩgwĩta rĩa mbere yarĩra na akĩrĩ bahati twagĩkũiguĩra twakiuga tũkĩgeria o rĩngĩ. Ndamenyita rĩ. Ndaigua yagamba. Rĩu rĩ. Beatrice wa Mbui Jesse rĩ. Nĩwe ũcio. Nĩ twamũnengera ngiri ĩmwe thimũ-inĩ yake. Wĩ mwena gani Beatrice wa Mbui Jesse? Ndĩ Kĩrĩnyaga Kĩbingoti. Kĩrĩnyaga Kĩbingoti. Rĩu maũndũ nĩ makĩagĩrĩra. Thiĩ na mbere na kũingĩra gwa cheza. Ũthiĩ na mbere na gũthaka nĩgetha maũndũ makĩagĩre biũ Beatrice. Nĩguo? Sawa. Asante sana. Thank you. Good. Ũcio etagwo Beatrice wa Mbui Jesse. Beatrice wa Mbui Jesse nĩ ainũkana ngiri yake ng'ima. Ũcio nĩ wa kerĩ. Nĩ tũkũnengerana ngiri ĩngĩ thaa 8 ĩgĩthiĩ kwĩhanda. Fatatu na nĩ ngwĩrire na no ngũcokera nĩ tondũ hihi no ũkorwo nĩ ũraigua no ũkorwo ndũkũiguĩte mbere. Ndĩrauga ũkahihinya *779 na hash. *779#. Ugacoka ukahihinya kau ga kũhũra igagũtwara handũ handĩkĩtwo cheza *779#. Igakwĩra win up to 1 million na nĩ ũkuona cheza box ĩrĩ hau namba 1 wĩkĩre cheza box ĩkũhingũrĩre tu box tũna we wĩkĩre ka box kau kamwe kana twĩrĩ karĩa ũkwenda ũhihinye ũguo. Wona wahinya kwĩre enter M-Pesa pin to open box 2 and win kana box ĩrĩa wekate. Na tondũ wĩna pin yaku hau rĩ to pin ũgũgĩkĩra rĩu ũgĩcoke weterere Cohi rĩ akũhũrĩre akũnengererie mbeca cigana ngiri ng'ima. *779#. Nĩ twetĩkanĩria nĩ ũracienda nĩ mbeca njega nĩ ũkuona ta igũgũteithia he handũ igũgũkeria nĩ sawa. Ngiri ĩyo no ũmĩoe ikiuga nĩ gũkinya thaa cigana thaa 8. Thaa 8 ĩgĩthi kwĩhanda he mũndũ tũgwĩta nĩgetha tũmũnengererie ngiri yake. No rĩu kumania na hau ndenda twambe twarangie na ndenda ũmũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kwĩna ndigano nyingĩ ũguo. We watiganire na mũthuri waku nĩkĩ?
waumire kwa muthuriguo niki giathire na mbere gwathire atia mugitigana na muthuriguo we waumire watigire mukaguo niki giatumire otige mutumia waku kulienda aje bibi uliwachana na yeye saa ngapi kulienda aje kwani mlifanyana nini na bibi yako bwana kwa nini ilifanya wewe ukachukia bibi yako wewe wameneire mutumia waku ki serious watigire mutumia niki riu ikaraga ati utari na mutumia hiyo life inakaa namna gani how is it tajariria hii tene tuitwa na tugura gwakwa hindi wakiwa mugura kuma maragwa nginda mami wao ni amonetie nduka ya twana na hindi yo gutiarĩ twana tũmĩkoci kwarana ithatũ kairĩtu ahoyo namba kwarana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji kwarana ithatũ na nĩ wathondeka kana kwarana ithatũ na wathondeka kamũndũ Sega wa cookies Ona Kidris umwĩre agũre ranji ti kwega kairĩtu tatega matũ makuta mbawa wĩra ciugo ici ũrĩagĩre ta kothi tũmĩayo kuona mahana tarĩa nyina ũmwe makwĩragĩra kĩndũ moĩ matingĩona Warana ithatũ kairĩtu ahoyo namba Warana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji Warana ithatũ na nĩ wathondeka kana Warana ithatũ na wathondeka kamũndũ Mwangi wa Simon Geithĩria Nyaga wa Kiri wa kũrĩa Kinangobu Mũtarakwa Ithako rĩu ũrathakathake Simon waga kũigua nĩ gũgũthondekithia kana ũrĩkonaga ũkaririkana Simon Warana ithatũ na kuota ya nyama choma Warana ithatũ kairĩtu ahoyo namba Warana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji Warana ithatũ na nĩ wathondeka kana Warana ithatũ na wathondeka kamũndũ Nyaga wa VIP kamĩtekona geithanĩria mũkwanjũ ĩna mwangi wa kahũa ngari ĩyo nene ĩrakũgucia gwĩ Simon ona gũkua nayo ndĩngĩtuĩka yaku wĩyũmie biũ kairĩtu no rute wĩra gũtirĩ mũndũ wokĩte thĩno na kĩndũ Warana ithatũ kairĩtu ahoyo namba Warana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji Warana ithatũ na nĩ wathondeka kana Warana ithatũ na wathondeka kamũndũ Maina wa Dubros igua rũrũ tũtare ciana Itia mwengũndũ kana ite njohi ya thoguo ũreretwo wega nĩ aciari aku na wendo waga kũnjigua kairĩtu nĩ aku mwende ũkaigua hiti igĩkũrũma tũtende Warana ithatũ kairĩtu ahoyo namba Warana ithatũ kairĩtu atwarwo rũnji Warana ithatũ na nĩ wathondeka kana Warana ithatũ na wathondeka kamũndũ Mwangi wa Mũgũro my brother asante Nĩkũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ kũrũga wa Wanjikũ ũguo noguo ngĩ warabu ũrĩ otogu
Team Enterprises. Atumia mathaka. Oya wa mai. Eria Beno wa Samsung. Max. Oya, rwimbo rũu rwĩtagwo nguarana ithatũ nĩ rwa kũrũga wa Wanjiko. Te nguarana ithatũ na mwathondeka kamũndũ. Nguarana ithatũ na mwathondeka kapipo. Ndika nĩ mwahenagia. Mami wao nĩ amuonetie nduka ya twana na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ twana tũmĩkoci. Niĩ ta maka ndatũire ona niĩ njũĩ mwana nĩ kũgũrwo agũragwo. No ndarigagwo niĩ ndionetio nduka. No ndatũire njũĩ mwana nĩ kũgũrwo agũragwo. No rĩu ndĩragĩcokire rĩrĩa ndagĩire ciakwa ndamenyire harĩa magũragwo na niĩ ndioĩ. Ndatũire njũĩ ona nĩ by the way tiga ndagĩire ciakwa ndingĩamenyire. Rwĩmbo rũu rwĩtagwo nguarana ithatũ nĩ rwa kũrũga wa Wanjiko. Very nice. Nĩ ruo rũrauga kũrĩa TikTok. Rwĩmbo rũthaka mũno. Kariuki Mũcũmbi wa Gathambi, thank you very much. Anjĩre mĩtambo-inĩ mũno nĩ yatũigua. Ndĩũria atĩrĩrĩ na ndahingũrĩra thimũ yakwa by the way. Thimũ yakwa ĩyo nĩ ndamĩhingũrĩra rĩu. Yes, thimũ ĩyo nĩ. Ndĩra kũigua atĩrĩrĩ. Ndigano ici ciĩkuo mĩciĩ-inĩ rĩ. Niki kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ niki andũ maratigana gĩthemba maratigana mũrahikania mũkendana mũgaikarania then ũgacoka ũkaigua andũ nĩ matigana kai kũrathiĩ atĩa nĩ atĩa kũrathiĩ you know shida iko wapi nĩ hatarĩ hega ta ndarĩria tondũ niĩ nĩ ndĩrenda ku understand mũirĩtu na mwanake nĩ mendana nĩ maikarania andũ aya nĩ maiguana nĩ mendanĩte nĩ maamua nginya nĩ megũthi kũrĩ aciari na nĩ mera aciari atĩrĩrĩ tũgũikara ũũ no ũgacoka ũkaigua Njeri rĩ na Mwangi rĩ nĩ matigana na hĩndĩ ĩyo rĩ kũrathiĩ atĩa nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna ndigano ici nyingĩ ũguo. Hello Inoro. Sohi wĩ mwega. Ndĩ mwega biũ wa Gideon, we wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Niĩ ndĩ Othero Corporation. Nĩ hega hau rĩu rĩ. Wa Gideon nĩkĩ andũ maratigana gĩthemba kĩrĩa maratigana? Sohi ndigano ĩno ĩkuo yumanĩte na rĩrĩ. Kũrĩ ĩraimana na kwaga kwĩhokana. Kwaga kwĩhokana. Tondũ kĩhiko nĩ gathabarĩ gathiagwo. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ mahikania nĩ gathabarĩ mambagĩrĩria. Na gakĩanjia korwo gekega mũno. Na wona mathiathia ngarĩ. Makambĩrĩria kwaga kwĩhokana. Ũkona mũndũ gũtirĩ mũndũ ũrehoka ũrĩa ũngĩ. Na gwĩkũanĩra. Andũ makwĩhokana rĩ na makambia gwĩkũanĩra rĩ rĩu karũgendo gaka kambĩrĩirio rĩ gakarema gũthiĩka makaremanwo. No nĩ wega mũno andũ makorwo makĩhokana kĩhiko-inĩ. Na wĩhokeku nĩguo wa bata mũno thĩinĩ wa kĩhiko. Tondũ mũngĩhokana ta rĩu niĩ ndĩ na mũtumia ndĩ na nyina wa Gideon wakwa. Angĩaga kũngĩhokana nĩ ndae kũmwĩhoka rĩ rĩu rũgendo rũtingĩthiĩka. Tondũ ona kiugo nĩ kiugĩte andũ arĩa matingĩhota gũtwarana hamwe matarĩ karĩko. Nĩguo nĩ ma. No nginya hakorwo hena karĩko karĩkanĩirwo nĩ andũ erĩ. Na karĩko gaka gakorwo nĩ karĩko karũmu. Kaiguithanĩrie. Kaiguithanĩirio na kaiguithanĩrio rĩ kagĩe na wĩhokeku. Niĩ mũtumia wakwa ndĩmwĩhoke na angĩanjĩhoke rĩu rũgendo nĩ rũgũthiĩka. No twagwĩhokana rĩ nĩ tũkũremanĩrwo njĩra na rũtiĩrĩka. Nĩguo nĩ ma. Ũguo no nginyagia rũgendo rwambĩrĩrie wega na andũ mehokane o mũndũ na ũrĩa ũngĩ mehokane. Na andũ matikehithanĩre. Ta rĩu niĩ wakwa ndanjĩhithagĩra ona hanini. Na niĩ ndimwĩhithagĩra.
nitumiranĩtie ngoro mukoragwo mumiranĩtie ngoro biũ biũ tukotumia niĩ ndĩrakwĩra cohi niĩ na nginya mbeca ciakwa niĩ ndihithaga ũmwĩraga ciothe ona nĩngũiga nginya handũ oye na ona nĩarutaga nginya mbeca mũhuko nguo ciakwa akĩhũra tondũ ndĩ wa biacara akaruta mbeca kuo na akanjigĩra akanjĩra ni mũbuto waku nĩndutire 200 na nĩmo maya ona ingĩgũithia nyũmba na ndimenye nĩayaga na akanjigĩra tondũ nĩanjĩhokete nĩguo na niĩ ciringi akĩona ingĩmĩona niĩ ndihutagia ndĩmwĩraga he mbeca nyonire haha na nĩnjũĩ nĩ ciaku tondũ ti ciakwa ĩno nĩ tũgũtwarana kathabarĩ kau nĩgegũthiĩ kawega no kũngĩkorwo nĩ tũraritũhanĩra-rĩ thabarĩ ĩyo ndĩthiĩka hau nĩma na nĩtũkũremanĩrwo njĩra rũtathiĩte mũno nĩtũkũremanĩrwo na rũtingĩrĩka tarĩu niĩ ngwĩraga ndĩna mĩaka 28 kĩhiko-inĩ yes wikarĩte 28 years kĩhiko-inĩ nĩ ũtwĩraga ũguo na niĩ tũtiritũhanagĩra nake na niĩ ngwĩraga nĩtumiranĩtie ngoro na niĩ tũtiritũhanagĩra nake ona hanini ona ndimwĩkũwagĩra onake ndanjĩkũwagĩra ona ingĩthiĩ kũndũ thabarĩ ona nina thikũ na icetũ na nine kiumia kĩgima ndarĩ hĩndĩ akanjĩkũĩra aca tondũ nĩoĩ kũrĩa nĩndĩmenyereire na nĩndĩmwĩhokete nĩguo na nĩndĩhokete mũtumia wakwa mũno nake akanjĩhoka na tũkehokana koguo gũkũ nĩ kwĩhokana gũkoragwo gũtarĩ gwĩkĩte atĩ nĩ kwĩhokana wĩhokeku nĩguo wagaga thĩinĩ wa kĩhiko eni ũkona mũndũ nĩ mũndũ rũme ena mũtumia na ũraima na nja nĩ arathekia angĩ na kũu nja niĩ njugaga niĩ ndingĩthekio nao na njugaga wakwa nĩwe mũthaka mũno thĩinĩ wa thĩ good thank you very much wa Gideon tareke tũigua athuri arĩa angĩ ũrĩa mekuga athuri nĩ mehoke atumia ona atumia nao matuĩke o mũndũ atuĩke mwĩhokeku kũrĩ ũrĩa ũngĩ rũgendo rũthiĩke good thank you ũcio tũmwĩtaga wa Gideon na wa Gideon akoragwo kũrĩa corporation yũthĩrũ ndĩoria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte kũgĩe na ndigano nyingĩ gĩthemba kĩu ĩrĩa ĩkuo kwĩna ndigano ĩgĩkĩro kĩa igũrũ nĩkĩ gĩtũmĩte kũgĩe na ndigano nene ũguo andũ maratigana ũguo nĩkĩ na rĩti nene ũguo shida ni gani 0722200720 Kwani mweri gere juma ya mweri wenana ndekeirwo harambe nene ya gũthiĩ ng'ambo ngerera gĩthomo nduĩke mũrigitani ndĩũkũhutũkendana na kairĩtu keri rithi mũcaina mũirũ kuma kũrĩa China rithi mũcaina mũirũ kuma kũrĩa China Beijing Kipena peli mamendo gitacha penzi ya dhati ya kakua ya sabini muthenya peli guthaitha ndĩmuonie gwitũ mũwenya nĩtũgũthiaga rũrekoro ndaima chini Kenya ngona matũgoka tũtigane ima mũthenya ũmwe peli nĩndĩrĩ gũtwara gwitũ konyita nyomenye noko kitu karibuni mero kamu karibuni Kenya igwa ndege aruga mumenye twi Kenyatta igwa kumo ya koro menye twi Durai nderio matunda bebyo menye twi Marago no igwa koroke anu kamenya twi Ruai no igwa koroke anu kamenya twi Ruai ni pataraida oida kawajeni akora iguatia madadi Kenya kwe mundu megana mama gerania no kuri fitu konyike itare maguru kama ke kuigua gukune tuliza kayo na waturio kero Jesu atene wa kukoma na more ni okero Jesu ne wa kukoma tokareni yema danyo maperi ne dele gotwara kwitu na gũthikũnyita nĩũmenye no kũgwĩ
karibuni welcome karibuni Kenya ndege arugamo menye twi Kenyatta wakumo ya koro menye twi Israel delio matunda delio menye twi Maragwa aiwa kyoke anu kokamenya tuai aiwa kyoke anu kokamenya tuai pataraida ila wa mwaki idiria safi kinaona mudo na vuti sio no akapasta Dora toine tia mani Alili no meno kinya mautiero digo Tafuni wadewa mututo etaga omo Maraki modema ira tutu metaga kiwi Maraki modema ira tutu metaga kiwi Tute komaka Imudenyo moperi ne dere gotoala tuito Ona tudi konyita ne omenya no kukitu Karibuni welcome karibuni Kenya Watege arugamo menye twi Kenyatta Wakumo ya koro menye twi Israel Delio matunda delio menye twi Maragwa Waiwa koroke anu kokamenya twi wai Waiwa koroke anu kokamenya twi wai Wapataraida Mwaki wa citrus Kidekadadi Kwenda tigedo sina tisa tunawe Tuni korea duria kia mama helipio Ona Kenya tawa chokyo muga idio kenete Todo ni kore dino homani tokare Todo ni kore nyoka weo ni tokare do azone Wadanyo maperi ne tere wotoala kuitu Konyita ni omenye no kukitu Karibuni welcome karibuni Kenya Watege arugamo menye twi Kenyatta Wakumo ya koro menye twi Israel Delio matunda bebyo menye twi Maragwa Waiwa keroke anu kokamenya twi Rwai Waiwa keroke anu kokamenya twi Rwai Ewa karaida Maino agafura Ideria tungora muiga Suze Usi amurugu Danko mchomba Wapidade Music vibes Nakuru Ngovoyo Die Hearts Oh nero wegara Bali vito Eto inokia Oh yes, rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Kajemo Ndagĩtarĩ wĩtagwo Karibuni Kenya. Rwĩmbo rũthaka mũno ratũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 7:54. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kĩmwe. Nĩkĩ gĩtũmĩte na nĩkĩ kĩragĩtũma anake na airĩtu mahikania magatigana? We no ũkorwo wĩna kĩhonia kana no ũnjĩre nĩkĩ gĩatũmire mũhitanie? Hello. Halo, jitagwo Hothea ai. Hothea karibu sana. Na ndimuhunjia ai. Ndigatura kaiganĩire mũno getagwo mũtitũ hakuhĩ na kĩrĩma kũrĩa Karimotha ai. Okay. Na rĩu aithe bethire. Ta njĩra baba witũ. Irakwĩra nĩ gũkwenda kĩbindi kĩritũ mũno. Tondũ ciana nĩ itemenganire mũno, mũndũ arakia mũndũ akamũtinia. No waiguire Nyĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ ndĩraiguire. Na rĩu maũndũ maya rĩ mothe makuĩtwo nĩ aciari. Yes. Kahinda karĩho tene mũno rĩ mũndũ angĩonire mũirĩtu athiaga kũrĩ ithe akamwĩra nĩ ndonera mũirĩtu akerwo ndũkambe kũmũhutia wambe mũkorwo mwĩrĩ nake wambe ũtuĩrie kũu kwao kana nĩ agũrũkaga kana nĩ manegenaga mũciĩ kana nĩ marĩ cukari kana nĩ marĩ kaũndũ nĩ marĩ mĩrimũ ya kansa nĩ marĩ kĩ ũgatuĩria mũirĩtu ũcio nĩ mũtugi nĩ mwendani rĩu tũrathiĩ taũni tũkona kĩirĩtu kũgwana gĩkĩ nĩ kĩega no kĩhumo kĩao rĩ mwana ũcio kũringana ũrĩa areretwo rĩ
urana nduri wa kirathi giake niguo kwenda kirira kiritu muno no nduri uri niguo urono ciana citu igikua tondu ndigano muiritu aroka agakuria agicoka aria mwanake muno amunina ri agacoka koya maguru nake mwanake akaigua ruo akamuma thutha akamuraga riu ni kurenda kibindi kiritu muno nikio njigua ibindi ciaku ni njega muno no ni kurenda utaro munene muno twambe tukinye kucoke kuri aciari aciari nao maheane kirira tondu ni kwari kaundu kari hotene keragwo mihiriga witu ni uguranaga mugurane ni tuguragirwo na tukaithwe tukendia na guku gutihuragwo umaraya ni mwana ucio arathie kwa mundu ona mundu ndari na mundu ona mundu ucio ndari na mbeca agacario ngiri na mbeca kuu kuu ni kunjuraga no rauma na ndigano tondu ngigikara Biblia yugite ati ndigano kiria kingituma no mundu atharirie niguo kuguo kiria tutarona kihingitwo thiini wa maitho maitu ni utharia uyurite muno riu kuguo mundu ndaraiganira no ri ari nake arona ungi uri na mbia na ari oku ni aregeire oku mundu ucio ithe ndakumwika uru chozi wa ithabethi tukuhonia atia ni kugie mundu ukuheana kirira guguikara atia riu aciari macokererwo mambiririe kwariria ciana ciao mamehe mibango iria mihiriga yaugaga tutiikaga nigetha ciana icio cietigire cikamenya igika kaundu gaka ni uru ungiko kuri mugambo kwanyu ati gwitu ni kuhikagwo gutihuragwo maraya ri ari guthie na arume atatu ithe ndahurire roho cio kamuingira nginya ari kwa murume ndangihota guikaririra kuu kuguo andu aya ni marutirio o maria niguo na Ngai wa muone akumurathima ndigagithira asante sana ndake na thengio muno asante good ucio tumwitaga ucio no muthuri uraria ena point njega muno ati athuri matare ciana ciao muraga gutara ciana cianyu niki niki ndigano yongererekete githemba giki hello Inoro hello sahitu kwerwa atia munene ndira une thura mutuane ndikaringa gathage hatata hanai yede ona kahiko tagirathukio ni mbeca Ngai kirathukio ni mbia ni mbia tondu riu wakiaga mbeca ri uci wakwa coka imire na hau bara athikaringa kana kangari ona mundu na mbia ri none eguthia amuhite o kahora eguthia uhitwo o pole riri ngiri ikore kinya mundu nduri ni ambie kinya kuma nja hai riu tugwika atia we ukiona nja yaku tari iriku hihi iji ndeta thuna mutuane igua tuhoe Ngai muno andu mehokane nima hatikiri undu ungi thuna wa mutuanene na tigatongorio ni mbeca na wira Kamau wa Kaba na Keiru na Simon Manyagi mokira macangire ndereti atiri undu ungi andu othe akaringana kangari na ikumbi ni so itu ni thuna asante sana thuna thank you good turathie wega muno thaa inyanya niyo yo ni kwihanda yerekeire kwihanda ndenda unjaririe oi bogwa mundu agathukia nyita kibau giki gutume mucii gwitu na wakinya wire Kariuki na Muriithi na waweru moke na matigatige mburu moke mone mathina nyonetio ni gacini karia manjiraga ndikainge tikoru oiyeyae gakuite indo ciakwa gagatwarwo Kongo ni ikagaria thika ndaumire mucioro mweri wa iri ngithio Tanzania kuria ndandikitwo thutha wa nduko inya ngiurira gacini ngikoria kana twana twakwa no tugima
Akejokeria twana twakwa no tugima tiga wa irimu gatareigwa wega hau na hau gituma mateni gakarigitwo ikumbe nĩyo yarĩ bĩa. Ndacokire kũhũrĩrwo nĩ mũkaigua ngĩrwo atĩ gacĩni nĩaronirwo akĩũra. Oimetwo thutha nĩ Nissan ĩmwe ya gatũra matongoretio nĩ Karori Kamũrũ wa Kang'ethe. Mũkaigua akĩmoria kaĩ mwathamano tukũ gacĩni akĩmwĩra nĩ niĩ ndathanĩte atĩ mainũkie indo ciakwa ciothe gĩcagi moke gũkũ Mwanza tũikarage twĩ hamwe. Kumbe nĩ maheni ciathire ũguo. Rĩrĩa mũkaigua iguire nĩ watho wakwa mainũkie indo gĩcagi nĩguo moke gũkũ ndĩ. Akĩũria Wahani wake arĩ ona nganja Wahani akĩmwĩra gacĩni ndamwĩrĩte. Hau nĩho metire wa morini wao akĩmahe namba cia thimũ makĩmenyithia nawe mũkaigua Ngai arokũrathima no ndwĩrĩria kũrĩa indo ciakwa ciendirio. Kanĩ kababa wagũrire nawe ikanga rĩrĩ wandunyire gacĩni atĩ tondũ nĩ gathaka na nĩ ũthaka wa cura. Nĩwanjehereria gĩtango mũciĩ gwakwa no nĩ ndamũthaitha mũnjokerie wa irimũ. Na gathuo gakwa nĩguo moke mathome tondũ nĩyo mwĩhoko wakwa wa thutha na mwĩkaguo mwongererwo matukũ mũciare ingĩ nyingĩ mũcitwe mbarĩ cianyu. Ndirĩ na ũru na inyuĩ no ciana nĩ mũkũne. Nĩ mũngĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tegĩthama nayo raiya yona gĩkinyo kĩa iranage ng'ania nĩagwĩrĩire. Mũrũ wa gathũkio kĩgatwa kũhikania tambo turie maru ũrie Ngai kĩũria. Wambe ũmenye gĩtũmi gĩaku gĩa kũhikania tondũ nĩ Ngai waigĩra andũ mahikanagie. Coka mũria ũrĩa ũngĩka mũndũ ũrĩa ũngĩũkanagia mũndũ ũrĩa wendete kuma hau teng'erogete mũndũ mũhike gũticipu thutha ũcio mũhikanie. Mũngĩhikia mũtumia mũthaka mũtwaranĩte nake raiya yonage mwega. Nowe maitho maku matingĩona ũthaka ũcio kĩrĩa wonaga nĩ mĩikarĩre yake. Ĩngĩkorwo ĩ mĩũru ta ya gacĩni ũrĩiguaga ngoro yaku tegĩthama nayo raiya yona gĩkinyo kĩa iranage ng'ania nĩagwĩrĩire. Kũgwĩra kumbe nĩ wana. Wa morini nĩ waigua geithĩria Paũlũ mũno ona nguyai. Setagwo gacathi wa thuo rwimbo rwĩtagwo gũtunywo mũkana ikanga. Very nice. Rũtukinyiria wega thaa mũgwanja
riu ena ndagika ithano ndenda turugie ithaa na twarikia kurugia ithaa ri tuke tuthie na mbere sawa sawa mtu yangu tuke twike atia tuthie na mbere kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Mĩrĩndu ta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 496 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe Wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mama sikiriza siadamwane hadi gakogwa kunyara ria gesuka na ndoka itare mukenu kuma gwito gesagi niguo tutonyane ndogera tumathake honia neruo rwa giti waria ngorene komaga neruo rwa giti waria ngorene komaga karibu goko gwakwa na wambe horerie njoka ukimenyaga yenyeine nerinaga gikwa ihatha na muthomakaga gicagi ngatha makagicuka na cia murangano itietagio mona irimo nari na cia murangano itietagio mona irimo nari nenie meini nawe are kihonge nikiurafura mote uria mugunda na mo maciaro mamote uria wothe matunda njara-inĩ cia ionge wakuotige ũrimũ na niĩ ndigechocha tũĩmbanĩrie mũndũ ũyũ nĩ witũ Kabira wa Heritage ũrĩa harĩa Naivasha wewe naketa twĩrĩ gũthira na andũ iria njiguaga ira thiriti na itha wako na tũtũ twakwa kamenyithio nĩ kanyoni gakwa gakwĩhokeka nĩ mũciarĩte tũmahatha kahĩ na kairĩtu nĩ mũciarĩte tũmahatha kahĩ na kairĩtu nĩguo ndũmenyage ndiĩrega mũrĩa na tenguo ĩtingĩhithĩka ona rĩ wendo nĩ rĩa thani tũkĩendana nĩ ndamũrĩtie kana nĩ arĩ mũka akĩnjĩra ndarĩ njugaga nĩ wake wa mbũri akĩnjĩra ndarĩ njugaga nĩ wake wa mbũri nenie meini nawe arĩ kĩhonge nĩkĩo ũrabura mũtĩ ũrĩa mũgũnda namo maciaro ma mũtĩ ũrĩa wothe nĩ matunda njara-inĩ cia ionge waguotige ũrimũ na niĩ ndigechocha tũĩmbanĩrie mũndũ ũyũ nĩ witũ Ng'ang'a Francis ũrĩa GS nĩndakena nĩ kũmenya mũkoragwo mwĩ hamwe ũguo rĩrĩa tarĩ gwakwa ndikanagia na nganja tũnyitĩrĩre cioneki cia mũthuri twĩ hamwe ũgĩcĩra wendo tũine ti mũgiro narĩ ũgĩcĩra wendo tũine ti mũgiro narĩ nĩndakena mũno nĩ kũmenya wĩ mũiru wakwa rĩrĩa tũtarĩ nake koragwo moko-inĩ mega kĩhe namba ciaku cia thimũ na niĩ ngũhe ciakwa kĩnyatha gĩake kĩngĩaga gwakwa menyage gĩ gwaku kĩnyatha gĩake kĩngĩaga gwakwa menyage gĩ gwaku nenie meini nawe arĩ kĩhonge nĩkĩo ũrabura mũtĩ ũrĩa mũgũnda namo maciaro ma mũtĩ ũrĩa wothe nĩ matunda njara-inĩ cia ionge waguotige ũrimũ na niĩ ndigechocha tũĩmbanĩrie mũndũ ũyũ nĩ witũ Irene Jackie wa Bahati constituency nĩkĩigĩte
yes, oyo etagwo mundu gwitwo Joyce wa mama mainite rwimbo ruu na kuisikiliza kana si andamane wa mama rwimbo ruthaka muno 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 muno. Oh yes, asante sana. Thank you na guthie na mbere na gututhikiriria. Thank you. na ndoka itare mokenu kuma gwito gicagi niguo tutonyane ndugera tumathake honia nĩ ruo rwa giti waria ngoro ene komaga nĩ ruo rwa giti waria ngoro ene komaga. Oh yes, satiria te ndoge turathie wega thaa 8 na ndagika 15. Tuko chonjo sisi, tuko sawa kabisa. Ndoria atiriri niki kiratuma andu mamenane, niki kiratuma andu matigane. Ndigano irauma ko by the way. Andu maratigana niki kiratuma andu matigane. Shida iko wapi? Ukahikia mundu umuthi rucio ni mutiganire. Kirari yo niki kina thina. Toko he handu twagwire kigeranio. Toko he handu hathiete ogwo tugakorwo ni turate raini. Na no kohi tungikiaria no tuteithanie. Niki kiarire kiria kingi andu a Ngai. Shida iko wapi? Andu marorania ki? Ebu tuongeeni by the way. Andu marorania ki? Niki kiratu mohikie mundu ugate. Ukahiki ugate. Hello. Hello Inoro. Soy. Wewe ate wewe mwega? Ni mwaro muno. Asante sana. Goko nĩ mbere. Nĩ ndaigua no kihorie radio yaku nigetha tuiguane munene. Mihorie nigetha uhe uhoro. Rĩu rĩ. Kana kaborie kanyamu. Ambe okahihinye kahore. Kana kahihinye wa rinda kama gatumia. Yes, nĩ gatumia rĩu. Rĩu rĩ. Ateke thina wiha. Thina nĩ kurea kwerea noa. Ate? Thina ũrĩa ikuo rĩ. Nĩ mũndũ gũkorwo ndarere ũrĩa ũingĩ. Kũrĩa kwa understandana. Aha. Ũgakora maũndũ marĩa ũbangĩte kana plan ĩrĩa wĩna ya family yaku rĩ. Mũtumia ndaramĩndĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Ndaramĩnyita ũrĩa kwagĩrĩire. Kana mũthuri ndarakĩnyita ũrĩa kwagĩrĩire. Ugakora riu ugikinya mucii pengine urakoreria ne arakaire ukima rucini utigite gwikwega no ugicoka urakoreria maundu ti mega kurigana na uria gutigite kuhana arafu kwina kindu kihana ta depression iriku bururi ri nginya bururi uria ukihana thaa ici ri andu mena stress nyingi muno kurigana maica uria makikihanire maica ni momire muno riu urakoreria ungikorwo mundu okite kubahatisha ndoi kana kiko ikora wai wirutira ugakora yo ni thina ona riu koguo riu ni kwagiriire ugakorwo ni kuika urathi kuikana no atua matu ma kuingira iko-ini umenye kũrĩa ti kũhũthũ kũringana na ũrĩa ũreciria. Mũndũ ũrĩa areretwo na ũreri ngũrani na gwa kwanyu na okĩreretwo ũndũ ngũrani na kwao. Koguo rĩu wagĩrĩire gũka ha gatagatĩ na ũrĩa ũngĩ aume harĩa haraihu oke gatagatĩ mũcemanĩrie hau na mũthikanĩrĩrie. Ona tondu riu gutekuthikaniriria na gutekwaraniria maica no nginya mangikorwo mai moru. Ndiagicokia ngatho muno kwaria na Inoro. Asante sana. Witagwo atia? Njĩtagwo Hassan kuma hanga nduri mwena wa Kiritiri. Asante sana. Thank you muno muno. Hane Bere South. Good, thank you. Okay. Aya, ucio arauga ni kwerewana, tutiraerewana. Urakora mundu uyu ndaraerewa uyu ungi. No njurie atiriri murahikania atia mutaerewanite. Kana hii ni kurigwo kana guthiaga atia tondu ni no ngiende kumenya. No uhikie mundu utaerewaga. Hello. Sohi kwero atia. Ni kwega biu. Kire okuo. Ndio kuo Jane. Okay.
Karibu sana. Turoria atiriri ndigano ici iraumana na kũ Jane? Okay. Nona babo cio ugire horo wa njũragano. Nĩ ndĩrakwĩra twarĩrĩrie topic ĩyo. I think nĩ ũrĩ mĩbangĩra. No ĩrĩũka. Rĩu rĩ namba 3. Hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitana mahikania rĩ. Muoroto wao ũkoragwo rĩ gũtũrania. Nginya gũgĩkua. No thutha wa ũndũ ũyũ gũkĩnyitana maikarania rĩ, noho mũndũ athiaga akĩmenyaga ũrĩa ũngĩ makĩria. Tondũ karũgendo karĩa ga gũkorwo nĩ mathiĩ nĩgetha merane nĩ mahikanie rĩ, rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩmenya mũndũ igana kwa igana. Hau hangĩ mũndũ amenyagĩra mũndũ rĩu magĩikarania. Na wendo nĩ ũrĩ ũiru cohi na njĩra nene mũno. Ũũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wakĩmenya mũndũ makĩria, wona mũndũ ũyũ he handũ hatangĩtũma mũtũranie rĩ, na kũmenya makĩria konona ũyũ nĩ kaũndũ gake nako tondũ gakĩũĩ nĩguo rĩrĩ nona tondũ gũtũrania rĩ, kaũndũ kau mangĩaga gũikarania thĩ, gũikarĩra thĩ osovu, ũndũ ũcio nĩ ũreha rĩngĩ ndigano. Nĩguo. Na ndigano ĩno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ separate, mũndũ athiĩ ciake ũrĩa ũngĩ ciake rĩ, hato hena ũiru. Ũũ atĩ auga nĩ watigana na ngania, no ũgũtũra ũbuatanaga nake kana nĩ ũthire mũndũ ũngĩ, nĩgetha okorwo nĩ ũgĩthigagĩte mũndũ ũngĩ, okorwo nĩ mũtumia ũrakĩrania na mwenzake kana nĩ agĩire mũhiki ũngĩ rĩ, no agerie ũrĩa gũthiĩ agere madamu ũcio Emily-Kero. Ese mwanaume no ageranie na mũndũ kwanza angĩenda kũigua atĩ hihi madamu ũrĩa marĩ nake atĩ nĩ athire akĩgeitwo, nĩ agũthiĩ na mũrage na arĩkie na mathabu mau. Rĩu kaũndũ ta kau ndangĩendete kuga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria kana nĩ ninagwo nĩ kaũndũ kangĩikarĩrwo thĩ, nĩkĩo na ti kanene, na andũ gũkorwo matiapurĩciĩtanaga. Twĩraga mũndũ nĩ wega, twĩraga mũndũ nĩwona tũmaũndũ ta tũu nĩguo na tũnini nĩguo atinaga ndigano. Okay. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Ucio tumwitaga Jen. Na rĩu rĩ kĩũria nĩ gĩkĩ, ndigano iraumana naku zinatokana wapi? By the way, ndigano ici irauma kũ? Ĩgithĩ ti andũ mendanĩte? Cirauma kũ? Kege goto maemo akwa unjere ndokonye ndana tire na gĩtũmi na wakiroki na ũĩtwa ndani hĩndĩ ĩrĩa wendo warĩ bata itigarĩ rĩu acenjirie no gĩtuĩka wa mbeca warĩra kehĩta na thoguo koiga ndũkandiga ũkĩũragia nĩkĩ gĩthĩno gĩtiganania nakĩo nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo, nĩrahĩtĩrio kĩninga itherũ rĩa wendo. Ngena thĩ ndĩkĩagaga mũtegi ema waithĩra nĩrikĩtio gĩturenge nĩgũtegwo na mwere kwĩrĩrwo mĩgũnda ya macani mĩnoru kĩrico ĩna buroti na marori irĩ na ikuru ũkerwo nĩho gĩothe makindo kana thĩna rĩngĩ ũkariganĩrwo nĩ thimaga maĩ na ndiure nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene nogĩthiĩ tondũ gũtirĩ ũthamaga na rĩene
ukakiriraga kuri nduma nyingi ngoireketie gutura ugicaria ngumo uthira kahinda ka uiritu uyu waku wega tondũ ndũkawona rĩngĩ tene na tene ndũgakorwo nĩwe ndoraiyĩrwo oro wa kahinda kĩona gĩkeno cia maratathi kũrehwo igũrũ we gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirie ũngĩ ĩyo gĩcoka kũrora thutha nĩndaumirie ũngĩ watangĩũria twendanire atĩa na ndarĩ na thĩna nĩndakũhete mwĩhoko nĩngakũikia rĩ ikĩro cia thĩna na mateso tononio nĩ wendo na ndũrĩ waigua ngĩkwĩra ndĩ mũmboeku ndeyũmagĩrĩria ta ngamĩra werũ tarĩ maĩ nawe ũkanyoni ũrĩa ta kaniga nginya ũkoro witũ menya irĩkanwo itirenda ũiye mawakwa menya irĩkanwo itirenda ũiye mawakwa wendonginyia ngoro-inĩ yaku irio ndaige gwĩka no marurĩta ngĩturia ũthaithe na kana tiwe ngwĩringĩrĩria warũraga nyũngo igĩrĩ noyo atagũcurĩra gũoko ndĩone rũriĩ nathi ũkerire ũgĩcoka ĩkunye moni nathi ũkerire ũgĩcoka ĩkunye moni ngoro-inĩ yakwa rarĩ na gĩtĩ ekenengere ngĩ ndĩratigĩtio hanini ngwĩkĩre ndebe kwerire twaraga mũndũ ema ũirũke wa imweria ĩtaga nyoko thitugũtirio itambica ici wanaga wega makinya mawendo igakũririkanagia harĩ makuga kwendete tũtingĩũranwo tacemania eũngeithagie tũtingĩũranwo tacemania eũngeithagie leta wamsa githeka yetu gaka tikana gũkwanyu kai kubwa shama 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 kana ithimbaga na ndiure saya salimia Promiso kijana ya Samata ila wakimu etagwo John Damathio rwĩmbo-inĩ irwo Emma Waithĩra rwĩmbo rwega mũno rwatũkinyĩria wega thaa 8:30 na ndĩna mbia ndiona mbia nĩ njũĩ rĩu we nĩ hĩndĩ ũraguthũka nĩ hĩndĩ ũrokĩra nĩ hĩndĩ ũragurumũka thaa ici ũkarigwo aya kaĩ kũrathiĩ atĩa thaa ici nĩ thaa 8:30 thaa 8:30 na ndĩrenda ngũnengererie mbeca *779 hash *779 hash kũrĩa gwa cheza ũgathiĩ hau niĩ na niĩ rĩ nĩ ngũgwĩtĩra mbia nĩ tondũ ithaa rĩrĩa rĩngĩ twĩna mũhunjia gwĩtwo Reverend Grace Kiero twĩnake koguo kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke ngwenda ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa *779 hash *779 hash ũcagũre cheza box na ũcoke ũcagũre box yaku na wĩkĩre pini ngũhũrĩre ngũnengererie mbeca
ithaa rĩrĩ rĩkiuga nĩ kũinĩkĩrĩra no nginya ingĩkũnengereria mbia na ndakwĩra nĩ star 779 hash ndenda ngũnengererie kana ngũnengererie mbeca ici nĩgetha tũkiuga nĩ kũingĩra ithaa rĩu maũndũ makorwo me sawa. No mbere nene tũraria ũhoro wĩgiĩ ndigano. Hello Inoro. Yes, we mwega? Ona niĩ ndĩ mwega biũ ĩ. Ndĩoria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ tũratigana ũguo, nĩkĩ kwĩna ndigano nyingĩ ũguo, wĩtagwo atĩa kwanja tũkũmenye? Niĩ njĩtagwo John Kariuki. John Kariuki, karibu. Kuma Laikipia no thaa ici ndĩ Naikuru. Laikipia kũ? Harĩa hetagwo Kĩnamba. Kĩnamba kũ? Wewe niĩ ngĩrĩ wa Mwenje. Wewe wa Mwenje? Niĩ ngĩrĩ wa hau Ng'ereca angĩkorwo nĩ ũĩ Mwenje Ng'ereca. Reke horie karedio nĩgetha tũgĩcire. Rĩu rĩ tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndigano ici irauma kũ? Ndigano ici irauma rĩrĩ? Niĩ wiki ĩno ĩrarĩ wiki igĩrĩ thiru rĩ. Nĩ ndokire mwena wa Naikuru. Na ndĩrenda gũkuonia harĩa ndigano ciumaga. Ikiwa nyambe njena Naikuru nĩgetha njethere ciana. After thikũ igĩrĩ rĩ. Ngĩkora mũtumia nake akĩhũrĩrwo thimũ nĩ athiĩ. Kũrĩa rĩu Kĩnamba? Kũrĩa Kĩnamba. Athiĩ kũ? Nĩ uma mũciĩ gwaku? Nĩ auma Nora. Na rĩu kũra gwake rĩ. Gĩthiĩ gũkĩaga kũiganĩra. No kiuma kũu mũtiatiganĩte? Tũtiatiganĩte no onake. Nĩ ũrĩa twara na mũndũ nĩ akiumagaraga ĩ. Ũgagĩkwĩra hamwe ta kĩrimũ. Nĩguo. Rĩu thutha ũcio rĩ. Nĩwona mũndũ ũcio aumagara nĩ ũndũ wa kwaga kũiganĩra. Na nĩkĩ kĩraga kũmũiganĩria? Araga kũiganĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Mũno andũ anini kwanja ithuĩ twĩna thĩna. Tondũ rĩrĩa ũkuona akiumagara rĩ. Aumagara nĩ gũkorwo no ona handũ hangĩ no agĩteithĩke. Nĩguo, nĩma. No ndangĩteithĩka harĩwe. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩ wa ma rĩ. Ithuĩ no Ngai atũteithirie. Tondũ no wakĩona ũrĩa bũrũri gũikaire. Nakuo ti kwega ma. Bũrũri nona ti mwega. Bũrũri ti mũthaka. Rĩu ũguo nĩkĩo gĩatũma ngĩcangĩre ũndũ ũcio. Pole sana. Sorry mũno. Thengiũ mũno. Rĩu gwitũ nĩkĩo ndagĩkwĩra kũu nĩkuo gwitũ kũu nĩkuo Kĩnamba. Kĩnamba mwena ũrĩkũ? Niĩ thomeire cukuru wĩtagwo rĩrĩ. Mĩteta nĩ ũĩ? Mĩteta nĩ ndĩũĩ na harĩa ũgĩthiĩ kumĩra Tandarĩ. Good. Ũcio nĩguo cukuru yathomeire. Ũgathiĩ wambatĩte ũguo Mahũa. Ũgathi Mahũa, Kilimani. Kũu guothe. Good, nĩ ndakuona. Rĩu reke ngeithia andũ aigana ũna tondũ nĩ magũkĩnjigua mathikagĩrĩria redio ya Inooro. Mageithie mũno. Njoke ngwĩtie karĩmbo kamwe nĩ ũkũhũrĩra. Reke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo my brother wĩtagwo Daniel Gakeri. Daniel Gakeri? Nĩ KPR. Njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo ũnjĩtaga baba mũnyinyi ũingĩtie mwana mũirĩtu wa my brother wĩtagwo John Miringo. Harĩa Buroti. Ngeithie Kang'atu. Njoke ngeithie andũ othe a hau Mĩteta. Good. Ũcoke ũhũrĩre karĩmbo keragwo atĩrĩrĩ Ngai nĩagũgũteithia kaingĩ na nĩgetha tũigue. Kanjoni Ndemethio keragwo Laikipia tũtikomaga tũraraga tũkĩhauka. Getagwo Laikipia tũtikomaga. Ainagwo atĩrĩrĩ. Laikipia tũtikomaga tũraraga tũkĩhauka. Tũtikomaga. Na nĩ rwa Ndemathio? Nĩ rwa John Ndemethio. Na no ruo rũrĩtwo mũnja rĩu akira kirathi yakwa na ikonia akarĩhũria kagoto. Tareke nyone kana nĩ ngũruona. Rĩu rwathũna gũkora rĩrĩ. Gũkora tũragio kĩ? Rwĩtagwo tũragio kĩ? Tiga rĩu tũragio kĩ. Mũmathai akira nĩ ithuĩ twamũtunyire ithaka. Taito ya ruo nĩ ĩrĩkũ? Rĩu ndamenya unless you he taito rĩ.
ndingĩrũmenya tondũ rũtiĩtagwo ũguo Laikipia tũragio ke rũtiĩtagwo ũguo nĩ kũina rũinagwo rĩu nĩguo ndakwĩra no hinya kũrũmenya no nĩ ngũgeria aya ũruothe ũkuona rĩ rwanda methio rĩ no ngũiganĩra asante thengiũ nĩndacokia ngatho ũtukũ mwega thank you brother thank you good aya ndĩkanĩ rũrũ egwĩtagia kanĩ rũrĩkũ ingĩenda kũhana kaĩ karĩa karĩraga mũingare nginya ndaitara makĩmenyera na magĩtwo nĩ mwaguro hĩndĩ ĩrĩa karĩokire gatigana gũta ithoro nyũga makĩrĩko gatũruta irima rĩtweteirwo rĩothũ mathaya kirakira nĩ ithuĩ twamũtunyira ithaka na nokĩo kũu twatwĩragwo tũgakoma ta mbaca na rĩrĩa twegũragĩra woiĩia na thigino kaĩ gĩkũyũ kĩa gitũ tũgũtũra tũitĩirwo thakame kirakira gathio kware na ngonia ui akameiyuria kagata Nairobi tũtũire ihenya akiugaga nĩ twagiririe narĩa thana ithao rĩmwe ruka citigatuwe kaio kaĩ marĩkũ tũgĩthũkũma Laikipia tũtikomaga tũraraga tũkĩaũka tondũ no wakatigwo wothe nyũmba citũ icinwo mahiũ maitũ mothe mathiĩ na twakinyĩra tũragwo kaĩ tũhaga Ngai atũhetũkaga kũmũhoya rangĩre cigoici arĩa cigũthiĩ ciumĩte ngoro cirĩrua tondũ kũrĩa gũcigũikarĩre mũkigũina ndangĩra yakumire umacokanie na njambe twaro irungu-inĩ anake acio matarametherie na matuĩke rangĩire itũra rĩarĩ hĩndĩ ya itherũ naya kaĩ ndĩmerũka mume ndorĩa monire moro ithaka ciao ciathire kũĩ arĩa morire rikia ngarĩka ĩ matarĩ thaitũri nyũra makĩrĩko gatwĩra arĩa makuire makarĩhwo nũ yes ngwĩciria nĩ rũu rwĩtagwo tũragio kĩna nĩ rwega nĩ ũndũ wa ndagĩka rĩ mũnjĩtĩkĩrie tu ngorwo ngĩoya thimũ cigana ona ngĩkũririkanagia atĩ nĩ ũrabatara kũingĩra kũrĩa gwa *779# *779# ririkana nĩ ndĩrakwĩra ũguo tondũ ndĩramenya nĩ hĩndĩ wokĩra *779# ingĩra gwa cheza ingĩra hau woe tigiti make sure nĩ wacagũra wahinya *779# ucoke wathiĩ harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box wacagũra cheza box wacoka wahingũrĩrwo ka box wekĩra wacagũra ka box gaku na wakorwo nĩ wekĩra pin yaku atĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũhinya *779# kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gũthiĩ kũrĩa gwa cheza box gĩa gatatũ nĩ gũthiĩ harĩa ha gũcagũra ka box gaku na wĩkĩre pin wona barĩkia gwĩka ũguo macio mangĩ ũtigĩre Ngai wanyita macio mangĩ ũtigĩre Ngai niĩ na niĩ nĩ ngũgwĩtĩra ngiri ng'ima 1000 Kenyan shillings ndĩrenda gũkũnengereria *779#. Hello. Hello bro. Hey, kwero atia? Ni dama. Makarafu. Karibu sana. Ni waradishe ndani ya mtaa. Asa ona tikora arahorana ni tuidereti ni dama. Ai. Yes, ni eterera ithaa rĩa kwarahũra na ndama witũ eterera tu ithaa rĩa kwarahũra na good ndĩoria atĩrĩrĩ tũkoragwo andũ maratigana nĩkĩ because kĩu nĩ kĩndũ ndĩrabatara gũkorwo ngĩigua kuma kũrĩ hello yes wĩ mwega karibu sana njĩtagwo Cohi we wĩtagwo atĩa na niĩ wĩtagwo Gĩtahi na ndĩraigua ndereti ĩyo ndirĩ toro Gĩtahi karibu sana wĩ mwena ũrĩkũ Gĩtahi witũ kũndũ gwĩtagwo Ngombe atĩ kũndũ gwĩtagwo Ngombe
Gofiti kule oguo kiria. Karadi. Aha, nĩ ndakuona. Ukule wetagwo nĩ Laikipia. Wakiri. Yes, rĩu rĩ. Ndĩroria andũ maratigana nĩkĩ? Johi. Athuri matũraga na atumia nĩ mũthuri gũkira. Na mũndũ ũtarĩ rĩ. Ndangĩmenya. Atĩ athuri matũraga na atumia nĩ gwĩka atĩa? Nĩ athuri gũkira. Nĩ athuri gũkira. Na no nyende wĩke research. Ya mũciĩ ũrĩ mũthuri ũhotoku. Mũthuri wa kanitha woma. Wĩke research wega. Ũkirĩrie na ũmenye ũtuĩrie. Ũkore atĩ mũthuri atũraga kũu na ũndũ wa gũtuĩka atĩ nĩ gũthoma maandĩko. Agĩgĩciria ũndũ rĩ. Mwena ũngĩ maandĩko makamũkania. Agetĩkĩra kũrũmĩrĩra maandĩko marĩkũ? Macio. No nĩ kwenda gũkwĩra nginyagia no ũkĩenda kũmenya ũrĩa bũrũri wothe ũkoragwo hana rĩ. Ambĩrĩria kũrora o harĩa ũrĩ. O harĩa ũrĩ. Life ĩrĩa ũkuona ĩrathiĩ na mbere. Ũguo nĩguo bũrũri wothe kana nĩguo thĩ ĩkoragwo ĩhana. Ũguo angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩwonaga mũcuracurĩko wa mũndũ ũrĩa arathiĩ. Mũndũ ũraigua. Si hau haiki. Nĩ thĩ yothe. Na nĩ kwenda gũkwĩra mĩkawa ĩno wonaga mĩnene rĩ. Nĩ wonaga arũme marathiĩ kũu na tiki. Warora mũici ũkona nĩ mũici wa kawaida. Ti mũici nĩ mũndũ wĩna mĩaka twake. Ũcio no mũndũ ũhenetio akoima gwake. Akahenania ũrĩa arĩ. Nowe arĩ hapĩkie. Yes. Jothi ndanakorwo ndĩ handũ ngĩrĩma handũ barabara-inĩ mĩgũnda ya barabara na tũnga mĩgũnda ya bara. Hagĩũka mũndũ na mbikabu. Ndiro. Ya double cabin. Yes. Tũrĩ kũu mũgũnda tondũ gwakĩrĩ mabebe rĩ. Mũndũ matiakĩmenya kũrĩ mũndũ rĩ. Ndũigua hera gwa kainga karĩ matũ. Ngari yoka ĩkĩrũgama hau. Yarũgama hau. Mũtumia akĩrua aume. Mũtumia aumirie kũgũrũ kũmwe nja. Koko kũrĩ thĩinĩ. Ndĩigua era mũndũ nĩ atĩrĩ. No ũnjĩke ũguo biũ wamenya ũrĩa ũhũthĩrĩte. Rĩu ona ndingĩinũka ona thiĩ nyingatwo rĩ. Ndĩigua ndingatwo nĩkĩ ndabaindĩka nakĩo. No ndute ũmenye arutwo kũndũ gwĩtagwo Karatina. Thiĩ kũrĩa atwarĩtwo. Na rĩu oka gũteo mũiga. Ta mathabu macio. Ta imagine. Na rĩngĩ ona ndarĩ mbia. Ndarĩ na kĩndũ hau. Twarĩ na mũtumia wakwa mũgũnda. Tũmũgĩra harĩa arĩ ihenya. Mũrakuja. Ayoka tũikare thĩ. Harĩa tũrĩ handũ igũrũ. Na ngari ĩrĩ thĩ. Tũmwathikĩrĩria. Agĩrĩkĩria. Mũtumia akĩrakara mũno. Agĩũka akĩmwĩra rĩu rĩ. Niĩ ndatua matua. Ũrĩa ũkwenda gũthiĩ kũnde. Wenda gũthiĩ kũnjũra gũthiĩ ũkanjũra. Ũkanjũrage. Ndacoka ngari. Ndacoka ngari. Ngari ĩtanaumĩra mũiga taũni rĩ. Ĩkĩwarũgamio. Atikirwo hau. Na kũrĩa ndĩrenda rĩ. Nĩ mũka wakwa rĩ. Mĩtugo yake nake nĩ ĩrĩkũ? Nĩyo. Agatĩkia advantage tondũ atĩ nĩ ndahonoka. Rĩu ndangĩhũrwo. Ndangĩarĩrio. Mũthuri wa kanitha. Rĩu eke ũrĩa ekwenda. Jofi, gũtirĩ mũndũ korwo ena ihera ta mũthuri ũcio ũraigua nĩ mũhonoku nĩ wa kanitha. Na niĩ nĩ njũragĩria ngona nginya ta gũkũ ndĩ. Ũkona andũ nĩ mathire kanitha. For example, tauni taone taruwa ya Catholic ndĩ makithia othe mwe tene. Ũguo mũndũ ũcio ndaingĩrĩrĩ. Kanitha nĩ athira. You can't imagine.
mundu badala ya kuinuka ri ukuona mundu agerera ka murengo nibio cio agathia akaingira o kwa mundu nde kuma nake kanitha agathia agaikara kuwa agastendi kuma bata meri agacoka akauma agakĩinũka gwake rĩrĩa agagĩkora mũndũ rĩu rĩ nĩo ũcio wenda kiuma kanitha ũrĩ ũndũ agĩkĩte hatirĩ tondũ mũthuri ũcio angĩcoka abatare mũtumia ũcio ta makanda angĩtĩkĩra no nginya arege tondũ rĩ agwĩtĩkĩra amenye kũrĩ kũndũ oima waigua mũini ũraini arauga atĩ arũme kwĩna mbu ti kwega na niho ũrakora atĩrĩrĩ tondũ no ũkinya handũ ũmene nginyagia arata na no ũkinya handũ ũge atĩrĩrĩ mũrata no gũkũ thĩ gũkwĩra mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa no ũkore mũtumia waku arata acio ugaga nĩ aku amathiũrũrũkĩte othe tondũ ũngĩrĩkia kũmenya mũtumia kũrĩ andũ arathiĩ-rĩ na nĩkĩigua ũkĩndũ wa bodaboda atĩ nĩ mĩkora atĩ nĩ maratharia mĩciĩ ene ũmerie matharagia nĩ tondũ nĩwe ũhũthĩragwo gũtwara mũndũ ũcio handũ hana agũtwara thikũ igĩrĩ onawe magakũrũndĩra barabara nĩgetha acirie nĩwe ĩtũre gũtirĩ andũ marĩ gũkora na ũmaraya wa high-tech ũkera atumia hera atumia nĩ andũ makoragwo marĩ andũ oru mũno na ciothe tondũ o kũu nĩ kũrĩ magethũire no parasenti ĩrĩa nene waigua gũgĩtiganwo waigua gũkĩũraganwo gũkĩũraganwo kĩndũ kĩngĩ mũno. Okay, thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe woni waku nĩguo asante sana, thank you. Good. Mũthuri ũcio rĩ ena point no kai ũcio nĩ woni wake haya ndenda gũkaneane mbeca nĩgetha ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũingĩre na Reverend Grace tũkĩarĩrĩrie mangĩ maingĩ nĩ kũrĩa gwa star 779 hash wĩna ndagĩka ta 5 ũguo kana 10 kana 8 ũguo ngoro gĩkũnengereria mbia kũrĩa gwa star 779 hash tũrĩkanĩire ũrahihinya thimũ yaku star 779 hash ũgacoka ũkahihinya harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo cheza box na ũgacagũra ka box gaku o hau ũgacagũra ka box gaku ũgacoka ũgekĩra pin yaku niĩ nĩ ndĩroka gũgwĩta by the way ndenda gũgwĩta ina ndagĩka 56-57 thaa ici ina ndagĩka 48 nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio star 779 hash rĩu mwaro wĩ nawe auga ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩte nĩ star 779 hash Kũwekĩrĩra wajake akiri tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ naguo no ũthithĩire iroya-inĩ na gũkania no kanĩte korwo nĩ ũrĩ matũririkana mondo ene ndikagio njara mwanake ũtũire ũmĩtie nyeki aitũke iko-inĩ arĩirwo nĩ ngugu citũ nginya igĩthira magego na gũtuĩka mũbatari madaconokaga mũgũnda wene ndĩinagwo tutitiruo mwanake ĩtĩkara tũrũmba ngwĩre ũguo nĩgũkũiguĩra thandano rimũ ũrĩa ũrĩ naguo nĩ tani 5 na nuthu ũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na ũikĩrio mbũgũ ũrĩracagĩrio mbũri kagũthwo nĩ kwa kwĩriũa ndĩratũmĩte ndegwawa Amiro Denisi ndĩramwĩra kwĩra ũtige kũrĩra mbũri thita gĩtũrĩ hau ta gũtũ kayo korererwo na ciari aku moigire atĩ mwarĩ wangĩa nĩ mũnyuko chunga sana
te mwale wa maita kolete kwe bibilia nigo imete musi wangya awake ubero Adamu dale kinyaku wa otale teta wadudu modiriti wangya negya Eliana liyo kwani Nidhagwa na nyoka na nagya toka ikia mwale wa jina na Jesu kajokyo gaga nyodelea ya mogi mogi na nagya liri dome wa gyoke de mwale wa dhabu Pakeri mwete kanga Oteko iguadani tando ana mokwato Maetiane maziaria tu na yotiga gwetua ngombe Etale moka miaterera ziaria kuma gwethere mwale wa dhahabu Esiko isiataria wakini Kaga kevetine kene oigaga kebande Aitodo mene kanyanga Ona kwa yoa kwa tero Tira maitho igoro ere ngai ne komire okena ndaga tumane Emi Jambogo lesi Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 rwĩtagwo njũkĩte ngũhekĩrĩra nĩ rwa mũtigaire Sam Kennedy. Rwĩmbo rwega vio rwatũkinyĩria wega thaa 8 na ndagĩka 53. Oh yes, rĩu rũrũ rũkiuga nĩ gũthira rũrũ ndĩ naguo ha. Ndenda rũgĩthira rũrũ rĩ rĩu nĩ gũka kũneana mbeca. Ndenda njuke tuneane mbia nigetha onawe wikare wi mundu wina indo twarikaniro to ni hindi urokira thaa ici to ni hindi wokira ri ni star 779 hash star 779 hash star 779 hash shagura cheza box shagura box yaku na wikire pini ndoka gukunengereria ngiri oro riu kiroko kimwe yeririe thenge ciake ciothe irionire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu mũndũ onaga to tangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyaga nĩ twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake no
karotha njuka mwanya gekugucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũtha njugaku karinge ciama eheria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ karũtha tũkwĩhokero na nĩ karũtha njuka mwanya gekũgucĩira thimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ reke tũcarie mũhotani ndakwĩra nĩ mũhotani wa ciringi 1,000 nĩ ndenda kũnengereria mbeca ciringi 1,000 ndenda gũkorwo ngĩmũnengereria nĩgetha we wĩtĩkĩre kũingĩra hau ha star 779 hash rĩu ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩna mbia ingĩ koguo we ũngĩkĩingĩra kũu star 779 hash maũndũ megwĩkorwo me mega ndenda gũkũnengereria mbia Ibrahim angĩkorwo nĩ ũkuoya cioe Ibrahim aya twĩte Ibrahim o rĩngĩ ũmũthĩ ndĩna tha nyingĩ mũno arega kuoya rĩu haha nĩ kũnengone mũndũ ũngĩ ũyũ aretwo Ibrahim wa Rũtumo nĩwe ndĩretha ndĩrehope nĩ ũkuoya Ibrahim wa Rũtumo akorwo ndũkuoya rĩu niĩ ndiũĩ ngwĩka atĩa ngũkene mũndũ ũngĩ tũkũmũcaria mathaa mangĩ Ibrahim wa Rũtumo nĩ ambe ikare oro ũguo tondũ ndakĩmũcaria now rĩu thaa kenda nĩ gũkinya rakinya tareke tuone ka hihi no ambe mutige kũhũra andũ a Ngai Ibrahim wa Rũtumo no korwo hihi nĩ ekuoya Ibrahim wa Rũtumo angĩaga kuoya rĩu thaa ici no ndĩcineanire ndagĩka ĩngĩ twarĩkania na Reverend tondũ hatirĩ Ibrahim wa Rũtumo kũrathiĩ atĩa wĩ mwega nĩ tũmũru good ona niĩ ndĩ mwega njĩtagwo Cohi wa ithe Bethi ndagwetha kuma Koinoro rĩu rĩ kaĩ ũtarakĩonekana nĩguo ngũcarĩtie nĩ ũkũingĩrĩte kwa cheza okay nĩ ndagũikĩria ngiri nĩ ndũgĩtinde wega good asante sana good etagwo Ibrahim wa Rũtumo nĩwe twanengereria ngiri kĩroko kĩu kĩa ũmũthĩ good rĩu rĩ mbia cirĩ oho ndininĩte na thaa kenda nĩ yakinya bata no ũmenye nĩ gwa star 779 hash wahinya star 779 hash ĩgagũtwara hau ha cheza ũgacagũra cheza box no geke ya kũhingũrĩra tu box tũno ũgacagũra kamwe karĩa ũrecirĩria nĩ kohotani ũgacoka warĩkia ũguo rĩ
ugekira pin yaku ugeterera uhotani star 779 hash. Are we together? Good. Riu twambe turugie itha tugicokereria ri tuna Reverend Grace Kiero. Kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Miridu ta thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 281 hash. Kwamukira rwimbo irathimo cia Ngai rwa Miridu ta thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 496 hash. Ya baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ magenerere, ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka, inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe. Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩciga, ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahũa nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 496 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na
icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Oya, so tumwitaga Grace Mwai na rwimbo rwitagwo ndi muhotani no rukwamba rurugame uguo ni tondu ni tuma kiriko na ni ngukwirite ati ntugukorwo tukinyitania na Reverend Grace Kiero na ndakwira thaa kenda ya kinya ni tugukorwo tugikiaria na haha. Reverend, good morning. Morning to you. Mwathani agocwo. Mwathani akumio muno. Amen, amen. Muri okuria kundu gugwitwo Nyahururu? Turi guku kundu gugwitwo Nyahururu no riũa inene. No nĩ tũragĩtĩkia Ngai ũgĩtũrehera mbura. Mbura Ngai nĩ ekũrehe ihinda rĩake rĩakinya. Ngai nĩ egũtũrehera nĩ mwĩhokeku. Karibu sana. Tũgakena mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ. Na twina mwihoko no murahunjia kuria New KAG kuria mwena New Nyahururu KAG. Ha hetagwo Jaws Corner. Haria Jaws Corner. No turahunjia Jesu ho. Na tugagĩkena nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngai atwĩtĩire. Nĩguo nĩ ma. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndahana ta mũndũ. Yes. No arĩũka kũrĩha wĩra. Karibu sana. Na ithuĩ nĩtwakũnyita ũgeni mũno ĩ. Ndĩrenda ũgeithie mũthikĩrĩria wona warĩkia kũgeithia mũthikĩrĩria ũtũhoithie nĩgetha tũkĩingĩre kiugo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo tũgwĩka. Karibu sana. Nĩ ngũgeithia mũthikĩrĩria wothe thikĩrĩria ndĩrakoreria andũ a kanitha gwitũ nĩ matwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩguo tũgĩtĩkĩria ngeithie kanitha wa Nyahururu KAG othe me hamwe. Nĩguo na njoke ngeithie ndungata ya Ngai gwĩtwo Reverend Kothi. Ĩrandirikania njĩra cirikaci yothe kũrĩ ona mahoya marĩa kuma 27 wa mũgwanja. Andũ othe nĩgetha moke magĩthaithe Ngai. Nĩguo ĩyo na mũthuri ũyũ ũgĩtwo ikuo nake ndĩmũgeithie rũcinĩ rũrũ rwega. Na njoke nginyite ũgeni mũthikĩrĩria wothe ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndĩmwĩre karibu sana nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani gũgĩkĩa. Nĩguo nĩgetha gĩtũteithie kũgĩa na ũgĩ na tũgĩe na ũtaũku makĩria. Na mũno mũno gwĩka ũrĩa Ngai endaga nĩgetha twĩgĩre kĩrathimo tondũ Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ ũrĩa wathĩkaga. Rĩu ngũkĩenda tũhoe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Mwathani. Karibu sana. Na nĩgetha tũgĩcoka tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩguo reke tũhoe. Karibu. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩtara tha ciaku na wĩhokeku waku mũingĩ. We Mwathani nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩkuo na nĩwe ũgũtũũra, na Ngai witũ we ndũngĩringithanio na kĩndũ o gĩothe. Kĩrĩa gĩtũkenagia rũcinĩ ta rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai we nĩ wetĩkĩrire gũtũhe rĩtwa rĩrĩa rĩega na itheru, na rĩtwa rĩrĩa rĩtũkuagĩra mĩrigo na rĩtwaũraga, rĩtwa rĩrĩa rĩhoreragia ngoro citũ rĩrĩa ciaga hinya, na rĩtwa rĩrĩa rĩtũrũgamagia nĩgetha tũthiĩ na mbere. We Ngai tũkwĩta Ngai mũtũiguĩri tha mũno, na rũcinĩ rũrũ Ngai no watũrokeria tha. Ngai gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota gũkũhe rũcinĩ rũrũ, no tũkwambararirie na tũkũnenehie na tuge nĩ wagĩrĩire mũno. Thengio nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ rũcinĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa ũhonokio. Thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũtũma tuone mũthenya ũyũ tũraihanĩrĩrie na mathĩna ma mĩthemba yothe, na nĩgetha tũtinde mũthenya mũrathime na mũthenya mũhotanu nĩwe. Ngai tũgĩthiĩ kwaria kiugo kĩa Mwathani nĩ twanyiha mũno rungu rwa nyarĩrĩ ciaku, nĩgetha niĩ na coyũ tũhũthĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na wĩtĩkĩre Mwathani twarie ũrĩa arĩ meciria maku na ũrĩa Ngai arĩ guo wendo waku, na nĩgetha ngoro citũ ciakikenagie na hinya
na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya. Amen, amen, amen. Amen, toyito. Karibu sana. Thengi mũno, we no ũkĩũĩ ndũmĩrĩri ya tũgĩthiaga na mbere na tũkĩaragia ũhoro wa gwaka mĩciĩ itũ. Na tũkoretwo tunyĩte handũ haraihu mũno tũkĩaria ũhoro wa ihiko. Tũgathiĩ tũkaria nginya ũhoro wa gũgĩtara ciana citũ na nĩ gwĩtigĩrĩra hĩndĩ ĩyo tũkĩwerutaga ona tũgĩtara ciana citũ tũkĩruta na mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Na tukauga Suleimani nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ mũno. Nĩguo. Tugacoka tugakiuga nĩwe warĩ na experience ya gwĩkorwo na atumia aingĩ. Na tũgĩthoma kiugo kĩa Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa thimũ. Tũracoka thutha nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Twathomire thimũ 5 na tũkĩrutio hau ĩmwe tũgĩthiĩ nĩ twathire nginya tũkĩrĩkia 22. Na tũgĩkora maũndũ maingĩ mũno na ma bata maragio nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Suleimani agĩtara ariũ ake. Na tũkĩmona ciugo iria mataraga na maheaga nginya thutha wa ũkũrũ wao. Nĩguo. Na mũthenya wa ũmũthĩ hihi tũkwenda gũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki 2. Maraki 2. Tũrutie mũhari tondũ wa time njĩtĩkĩrie tũrutie na kũu kũngĩ nĩ kuga nguga tũrutie mũhari wa 13. 13. Tũkinye mũhari wa 16. Maraki 12. Maraki koragwo ya mũico biũ. The Old Testament. Old Testament. Nĩyo Mika kana nĩ ĩrĩkũ? Maraki. No Maraki. Mariganĩtie na Mathayo. Tũgĩthiĩ kũingĩra New Testament. Okay. Ngwĩciria ndamĩona. Maraki, wauga Maraki cigana? 2. Maraka 2. Tũrutie mũhari wa 13. Haya. Maraki 2:13. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Na rĩrĩ. Kũrĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ mwĩkaga. Mũihũgagia kĩgongona kĩa Jehova na maithori manyu, o mũkĩrĩraga na mũkagirĩka tondũ rĩu nĩ aregaga kwamũkĩra mahaki na akaga gũkenio nĩ indo iria mũmũrutagĩra. Ningĩ mũragia atĩrĩ, hihi aregete nĩ ũndũ kĩ? Gĩtũmi nĩ ũndũ Jehova nĩwe warĩ mũira wanyu mwĩna mũtumia waku ũrĩa wahikirie rĩrĩa warĩ mwanake. Na rĩu nĩ ũmũrĩrĩire ng'ũrũ, ũkaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩanyu nake ona harĩa arĩ wa kĩruka kĩanyu. Na mũtumia waku ũrĩa mwarĩkanĩire nake o mũkĩhĩtanagĩra mĩhĩtwa. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩenda gwĩka ũguo mwĩkĩte, angĩkorwo atigarĩtie roho wa ma thĩinĩ wake. Rĩu gũgĩtariĩ atĩa? Hihi nĩ gũgĩtigarĩte mũndũ ona ũmwe wanyu ũrĩa ũtanyĩte gũciara ciana na kĩhoto o iria igetigagĩra Ngai? Tondũ ũcio mwĩmenyererei maroho-inĩ manyu, nĩguo mũndũ ndakananyarare mũtumia wake ũcio ahikĩtie mwanake. Hau haugĩte nĩgetha reke njokere yothe. Tondũ ũcio mwĩmenyererei maroho-inĩ manyu, nĩguo mũndũ ndakananyarare mũtumia wake ũcio ahikirie mwanake. Yes. Thiĩ na mbere. Ningĩ Jehova Ngai wa Isiraeli ekũmwĩra atĩrĩ, ndigano ya mũndũ na mũtumia nĩ
ndimithurite ona ngathura uhoro wa kwihumba uhinya ta ari nguo ta ari nguo uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Tondu ucio mwimenyererei maroho-ini manyu mutigekanage maundu ma uria ng'uru. Thank you. Amen. Tukinyie hau na nĩguo mũthikĩrĩria naigua ciugo icio nĩguo tondũ nake nĩ mũnabii ũrĩa wa mũico thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na mũnabii ũrĩa arakeria nĩ tondũ wa Isiraeli. Na tutanaikĩra harĩ mũnabii ũcoi witũ ũrĩa twathiaga na mbere nĩ kũrĩ ciũria igĩrĩ iria tuoririo o tũgĩthiĩ na mbere. We warĩ na kĩmwe na nĩndorĩtie ingĩ igĩrĩ na ngĩthiĩ tũkĩanjia tũgĩcicokia nĩguo tondũ no kũrĩ andũ moragia to nĩ makuĩrĩirwo rĩ na nĩgetha matigakinye kwĩhia tuonaga rĩgia rĩrĩ Suleimani aragia mũno aragia rĩo ũtathiĩ na nĩrĩo mũnabii onake marakio karĩagia rĩu ekiatĩ na nĩguo twamacokeirie tũkĩmera mũndũ ena kĩhoto gĩa kũhika na kũhikania na ũrĩa ũngĩ kũhikania nĩguo na tũkĩmera Bibilia nĩ ĩrametikiria nawe ũgĩcoka ũkĩũria kĩũria kĩngĩ ũkiuga angĩ matũraga kĩhiko-inĩ nĩ tondũ wa ciana nĩguo na in fact tukiuga tutingĩhota gũtũra na gũtithia yaria ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki yakwe ĩroiga nĩ tondũ nĩwe mũrata waku mũtumia ũcio wa ũnini waku na in fact rĩrĩa twanjagĩrĩria ithoma rĩrĩ korwo no ũririkane twambie thĩinĩ wa ibuku rĩa Maraki Mathayo 7 nĩguo ngerekano yaheanirwo nĩ Jesũ thĩinĩ wa Mathayo 7:24 nginya 27 Jesũ akĩruta na akiuga ũhoro wa mũndũ ũrĩa wĩiguaga ciugo ciake ahana ta mwaki ũrĩa mũũmbi na akiuga ũhoro wa mwaki mũũmbi akaga nyũmba yake igũrũ rĩihiga nĩguo na akauga ona rĩrĩa mbura yokire tondũ nyũmba ĩyo yakĩtwo igũrũ rĩa ihiga nyũmba ĩyo na kũngĩgĩa huho ndĩgĩaga na kũmomoka nĩguo na akĩheana ũhoro wa mwaki ũrĩa mũkĩgu akiuga akaga nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga na mbura ya rũhuho rĩrĩa yoka nyũmba ĩyo no gũtharithia ĩtharagia ĩkamomoka na ĩgathira nĩguo na in fact ũguo nĩguo ihiko cia andũ aingĩ ihana matukũ maya tũratũra tondũ andũ aya aingĩ makĩte ihiko ciao igũrũ rĩ ciana nĩguo na reke ngwĩre rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũngĩaka kĩhiko gĩaku igũrũ rĩ ciana ciaku kana ũgatũra na mũtumia ũcio ũgatũra na mũthuri ũcio nĩ tondũ wa ciana acio nĩ athuri ene na atumia ene ũrarera na tondũ nĩ athuri ene na atumia ene ũguo hĩndĩ nĩ ĩgakinya na nĩ magathĩ tondũ nĩ Bibilia ĩrauga mũndũ aigana mwanake aigana na mũtumia mathiĩ magake mũciĩ wao na Bibilia ĩkauga magathiĩ gũtuĩka mwĩrĩ ũmwe rĩu acio ũraka igũrũ rĩao ciana icio menye nĩ mũthuri wene na mũtumia wene na nyũmba yaku nĩ ĩgagĩthira tondũ ciana ici rĩrĩa igathiĩ mũthingi waku nĩ ũgakorwo ũthirĩte na kũrĩ andũ angĩ makaga nĩ tondũ wa igũrũ rĩ mbeca ciao nĩguo andũ maririkanie mbeca nacio ciũkaga na igathira na rĩrĩa mbeca igathira kĩhiko kĩu nĩ gũthira gĩthiraga angĩ makaga igũrũ rĩa ũthaka na kwaria ma mũndũ ndatũraga ũrĩa anjĩrĩirie ũrĩa warĩ mũthaka wĩ mũnini tiguo ũtũraga onawe cohi ũmũthĩ tondũ ũthaka nĩ ũthiaga na ũgathira nĩguo ũngĩaka kĩhiko gĩaku igũrũ rĩa ũthaka nĩ ũthiraga ũthaka ũcio rĩrĩa ũgathira kĩhiko kĩu no gũthiranĩra igathiranĩra na ũthaka ũcio nĩguo na nĩ wega rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ njĩre mũthikĩrĩria wenda gwaka kĩhiko gĩaku na nĩgetha gĩtũre aka mũthingi-inĩ wa Kristo Jesũ nĩguo na nĩ gũkũruta maũndũ marĩa mangĩtũma ũtũrie kĩhiko kĩu gĩaku
no ũngĩaka igũrũ rĩ mũthingira wĩtagwo Kristo Jesu gũtirĩ hĩndĩ kĩhiko gĩaku gĩkamomoka kana gĩthire. Na nĩ tondũ wa mahinda maitũ reke tũcoke kũrĩ kiugo kĩa Ngai haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki mũnabii ũyũ aria atwĩra Ngai witũ atĩ nĩaregaga mahaki kana magongona marĩa mũrutaga. Rĩu mũnabii arakĩarĩria Isiraeli na Juda, na nĩ ithuĩ ararĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, akauga atĩ nĩaregaga. Na kĩrĩa kĩamakia mũno nĩ harĩa wambĩrĩria, tondũ waiga atĩrĩrĩ watũthomera verse 13 watwĩra atĩ nĩ kũihũria mũihũgagia kĩgongona kĩa Ngai na maithori. Na ithatũ ũngĩthoma hau rũgongo marauga atĩ nĩ tondũ nĩ mwateire, nĩ mwagire kwĩhokana na mũrĩ a ithe ũmwe, na a ithe ũmwe nĩ mwateire kwĩhokana. Thati nĩ yagĩthiĩ na mbere kauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũihũgia mũihũgagia kĩgongona na maithori, atĩ mũrĩraga tondũ Ngai ndarũmbũyagia maruta manyu. Yani Ngai nĩeheririe maitho make kũmũrora, Ngai nĩeheririe matũ make kũmũthikĩrĩria. Na mũnabii akauga nĩ tondũ nĩ mwarĩanĩire ng'ũrũ na mũtumia ũcio wa ũnini waku. Fourteen akauga atĩ mũragia nĩkĩ, no ha 14 ikamacokeria. Fourteen ĩgacokia ikauga atĩ tondũ Jehova nĩwe warĩ mũira gatagatĩ gaku na mũtumia ũcio wa ũnini waku wa wanake waku, nĩguo watũthomera yaku arauga nĩ tondũ nĩwe warĩ mũira gatagatĩ gaku. Na harĩa ũtenda twambĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma mũnabii uge Ngai nĩwe warĩ mũira, rĩrĩa wacemanagia na mũirĩtu ũcio, wacemanagia na mwanake ũcio arĩ mũthuri waku mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩkanĩire nake, na kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwarĩ nake hatiarĩ mũndũ ũngĩ. No Ngai akĩenda gũtũhakikisha atĩ Ngai arĩho, na Ngai nĩatĩire ciugo iria mwaranĩirie. We ũkaga wĩhokeku ũrĩa Ngai witũ arĩ mwĩhokeku, Ngai agatũra atĩte ciugo iria mweranire na kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwaigire. Na nĩkĩo Ngai ararĩkĩrĩria kuga, ta mũnabii nĩguo arĩkĩrĩria kuga atĩ Ngai nĩatũire mũno ndigano, Ngai nĩatũire ndigano. Na arĩkĩrĩria verse 16 kuga nĩamĩthũire, tondũ reke ngwĩre coi witũ matukũ maya tũratũra ndigano nĩira, yani cina ina high rate igũrũ mũno gũtiganu. Na toguo worĩte kũrĩ andũ me thĩinĩ wa kĩhiko no matiganire tene, matũraga nyũmba ĩmwe no nĩ matiganire tene. Na ngwĩre ona itegũgũconokera kũrĩ andũ matatũraga makomanagia gĩtanda kĩmwe, o mũndũ egwake gwake, mũndũ nĩagĩire rumu yake, ona akũruga irio ciake, tondũ na wĩhokana kwa irio no gũthiĩte gũkagĩa ho. Ũgakorera mũthuri ndangĩhoka mũtumia wake irio iria arugaga, tondũ onaga tangĩmũrĩkĩria mũtware mũgũnda, nake mũtumia athiĩ gũkoma rumu-inĩ ekova athigaga rakonyi ciothe, tondũ arona mũndũ ũngĩ ũka nĩgetha amũgere ngero. Rĩu nyũmba ĩyo ũgakorwo nĩ mũtũraga thĩinĩ wa kĩhiko no nĩ mwatiganire tene. Mũtũraga nĩ tondũ wa watho nginya wa ciana. Mũgakorera andũ angĩ matũraga na ciana kũrĩa, wona mũtumia akoiga atĩrĩrĩ, wona ndoima gwakwa ciana ciakwa ikuga atĩa, nake mũthuri akauga wona ndate mũtumia ũyũ rĩ ciana ciakwa igũikara atĩa. So nĩ matiganire na me thĩinĩ wa nyũmba. Na no wega ndirikanie mũthikĩrĩria mathaa 19 ithano nginya ithathatũ, inyuĩ mwĩ mwĩrĩ ũmwe,
na tondu mwi mwiri umwe tutikanagie kindu gigoka kumutigithukania na mutigane tikire mathina ma ihinda irindi niguo moke nigetha mamutigithukanie kuri kihiko kienu na no wega kuririkana ati Biblia nitwirite no gikuo nĩhacoka kauga kiugo ta gĩkĩ twerirwo nĩ Suleimani no tagia nĩ ũtũmaga kĩhiko gĩthire nĩguo na gĩthire biũ na nĩkĩo Malaki arauga nĩ tondũ nĩ mwathire igoka nĩ mũrĩanĩire rĩu hau rũgongo arauga nĩ mũhikĩtie atumia makamũhoithia Ngai tondũ rĩu mwaga kwĩhokana no nginya ũgatarie mũndũ nĩguo tondũ mwanya ũcio mũrango ũcio rĩrĩa wahikanirie nĩ mwanya wekĩrire thĩinĩ waku wa gũikarwo nĩ mũndũ na mũtumia ũcio na nĩ wega atumia kũmenyerera athuri na athuri nĩ wega kũmenyerera atumia tondũ mwanya ũcio wekĩrire wa mũtumia ũcio akĩgĩa oka kũbiru mwanya ũcio rĩrĩa mũtumia ũcio aga gũikara tũrĩa wendaga mwanya ũcio no nginya wethe mũndũ wa kũhinga nake mũtumia taguo na tũgakorerera wĩhokeku nĩ ũraga kĩhiko-inĩ nĩguo na no wega ngwĩre akorwo gwĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai rĩrĩa nyũmba yaku kana rĩrĩa mwĩna ngwatanĩro na mũthuri waku ona ũgĩtwara maruta maku kũrĩ ithuĩ ahonoki Ngai nĩ akenaga mũno tondũ nĩ amenyaga nĩ mũtĩĩte nĩ gĩtwa na nĩ mũtũragia kĩrĩkanĩro kĩrĩa we arĩ mũira wakĩo nĩguo ũguo kuga arĩ mũira wakĩo Ngai nĩ akenaga mũgĩgĩtũria na nĩgetha ũhote gũtũria kĩrĩkanĩro gĩkĩ thimo 14 na mweri wa 21 irauga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na wa gĩkuũ nĩguo na kũrĩ andũ kĩhiko-inĩ matũraga maragia ũhoro wa ndigano nĩ tũtigane rũcinĩ meranaga nĩ tũtigane ona ndiũĩ nĩkĩĩ twĩkaga rĩmwe kauga rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gĩkuũ na wa muoyo nĩguo kũrĩ andũ marogire iko ciao na nĩmĩ ciao nĩguo tondũ maragia ndigano rũcinĩ thaa 7 na hwainĩ na gĩkĩ nĩ kĩrĩa Ngai athũire mũno no tondũ rũrĩmĩ nĩ rũkĩrĩ hinya nĩ gwĩta wĩtaga kĩu waragia na akorwo gwĩ kiugo ũbatiĩ kũrurũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kiugo nĩ tũgatigana nĩ tũrĩtigana enda gũtũria kĩhiko kĩu tondũ rĩrĩa wĩkaga ũguo nĩ Ngai ũkenagia na Ngai matu-inĩ nĩ akenaga na in fact ũkĩmenya atĩ nĩ Ngai ũkenagia watĩĩa mũthuri ũcio na ũtĩĩe mũtumia ũcio tondũ rĩrĩa ũramũtĩĩa na rĩrĩa ũrenda kũmũtũria in fact nĩ Ngai ũtĩĩaga na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ weakness ciake nĩguo o mũndũ nĩ arĩ weakness ciake na so hitũ tũkĩra mũthikĩrĩria tũkĩmwĩra tũtirĩ araika na tondũ tũtirĩ araika ma nĩ tũrĩ ũtikiaru he handũ wĩ ũtakinyanagĩra nĩguo na ndokire hau wagĩte gũkinyanĩra nĩgetha ngũkinyanĩrie na nĩ ngũkwĩria nĩ tũkũmaririkania tũkĩmarĩria ũhoro wa Adamu Ngai akĩũmbĩra Adamu mũtumia augire ndakumbĩra kĩrĩa kĩmwagĩrĩire kĩrĩa maganĩrĩirwo nĩguo Adamu arĩ no tikiarĩrĩru ũrĩa okire kũiyũrio nĩ Hawa tondũ Hawa ndakinyanĩire mũtumia ũcio atarĩ ho nĩguo na gũtirĩ mũtumia ũngĩkinyanĩra atarĩ na mũthuri ũcio na tondũ gũkire gũkinyanĩra nĩ wega gũtũra mũiguithanĩtie na gũthũra gũgatigana nĩ tondũ nĩ mwaingĩrire na infact rĩu rĩrĩa ithuĩ twahikaga rĩu so ithuĩ guohagio na kuguoyohio kũu nĩ gwatũteithirie tondũ tweragwo ũtanatũa itua rĩa kũhika-rĩ ũmenye wathiĩ kũringa rũĩ rũrĩa rũhana rũĩ rwa gĩkuũ
ati wona waringa rũĩ rwa gĩkuũ ndũngĩcokoroka rũtingĩcokoroka ũcio hihi ũguo thĩinĩ waku nĩ ũramenya harĩa wathiĩ ngũ ĩrĩa wathiĩ kwĩyoha ya maica nĩguo nĩ nyamũ ũtangĩcoka gũcoka nĩ nyamũ ũtangĩhota gũcoka ũguo nĩ wahikaga wĩtigĩrĩte na nĩ wendaga gũthiĩ nĩgetha waringa rũĩ rũu tondũ nĩ ũramenya gũtirĩ gũcoka nĩ ũrathiĩ na matua maku me motu nĩguo na ithe atha wĩ nĩ twateithĩkire tondũ wahika nĩ wamenyaga ndirĩ hĩndĩ ngoima kĩriko-inĩ gĩkĩ ũguo nĩ nyanjĩrĩrie kũ accept weaknesses cia mũndũ weaknesses ciake rĩu nĩguo niĩ nduĩke nĩ niĩ ndokire gũtuĩka ũteithio wake na menye hau atijiarĩte niĩ nĩ niĩ ndokire gũthondeka nĩgetha agire tũkwendaga kuga ndũkanetĩkĩre rĩtwa rĩrĩ ndigano rĩkagĩa kana rĩkagĩa na mwako kĩhiko-inĩ kĩanyu nĩguo tondũ kiugo gĩkĩ ũngĩgĩta nĩ gĩũkaga lista ya ũtijiaru wa mũndũ tũria tũria kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo atĩ nĩ ngũtũria kĩhiko gĩkĩ gwĩ kwega na gwĩ kũu nĩguo na Ngai nĩ atĩaga gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩthondeka no athondeke kĩhiko kĩu gĩthũkĩte gĩtue kĩerũ rĩngĩ ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ũhote gũtũra na mũthuri ũcio waku na mũtumia ũcio mwĩkage ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo wĩ ũrĩa we mwenyewe ũngĩenda gwĩkwo wĩkage ũguo ũrĩa we mwenyewe ũngĩenda gwĩkwo mwĩkage guo nĩguo angĩkorwo ndũngĩenda kũrĩre ng'ũrũ na ndũkamũrĩre ng'ũrũ angĩkorwo ndũrendaga gũtĩe nayo na nĩ agĩtĩo na wĩke we ũtekũ-expect agũcokerie gĩtĩo kĩu no wĩke tondũ nĩkĩo wendaga wĩũkanĩyo na ndũngĩtĩya wage gũtĩyo nĩguo ndũngĩenda wage gũkwendwo na ĩgĩbatwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 3:7 nginya 30 mũndũ ũngĩenda gũthiĩ gũthoma ndũkanekũĩre nawe ndũkanekũĩre na ndũkanekũĩrwo thathaitĩ ĩkauga atĩrĩ heanaga tondũ nawe nĩ ũkaheo nĩ ĩkauga wega na gĩthimi kĩinainĩtie gĩgakindĩrwo nginya gĩgaitĩkĩrĩra so kĩrĩa ũraheana nawe nĩ ũkaheo heana kĩrĩa kĩega nĩguo na kĩu kĩega nĩ gĩgagũcokerera enda mũndũ ũcio na wendo ũcio wa ũngai wendo ũcio nĩ ũgagũcokerera ũndũ ũngĩ wa gatatũ enda mũndũ ũcio unconditional ũrĩa we Ngai akwendete tondũ Ngai akwendete ĩna weaknesses ciaku ciothe no ũtijiaru waku wothe wende mũndũ ũcio ũtarĩ na mĩhaka kuga atĩ ngũmwenda na hana aca mwende no mwende yani ũtarĩ na mĩhaka ũraiga tondũ rĩrĩa wenda ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho wa mbere 13 mũhari wa inya ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ wendani nĩ ũtiganagĩrĩria so rĩrĩa watua itua rĩa kwenda mũndũ ũcio gũtarĩ na mĩhaka nĩ ũrĩgĩa na kũmũkirĩrĩria ũramũkirĩrĩria motinjiarĩru make ũramwenda o rĩrĩa agwĩkĩte ũru wendo ũcio ũgagũtindĩkĩrĩria kũmwenda na rĩrĩa wendo waingĩha mambĩrĩri ĩrauga nĩ ũhumbagĩra mahĩtia maingĩ ũguo rĩrĩa wamwenda ũtarĩ na mĩhaka wendo nĩ ũtũmaga ũkirĩrĩrie mũndũ no akũhĩtĩrie no wĩigue rũciũ no weingĩthura ndũre nake nĩ agwĩkĩte ũru no rũciũ no weingĩenda no ũkamũkirĩrĩria ũkamwĩkĩra ũkagĩa na kaburi
tondu wa kindu gitagwo wendo ndungikoira ati wendo ni utuganaga kuri andu akari muno nginya kuri atumia na kuri athuri niguo no kari uyu ati tondu mundu ucio ni akurakania ona kiria kia munyitithanirie nake wakora nginya ni uthamagwo riri niguo we ni waga kindu kiu gitagwo wendo yes no Biblia yuga wendo ni utuganaga kuri andu marakara ndangirigira muthuri kwi muthuri warakara ndari kindu kindu kia gwake muthuri ndangitwarwo naki no tondu arona kiria akona akona ni gutia aratu niguo ni tondu wa kindu kia gietagwo wendo riria kiehiririe na reke kwire family kana nyumba tungimia kana kindu gitagwo wendo na ndukanetikire wendo uria wakiambiriria ugathama tondu inifati hinya uria umbukagia nderi niguo mituragia rĩera-inĩ cohi niguo wendo ũcio wakiambĩrĩria ũngĩtũra kĩhiko-inĩ niguo niguo ũtũragia kĩhiko gĩgatũra mĩaka 20 gĩgatũra mĩaka 40 mũgacelebrate mĩaka 50 tondu wa wendo ũrĩa wakiambĩrĩria na nĩkĩo Biblia yauga wendo nĩ ũtũmaga mũndũ akirĩrĩrie ũrĩa ũngĩ niguo wendo nĩ ũtuganaga na wendo ndũiguanagira wĩiru no akorintho ndĩrathoma tondu in fact rĩrĩa wendo waga nĩho ũrakorerera wendo ũcio wathiĩ waciara kĩndũ gĩtagwo wĩiru wendo rĩrĩa wathira waciara wĩiru nĩguo ũgakorera nĩ tondũ wa wĩiru ona nĩ kũrĩ mũndũ ũroragithia ũrĩa ũngĩ nĩgetha ehere tondũ ena wĩiru no wendo mũndũ nĩ augaga atĩ ona korwo nĩ ndatigana na mũtumia ũyũ tondu ũcio no ndĩmwendete reke agatũre muoyo ndĩmuonage reke mũthuri ũyũ nĩ mwanake wa mũndũ reke athiĩ agatũre muoyo wendo ndũrĩ wĩiru nĩguo ndũiguanagira wĩiru na wendo ndwĩgathaga nĩkarĩkie kauga wendo ndũrĩ mwĩtĩo nĩguo na tondu ndũrĩ mwĩtĩo kũrĩ andũ wona Ngai amarathima tondu nĩ twaririe ũhoro wa mũthingi andũ arĩa makĩte kĩhiko kĩao harĩ mbeca matũraga na mwĩgatho na mwĩtĩo nĩguo mũikaga tiganini ũtũragia mũtumia ũcio mana kĩeha nyũmba ũkĩmũragia nĩ kĩĩ gĩakũrehaga metha-inĩ nĩ kĩĩ gĩaku providĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ kĩĩ ũnyongereire aũnjĩtĩkĩrie njarĩrie athuri arĩa marathimirwo magĩtirika atumia ao makĩrĩra atumia ao ng'ũ kĩu Ngai akũrathimire nakĩo akorwo ndũĩ nĩ mahoya ma second ithatũ mahoirwo nĩ mũtumia ũcio nĩguo nĩ hoya rĩahoirwo Ngai akĩigua matu-inĩ akĩringa kĩama ũguo ona korwo waga kĩndũ kĩngĩ mũtumia ũcio arehaga metha-inĩ nĩguo mahoya marĩa akũhoyagĩra nĩ maiganĩte magũtũrie no ũngĩaga kuona kĩndũ kĩngĩ ararehe metha-inĩ ona roro nene apurĩrĩaga ya gũkũhoera nĩguo ya gũkũgitĩra na mahoya nĩ tondũ wendo ndũrĩ mwĩtĩo na ndũrĩ mwĩgano athuri rekei atumia makarĩaga irio igakinya nda ona akorwo nĩrĩ nĩguo na tondũ wendo nĩ ũkiranagĩrĩria ũkaigua wega rĩrĩa mũtumia ũcio ararĩ rĩrĩa arehumba kĩrĩa gĩtanĩtio nakĩo nĩguo iguaga kĩu nĩ gĩkeno nĩ same kũrĩ mũtumia ũcio kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo
makũrathimĩte nĩ tondũ wa iburi rĩa mũthuri ũcio. Iburi rĩu rĩa kũhumbĩrire rĩa kũheire kĩrĩa ũtarĩ. Akorwo nĩ experience ya kwambĩrĩria ũndũ na kũwĩka, twagĩte wĩ kwanyu wagĩire wĩ gwake. Ũngĩona mũthuri ũcio we nĩ arathiĩ akĩthiraga, we nawe nĩ ũrathiĩ ũkĩambatagĩra. Tũria gĩtĩo he mũthuri ũcio. Tũria wendo he mũthuri ũcio. Na nĩ tondũ iburi rĩu rĩake nĩrĩo rĩtũmaga kana nĩrĩo rĩakũheire kĩu wĩna kĩo. Infact akorwo mathi mathome kuma thati hau twanjĩrĩrie kuma inya mathi na mbere na inyanya ĩroiga atĩrĩrĩ tũhiĩ tũkĩroraga mathaa maitũ atĩ wendani ndũthiraga. Wendani ndũthiraga. Na mũgwanja Akorintho wa mbere 13 mũgwanja akauga wendani nĩũgitanagĩra hĩndĩ ciothe, na inyanya ĩkauga wendani ndũthiraga. Wendani twambĩrĩrie mũgwanja nĩũgitanagĩra. Kũrĩ atumia me kĩheo gĩa gũthiĩ kwanĩka athuri, akamenya weakness ciake, icio nĩcio ndeto iria tindaga nacio mũthenya, na nĩndamũkania rũcinĩ. Wendani nĩũgitanagĩra. Wendani nĩũgitanagĩra. Na Bibilia ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo tuugire rĩrĩa mwahikania mũtuĩkaga mwĩrĩ ũmwe. Na tondũ nĩ mwĩrĩ ũmwe rĩrĩa ũranĩka mũthuri ũcio, rĩrĩa ũracambia mũtumia waku, nĩ nguo wĩrutaga, nĩ kwĩyanĩka wĩyanĩkaga. Rĩrĩa ũraria gĩconoko kĩa mũthuri waku, nĩrĩo ũreconoria, na nĩ ũgitanagĩra gitĩra kĩu Ngai akũheire. Ona ũngĩigua mũtumia waku akĩmenwo, mũgitĩre, mũmenyerere. Nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩa goro. Gitĩra mũthuri waku. Angĩkorwo Malaki nĩariugire Ngai nĩwe warĩ mũira, tiga kũrĩra ng'ũrũ mũtumia ũcio kana mwanake ũcio wa ũnini waku. Ngai angĩkorwo arĩ ho, rĩrĩa ũragitĩra, Ngai nĩ akenaga, tondũ nĩ aramenya kĩu ũragitĩra nĩ kĩrĩa we arĩ mũira. Na tondũ nĩ wendo, na tũmire wendo ũhumbagĩra mahĩtia maingĩ, na njĩra ya wendo wĩcohi witũ, ndũkanetĩkĩre wendo ũgathira kĩhiko-inĩ kĩanyu. Rĩrĩa wendo wathira, weaknesses nĩguo cianjagĩrĩria kuoneka. Ũkambĩrĩria kuona mũtumia ũtakũhana, ũkambĩrĩria kuona mũthuri ũtarĩ wa standard yaku, ũkambĩrĩria kuona atarĩ wathiĩ gwĩtanio nawe, tondũ wendo nĩ wathirire. No Bibilia yauga wendo ũrĩa mwega na wendo ũrĩa wa ma ndũrĩ hĩndĩ ũthira. Na tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũthiraga, wendo ũcio reke ũtũrie kĩhiko kĩanyu, na ndũkanetĩkĩre Caitani agakũheherera akuonie mũndũ ũcio Ngai akũnengerire ta atarĩ mwega. Bibilia yugire Ngai nĩwe warĩ mũira, na Ngai nĩetĩkĩrire mũnyitane mũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Na he ciugo ciaririo thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki, oiga tondũ Ngai nĩendaga kũgĩe na rũciaro rũngĩmwĩtigĩra. So nĩ kuga kumbe ciana icio waciarire na mũthuri ũcio waku wa mbere, Ngai nĩakenire na nĩkĩo oigĩte kĩrathimo. Kumbe Ngai nĩoĩ ciana cianyu. Na infact kĩndũ kĩu kĩanjokia kwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩa rĩa Genesis,
rĩrĩa Ngai erire Iburahĩmu mwana-rĩ, na Iburahĩmu agĩikara tarĩ agĩa mwana, Bibilia yugaga mũtumia wake ũgwĩtwo Sara akĩmwĩra akome na Hagai nĩgetha magĩe mwana, no Ngai ndakenire nĩguo tondũ wa mwana ũrĩa waciarirwo nĩ Iburahĩmu. Tondũ Ngai aroka kwarĩria Iburahĩmu akamwĩra atĩrĩrĩ, tina ũndũ wa Hagai, nĩ tondũ wa Sera mũtumia waku, nĩguo mũtumia wa wiki waku. Kumbe ciĩranĩro iria Ngai atwĩrĩire acikinyanagĩria nĩ tondũ wa gũtĩa kĩhiko kĩu. Rĩrĩa mũgaikanagia Ngai nĩonaga ciana iria akamũhe, na Ngai nĩarĩ na mũbango wa ciana ciaku. Reke ciana ciaku ithi tũra na mũthuri ũcio mwambĩrĩirie nake, na ndĩkie kuga rĩrĩa Ngai aheire Iburahĩmu mwana wa kĩĩranĩro kĩrĩa amwĩrĩire akĩmũhe Isaka, tũtũraga tũkenagio na ithuĩ nĩ Isaka nginya ũmũthĩ, tondũ gwĩ kĩndũ Ngai aroraga. Ngai nĩabataraga mũkagĩa rũciaro na mũtumia ũcio wa wĩthĩ waku, ũguo Ngai nĩatĩte kĩhiko kĩu. So indo kĩnjĩtĩkĩrie tuge ũndũ ũngĩ wa mũico, nĩ wega mũtũre mũrĩ arata, nĩ wega mũtũre mũrĩ arata, mũtũre mũrĩ arata, tondũ rĩrĩa mwatũra mũrĩ arata, mũrata mũndũ nĩacaragia mũrata wake, nĩ mũrĩonaga kahinda kanene ga gũikara hamwe, ga kwaria hamwe, tondũ reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũngĩ athuri mekaga mũndũ, tondũ kwĩ mũthuri wĩ indo ciake na mũtumia ndoĩ, itikeguna na ciana, itikeguna na mũtumia ũcio, tondũ wendo nĩ wathirire ũrĩa twarire. Ũgakora tondũ wendo nĩ wathirire, ũbangaga na kũruta na athuri arĩa angĩ, ũkagũra mĩgũnda na ũkagũra mabiroti, no ndũngĩra mũtumia waku ndangĩmenya, na ũrĩa wageria mũno akera ciana, no kĩrĩa Ngai akũhete nĩ kĩanyinyi, ciana ciũkaga Ngai aciheanaga na gĩtũmi gĩake, na indo cia ciana nĩ ndigĩ, na angĩkorwo no ũgũre mũgũnda na ndũrarehe gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba yanyu, kĩu ti kĩrathimo. Angĩkorwo no mũgĩe ciana ũguo tugire, tondũ Bibilia yugĩte kĩrĩa Ngai ohithanĩtie gũtikanagĩe kĩndũ gĩa gũgĩtigithũkania, tiga gĩkuũ. Ũkarehe ciana icio gatagatĩ ikarehe gĩkuũ, kĩu nĩ kĩrume tene na tene. Na ndĩkie kuga atumia tũtikarumithie ciana citũ, tondũ nĩ warehire mwana ũcio ũkĩmũtĩa gũkĩra mũthuri waku. Athuri tũtikarumithie ciana citũ, tondũ nĩ wetire mwana waku gũkĩra mũtumia waku. Enda mũtumia ũcio wa wĩthĩ waku, na kiugo nĩ gĩgũthiĩ na mbere. Ĩtĩkĩria tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo, nĩ twagũtĩa mũno na nĩ twakwambaragia, twagũkenera mũno rũciinĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũtuĩka Ngai hinya witũ, na nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kiugo kĩega watwarĩria rũciinĩ rũrũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũbataraga na nĩ ũkenagio nĩ ngwatanĩro gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ ngũgwĩta we wambĩrĩirie kĩhiko mũgũnda-inĩ wa Edeni, na Ngai witũ tondũ we nĩwe wakĩambĩrĩirie, Ngai ũgĩtũra ũkĩendete na ũgĩtũra ũkĩgitagĩra. Ona rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai ndagũthaitha tũra ũgitagĩra ihiko citũ, kũrĩa Mwathani kwagĩire ndigano, andũ me nyũmba ĩmwe na nĩ matiganire, angĩ Mwathani nĩ maseparatire, mũthuri kando na mũtumia. Ndagwĩta rũciinĩ rũrũ, Ngai reke wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria, cokia wendo ũcio wakĩambĩrĩria wathire, na kĩrĩa Ngai gĩatũmaga mũthuri ũcio ende mũtumia
Ngai gĩtĩkĩra kũhingũra maitho make na nĩgetha njĩrĩrie gũkĩona kuma ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũmaga mũtumia ũyũ atĩe mũthuri. Ngai ĩtĩkĩra gũgĩcokia rũcinĩ rũrũ na nĩgetha Ngai gĩtĩkĩra mũthuri na mũtumia macokanĩrĩre na nĩgetha Ngai gĩtĩkĩre mĩciĩ ĩno ya kiki. Ndatangatha gũtirĩ mĩciĩ Saitani abangĩte kũharagania nĩ kũharagana rũcinĩ rũrũ. Ngai nĩ ndakoma ngoma ya ndigano na nĩ ndatangatha Mwathani gũtikũiguĩka njũragano ithiko-inĩ citũ. Ngai gũtikũiguĩka ũrĩanĩri wa ng'ũrũ tondũ we Ngai nĩwe mũira nĩguo Bibilia yatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki ciugo iria Ngai ciaranĩirio rĩrĩa kĩhiko gĩkĩ kĩambĩrĩirie. Mwathani ndagũthaitha ũka roho wothe wa thĩna ũngĩkorwo umaga ta ũhutanaga ta huho wambĩrĩirio kĩhiko-inĩ gĩkĩ gĩtigatũre. Ngai nĩ twaũruma na nĩ twaũrũka rũcinĩ na twatangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihiko ciĩhande ihiko irũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai kũngĩkinya Saitani agethire kũrĩ ciana Mwathani ciana ikĩhurunjũka igĩtuĩka cia kũnyua madawa na njohi Ngai na maũndũ marĩa matagĩrĩire Mwathani thikũ ici igĩthingitha ndagũthaitha Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩthũku ũtangĩhota gũcokia. Cokia Mwathani ciana ici ũrĩa Ngai warĩ mũbango waku iraihanĩrĩirie na maũndũ marĩa mangĩthũkia destiny ciao nĩgetha kĩhiko gĩtũre. Ngai nĩ ndagwĩta rũcinĩ na ndakwĩhoka atĩ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwerũ ũreka. Ngai nĩ ũrarehe mwĩhoko. Ngai nĩ ũrarahũra kĩrĩgĩrĩro gĩa kĩhiko gĩathirire na nĩ ũratũma kĩgĩe kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twatangatha ũhotani waku na rũcinĩ rũrũ Ngai ndarathima mũthikĩrĩria wathikĩrĩria ndarathima wĩra wa moko mao arĩa megũtinda biacara-inĩ arĩa megũthiĩ mĩgũnda-inĩ Ngai witũ ũromarathima nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndarathima cohi ndarathima inoro na nĩ tondũ Ngai wĩ mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa Mũrungu Jesũ nĩ twahoya. Amen, amen, amen. Amen. Thank you very much Reverend Ntocokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu na Ngai akũrathime mũno. Rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhoya nawe gũgũkinyĩra na thimũ ona gũkwarĩria angĩgũkinyĩra atĩa? Mũndũ wĩna hururu no angore haha Jaus Corner. Yes. Opposite Starehe Secondary School au kanitha-inĩ wa KEC. Nĩguo. Angĩũka hau orie Reverend Grace nĩ ekũnyona. Nĩguo. Mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra na thimũ nĩ 0727 40 64 79. Na pole sana kũrĩ makoretwo makĩũria wiki ũkoretwo ndĩ busy na ngarahi kanya kega no rĩu kuma ũmũthĩ gũkorwo ũmũthĩ ndĩ sawa ũmũthĩ no ũhũrĩre. Nĩguo. Na nĩ tũgũkĩaranĩria. Asante sana ntwacokia ngatho na Ngai akũrathime. Thengio mũno cohi. No ũgĩe na mũthenya mwega no ũgĩtũgeithanĩrie kũrĩa New Nyahururu KAG. Ndũma ngeithi cia mũthuri wakwa na cia Bishop mwenyewe icio kinyie mbere. Ndũma icio nĩ cigũkinya rĩu. Good. Cimũkinyĩre na mwĩre nĩ tũmwendete mũno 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 mũno. Thengio na ndakena mũno cohi nawe wainũka ũgeithanĩrie gwakurĩtie mũtumia ũcio. Nĩguo. Na twana tũu twakũmageithie mũno. Asante sana. No mwĩre wendo ndũkanathire nĩgetha mũciĩ ũtũre. Amen. Thengio mũno. Thank you. Have a good day. You too. Thank you. Good. Shetuma nake etagwo Reverend Grace. Niwe tukoretwo tukiaria ndeto ĩyo ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciĩ. Tukunyitirira mĩciĩ na njĩra ĩhana atĩa. Good. No tũrathiĩ wega. Rĩu thaa ici nĩ thaa 10 ĩtigĩtie ndagĩka 6. Team Thereruka nĩyo ĩroka haha na ina mbia kũrĩa gwa cheza star 779 hash. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gũkĩgĩa ngũĩ magĩikio korokoro
Yes, ni ndenda gugutiga na rwimbo rwa Grace Mwai ati ndi muhotani ona guikare atia kana guikare atia kana guikare atia ndi muhotani na gutire ona kindu ona kimwe kingituma maundu mage gukinyanira. Rwimbo ruu niruo ngugutiga naruo ni tondu ndakiona mundu gwitwo nyina wa Wangeci ni arikitie kuingira giikaro-ini giki nigetha gutwarithie wega thiini wa tabarira ya Thereruka. Ngagikuhoera Ngai agutindie wega, kurathime, akuhe hinya, akwende makiria ona maundu maria mothe ugwika muthenya wa umuthi makinyanire na makorwo me maundu mega. Nyina Wangeci, morning. Good morning. Kwero atia? Ni ndi chonjo na kauru. Ona ndi na kauru. No thayo muingi. No ucio ni uhoro mwega. Ma. Riu ni ri. Katari gukiinuka riu. Na muthe ni muthenya uria. Muthenya uria. Good. No ingirire system ine uwe. Ilibidi. Wewe sasa. Ilibidi. Unanielewa. Unanielewa vizuri kabisa. Riu ngukuhoera muthenya mwega. Thank you muno Shohi. Wega. Ona beri. Andu aya ni ndamera wina indo kindu kia mbere. Yes. Ndukakiuga kuga ni ndagucuka. No ni ndamera atiriri. Mangiguthingata kuria gwa *779 hash ri. Ndikwagira riri andu eri o mundu 10,000. Riu hatiri undu ungi ukoma nengereria indo. Yes. Rucio ni muthenya. Tugicemanie. Thank you muno Shohi. Utindie wega. Ameni, ameni. Ona ndu kirathimwo muno. Amen. No kingeithanirie muno muno muno. Neguo. Have a good day. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gukigea ngoe magikio korokoro utuko cio makihoya makinagira Ngai minyororo ikiregera nayo mirago ikihinguka ona riria ndikorokoro-ini ya muturire kwenda baba ngogocagire kunditoe mutugo waku nikunanga minyororo na kuhingurira mirago iria yothe ihingitwo Ngai gatuikania ndi muhotani nikunanga minyororo na kuhingurira mirago iria yothe ihingitwo Ngai gatuikania ndi muhotani atigana kwenyenya ona manyarirwo muno nimoino gukangari wionanie na hinya muingi mario kuo korokoro matingiagirerekire gukugoca muno metereire wionanie na hinya muingi Ngai ona riria ndikorokoro-ini ya muturire kwenda baba ngogocagire kunditoe mutugo waku nikunanga minyororo na kuhingurira mirago iria yothe ihingitwo Ngai gatuikania ndi muhotani nikunanga minyororo na kuhingurira mirago iria yothe ihingitwo Ngai gatuikania ndi muhotani thingithia mithiki yothe Ngai regeria minyororo yothe yunikange makayeboshikayerera oshakandekere boziakana mutugo waku Ngai niguo mwihoko wakwa ndirabatara kuna ciama na moriro niguo ngogoce
Thank you so much, Grace Mwai. Atenie de muhotani. Minyororo iria yothe igikorwo ijohete nigetha uhotani wakwa ndukoneke. Minyororo ino yothe Ngai niokaga na akamiunaga, Ngai niokaga na akambieheria, Ngai niokaga akeheria iremithia iria ciothe cingituma njage kuhotana, na ni ngakorwo ndi wa gucokia ngatho tondu mwathani bara iria ruite ni nyingi, bara iria akoretwo ari wa kunduwirira nicio nyingi iria tumenyete na iria nginya tutamenyete, tondu Ngai witu ni Ngai mwega na ithuĩ turi muhoti, turi ahotani, na Ngai witu aroturirikana agirathima aria angi no hotani, akimahotanira ona ithuĩ mwathani ndakariganirwo ni gutuhotanira. Thiini wa ritwa riake tugacokia ngatho, tukera Ngai witu ni thengio ni undu wa gutwarahura rucini rwa umuthi. Ngai ni areketie guturingira kiama gia gutuhe mihomu rucini rwa umuthi. Ngai ni areketie guturingira kiama agatuhe muthenya ungi, agatuhe kiambiriria kieru, na makiria nginya agatweruhiria muthenya witu. Na turerwa atiriri ati tukiambiriria muthenya witu, Ngai witu already ni areketie gukorwo akiona bara yothe iria igikorwo ibangite iguru ritu, na ni aguturuirira bara ino. Turerwa atiriri atwarahura na atuhe kiambiriria kieru, na atuhe muthenya ungi mweru. Ni aramenya mirigo iria yothe tukuanitie, na ni agutwika wa gutwaura tuikare tumwihokete, na aratwira ati kuri kirathimo gigwetereire, kuri kirathimo ona nie kinjetereire, na niki aratwira tugie na thayu na tukorwo turi a kuiganira thiini wa ritwa riake. Koguo ithuĩ ni turi twina uhoro wigie kuiganira na gukorwo tukimenya ati Ngai witu ari mwena witu, ni agutugitira, ni agutumenyerera, na ni agutuhe gikeno. Ona we urahoya thayu wa meciria, we urahoya thayu ngoro-ini yaku, Ngai witu ena uhoti thiini wa ritwa riake. Karibu sana, ni Ithereruka Tuesday, ti thaa 10 na ndagika 4, na ndiagiuka nigetha tunyitanire nawe, ndiagiuka nigetha tutwarane mathaa maya meri na tukorwo na ihinda ria kwambararia Ngai, ihinda ria gucokeria Ngai witu ngatho. Ani ndirona he murata gukorwo akinjira nie Wanjiru ndi murathime, nie Wanjiru ni ndirahoya Ngai maundu maria me mbere yakwa atuike wa kuhuthiria, kirima kiria ki mbere yakwa atuike wa guthengeria giki kirima. Na maya ni maundu ndiramenya ati tukiingira thiini wa mahoya maya mothe mabataro itugukorwo tukimanengera mbere, tukimanengera mwathani. Ni njui Ngai witu ni agutwika wa gutwaura mirigo ino yothe, tondu nima twina mirigo, nima twina ruo, nima twina kuhinyiririka, no turi na Ngai witu tumuigite gatagati-ini ka maundu maitu, tumutuite kiambiriria na kirikiro kia maundu maitu, Alpha na Omega. Ithuĩ gutiri hindi tugatuika a guconoka. Karibu sana, ni tabarira ya Thereruka nigetha tuoe ihinda ria mathaa maya meri, ihinda ria kumucokeria ngatho na kumwira ni thengio ni undu wa maria mothe atwikire, maundu mega na maundu motugi. Nie njitagwo Wanjiru wa Fausto, na ni ndakugeithia muno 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 haria hothe uri thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni uranjariria kura kwa 22989, ni uratwirorera na ugatuthikiriria kura YouTube Inoro FM, kura Facebook Inoro FM, ni uranyitana na ithuĩ kugerera WhatsApp number ya 0722200720 gakinjira eni na ni ngagikwira karibu sana ikireka ria mbere riri. Na shohire shohi atutereba wega thiini wa tabarira ya Racuria, na shohi agitiriha ni akorwo akwira ati Wanjiru ni okana besha, na ni uhoro wa ma hau ndanakorwo agikuhenia kana akiongerera cumbi. Apana, akorwo akiaria uhoro wigie besha iria atukire nacio kuma kure gwa cheza, na akorwo agikumenyithia ati besha ici ni cia muthikiriria witu uria gukorwo akiingira kure gwa star 779 hash. Na ni noguo gwenda gutitirithia na gukwira atiriri, we wina namba ya star 779 hash, ndukareke tu ikare irio namba asha.
reke ikare iri namba iria warikia gukorwo kihura kuria kwa star 779 hash wahura namba ino wicagurire cheza box wacagura cheza box ithanduku niwe ugwicagura niri kurira gukenia tondu mathanduku ti mana uracemania namo wacemania na mathanduku maya manari ngenda gwikumenyithia ati meri mebesha na meri matikire na bia na gutira makania uhotani-ini wa bonus kana ithanduku rira wacagura ri besha kana ritire gutira makania kiria kina bata ni ati ni wecagurira ithanduku iyo niyo thiri ya kwihotanira besha ici cia bonus star 779 hash ukakijira Wanjiru ni besha cigana tondu na kigweta ni ciringi 10,000 hari andu eri o mundu ciake 10,000 no kugayania atia ithaa ria mbere 10,000 ithaa ria keri 10,000 Dereruka Idoro Mushie watu ginotana Makija viginya githunguri Tia nasho Oginya vika na gatonyaga Kiambu kaunti yothe Moigaga urutagwo mweruti No wathikiriria guothe Uraigwo ngemi cia Inoro FM Idoro Shesheni hakuhe nawe Kumaini Na tuthunguri twakahwo na macani Guthio nginya ruriye rwa mucere Guko gwitagwo Kirinyaga County Na moigaga bidii yetu utajiri wetu No wathikiriria guothe uraigwa o ngemi cia Inoro FM Shesheni hakuhe nawe Shesheni hakuhe nawe Mwathani wakwa ndakirogwo Niwe naugetwo kirogwo Marandirene gukirogwo Onare wega gukirogwo Mwathani wakwa ndakirogwo Niwe naugetwo kirogwo Marandirene gukirogwo Onare wega gukirogwo Madina moka gukirogwo Makane tamwa kiwo viviti Barati yakwa gukirogwo Onare wega gukirogwo Mwathani wakwa ndakirogwo Iwe nauge gukirogwo Maranirene gukirogwo Onare wega gukirogwo Mwathani wakwa ndakirogwo Iwe nauge gukirogwo Maranirene gukirogwo Onare wega gukirogwo Ona thũ ciakwa ciandigicĩria rũirigo rwaku nĩ rũnjigaine ndĩroragĩra ũkĩndũĩra kuona rĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo iwe nauge gũkĩra ũguo Maranirene gukirogwo Onare wega gukirogwo Mwathani wakwa
na uge gokirogo Marani nene gokirogo Onare wega gokirogo Musewero inyakibibyogo Yaine tunage kirogo Etura tera kiretyogo Firawo nogwa gekirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barani nene gokirogo Onare wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barani nene gokirogo Onare wega gokirogo Inoro Mogeni Mutare. Te mwende wega gokirogo Warone hinyoga kirogo Kera mwadanya kuruwewe Onare wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barani nene gokirogo Onare wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barani nene gokirogo Onare wega gokirogo Ona iekuga mokiryogo Mwiroge doine mokiryogo Gosiara hoka mokiryogo Agande wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barani nene gokirogo Onare wega gokirogo Mwadani wakwa dakirogo Irena uge gokirogo Barani nene gokirogo Onare wega gokirogo. Thank you so much. Atenie gukira ogwo bara nene bara no inenehe no nie gukira ogwo nie ino bara tiakwa Jehova jerete bara tiakwa bara ni akonduwirira na ni akohotanira nijwe he muthikiriria urarira rushini rwega ni undu wa bara iria akoretwo akirua ni undu wa bara iria akoretwo agikirio ni undu wa maundu akoretwo akirua namo no rushini rwega Ngai witu aratwira
tukorwo turi a kunyerekia mbere yake tusarende maundu maitu mothe nake Ngai witu bara citu ciothe aguturuirira na atuhotanire aguturuirira na tutuike ahotani na tukiuma hau tukuma aturi andu maretwo overcomers koguo bara ti itu apana bara ti ya kumuthikiriria bara ni ya Jehova nindiramenya ati kiroko kiega ithue twarahuka tondu wa wendi wa Ngai nima warahuka tondu Ngai ni augite na ni ndarahuka tondu Ngai ni augite na ni gukorwo ati Ngai witu ari na mifango miega mifango ya uhotani mifango ya gukinyanira thiini wa ritwa riake aratwira ati ithue tutigukorwo aturi aika thiini wa rugendo na thiini wa maundu maria mothe tureka tutigukorwo tukirua maundu-ini maya mothe turi oika. Ngai aratumiriria na agatwariria agatwira atiriri angikorwo nie ndombire kiria giothe tuonaga angikorwo nie ndumaga kugie na nduma na gukagia na utheri nie ndumaga gugakorwo na mbura na gugakorwo na riuha urakimaka ni undu wake ngunyitite guoko ri ni atia utangihota gwika na mwathani aratwira ati rushini rwa umuthi twetu o ihinda turore irathimo iria ciothe Ngai atuhete irathimo iria ciothe Ngai akoretwo ari wa gutuhe o uguo tuhu tondu nima tutingihota kuriha irathimo iria Ngai aturathimite nacio maundu ni maingi muno makiria ni njui muthikiriria wako ingikuhe kanya ati we uhote gukorwo kihurira thimo ujire maria Ngai agwikire kuria Ngai ana kuruta kuria Ngai ana kuhatura kundu wonete tari guthira urathira kundu wonete ta gutari na rucio no indi thaici niwe urugamite no kauga maundu macio ni matene maundu macio ni mahetukire maundu macio ni matwikire makunjeherera Ngai witu niwe riuriro ritu hiria twina mathina Ngai witu niwe riuriro ritu riria turarira reke turagire hariwe Ngai witu niwe riuriro riria tutangiingatwo andu ni magutuingata na ni makunoga ni uria turire kurio ni uria twethire uteithio kuma kurio ni mekunoga no Ngai aratwira ndagatutigania na ndagagutiga we wiki no matter circumstances uria cikarite no matter uria mathire maingihite Ngai ndagagutiganiria no matter kumenwo kurio menetwo na kunyururio kurio gikorwo nyururitio kugwa gwaku gutingituma Ngai atwike wa gukweherera muthuri ni wakweherere mwana ni wakweherere muciari ni wakweherere murata ni wakweherere no murata uria wama murata uria utangikweherera ni Ngai kugwa aratwira ati ona kungirituha atia ona kungikorwo kuhana atia ndagututiganiria na ndagutwika wa kureka tuikare turi aiki. Thank you so much na ithaa riri ritu ria athereruka ni ithaa riega ari thaa 10 riu ndiona ina ndagika 20 na ni ndirakena tondu umuthi ni muthenya uria ngwiraga ni tukoragwo rimwe na ihinda ria akuririkana ati ona muthikiriria witu uria ukoragwo agitwarana na ithwe o rucini onake hari undu angienda gukorwo agitwira onake hari undu Ngai angikorwo ekirite thiini wake na no ende gukorwo akigayana na ithwe no ndu ukorwo uri wa kirathimo undu uyu ukorwo uri wa kurathima ngoro citu no nyende turathimwo rucini rwega ni tukorwo tukinyitanira na umwe witu ithaa ritari haraya na ngirora wega thaa 10 riu ina 21 minutes umuthi wa jirodo na tumanyithia ni tariki cigana umuthi ni tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 bwana asifiwe mwathani agoshwo na ndirakena muno tondu ni ndamenya ona Tuesday ya umuthi ni Tuesday twina ciringi 20 Inoro FM shesheni yaku na ruthiomi rwaku kumaire maini na tuthunguri twa kahũa na macani guthio nginya ruriĩ rwa mucere guku gwitagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu no wathikiriria guothe uraigwa ogemi cia Inoro FM shesheni hakuhe nawe
Nĩ wario horo wa ciringi 20,000 na ndario horo wa ciringi 20,000 nĩ gũkorwo ngĩririkana atĩ mwena ũyũ wa cheza nĩ ndĩramenyithio bonus ĩrĩa wagirie gũkorwo ũkĩamũkĩra rũcinĩ rũrũ nĩ bonus ya ciringi 10,000. Koguo ciringi 20,000 nĩ bonus ya andũ erĩ kana ahotani erĩ. We wĩhotanĩre na bonus ya 10,000, wĩhotanĩre bonus ĩno ũinũke nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ mbeca ciringi 10,000 nĩ ũkũhota gũkorwo gĩka 1 2 3. Ciringi 10,000 nĩ mbeca ũkũhota kũingĩra nduka na ũhote gũkorwo ũkĩgũra shopping yaku. Ciringi 10,000 nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrĩha nginya gathiri ũkoretwo nako. Ciringi 10,000 na stock yaku nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrehe na biacara yaku ĩgĩthakathakare. Koguo rĩ nĩ *779# tũhihinye namba ĩno, tũhũre namba ĩno. Smartphone hũra namba ĩno, onawe wĩna kabambe hũra namba ĩno ya *779# ũcoke ũingĩre mwena ũrĩa wa cheza box, cagũra cheza box, na nĩ gũkũmenyithia atĩ cheza box nĩ mathandũkũ mana ũracemania namo, na thĩinĩ wa mathandũkũ maya mana merĩ magakorwo na mbeca, na nĩgetha ũhote kwamũkĩra bonus yaku no nginya ũkorwo wĩna ithandũkũ wĩcagũrĩire. Ĩyo nĩyo thiri ya mbere, no nginya ũkorwo wĩcagũrĩire ithandũkũ rĩaku, na kana rĩna mbeca kana rĩtirĩ na mbeca we ndũkamake, tondũ bonus ũkwĩhotanĩra kana ithandũkũ rĩaku rĩ mbia kana rĩtirĩ na mbeca, ciringi 10,000 no wĩhotanĩre. Shesheni hakuhĩ nawe. Eni na oroshini ni kwenda gũkũririkania kana warahũka every morning warahũka, tarĩu ũmũthĩ nĩ warahũka, Ngai nĩ atwarahũra atũtua matigari make. Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ arandĩka rũgano rwaku, Ngai nĩ arandĩka rũgano rwaku mũthikĩrĩria, ona niĩ Ngai nĩ arandĩka rũgano rwakwa. Koguo rĩ ndũkareke guoya ũgũterebe, ndũkareke guoya ũgũtongorie, reke wĩtĩkio ũgũtongorie, reke wĩtĩkio ũrĩa wa Ibrahimu ũgũtongorie, tondũ Ibrahimu erirwo nĩ Ngai, nĩ ndirakwandĩkĩra rũgano rwaku na ndirakwandĩkĩra rũgano rwa gũtigĩrĩra atĩ we nĩ watuĩka baba wa ndũrĩrĩ. Onawe ũmũthĩ Ngai rũgano rwaku nĩ arakwandĩkĩra, na Ibrahimu arĩ mũrata wa Ngai. Ibrahimu aumagara o ikinya arakinyũkia, akinyũkaga ikinya rĩake na wĩtĩkio. Koguo niĩ nawe ikinya tũgũkinyũkia ũmũthĩ, ũndũ tũkwaria ũmũthĩ, maũndũ tũgwĩka ũmũthĩ, reke tũhoe mũno mũno makĩria tũkahota gwĩka maũndũ maya tũrĩ na wĩtĩkio wa atĩ Ngai nĩ arandĩka rũgano rwitũ, na nĩkĩo twarahũka ũmũthĩ tondũ ndarĩkĩtie gũkwandĩka rũgano rwitũ. Koguo rũgano rwaku rũrĩa Ngai arakwandĩkĩra nĩ rũgano rwega, nĩ rũgano rwa kũrĩkia wega. Ithuĩ nĩ tũkũrĩkia wega, ithuĩ tũkũrĩkia wega, tondũ rĩrĩa Ngai andĩka rũgano rwaku makinya maku nĩ amatongoragia. Ameni. Na mĩrango ĩrĩa mĩega, mĩrango ĩrĩa yaku Ngai nĩ ahingũraga. Koguo ndũreke Ngai arĩ we andĩke rũgano rwaku, ndũreke Mwathani arĩ we atuĩke kiugo kĩa mũthia harĩ maũndũ maku, harĩ mũciĩ waku, harĩ maũndũ marĩa we ugaga nĩ maku. Reke Ngai akorwo arĩ na say ya mũthia thĩinĩ wa maũndũ mothe, na agĩtũndĩkagĩra rũgano rwitũ nĩ kuga nĩ agũtũhe hinya nĩgetha tũkahota gũkinyũkagia ona twacemania na moritũ, ona twacemania na maũndũ, ona twacemania na ciugo na mĩgambo, tũkahota kũrũgama. Ona makũmbĩ marĩa mangĩkorwo marĩ mbere itũ mageretie mũno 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 gũtũrindania, ithuĩ tũramenya atĩrĩrĩ atĩ rũgano rwitũ rũkĩandĩkagwo nĩ Ngai no tũkũrĩkia wega. Koguo mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũkũrĩkia wega Ngai akĩandĩkaga rũgano rwaku. Shesheni hakuhĩ nawe. Ibrahimu nĩ arĩkirie wega tondũ Ngai nĩwe wandĩkĩte rũgano rwake, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo tũgacokeria Ngai ngatho, tũkamwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kwandĩka rũgano rwitũ, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kwandĩka rũgano rwitũ rũrĩa tũkũrĩkia wega. No mende tũtikarĩkie wega, no we ũrĩ na kiugo kĩa mũthia no tũkũrĩkia wega. Warahũka ũhinyĩrĩrĩkĩte, warahũka wĩmenete, warahũka wĩhũthĩtie, ndũkehũthie rĩngĩ, tondũ ũrĩa ũrandĩka
rugano rwaku ruria ukurikia wega ni uria wa utumaga gwakia na gugatuka ni uria ukoragwo ari na hinya iguru ria maundu mothe. Giti gio thamaki no agiikarire, giti gio thamaki giti kio nene ni giake, hau gutiri ungimuthengia na gutiri ungimweheria. Guoya tawaririe no wire nie ndigwitigira tondu ndina uria uwi rugano rwakwa na niwe uwi uria aranyandikira na nie ni ngumwitikia tondu gutiri hindi ari waga aga gukorwo ari wa kuhingia. Ameni. Thaa 10:27 thaa 10:27 Inoro FM shesheni yaku we Wanjiru turakwariria kugerera namba eriko turaraniria nawe kugerera namba ya 22989 koguo ndandika ndumiriri mwena ucio Wanjiru ni uguthoma eni wandika ndumiriri yaku nguhi kuria gwa 22989 ni nguthoma ndumiriri iyo. Wanjiru ingiandika ndumiriri mwena uriku ungi no unyandikire kuria mwena wa WhatsApp. WhatsApp ni 0722 shokera ringi Wanjiru 0722000720 nake Henry Waweru ehariria muno nigetha kingire kiharo na rwimbo rwega ndire na ungi no ni wega nyambe ngikumenyithie mathaa kuma guku gwa studio shito ikireka ni ria mbere riri ikireka ria kwihotanira 10,000 thaa 10 riu ina dakika 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe, shesheni hakuhi nawe. Mushi watu binotana Wanani takiro lewone ire no gijigete goroine Wimwe yako na kirigirino ire no gijigete goroine Yuhaga kudeithia mwathani Yuhaga kudeithia mwathani Wadiga dire wakudeithia Wandekia dire wakunyita Dukareke maguru makwa makinye aria tenderu ikana gwejitwo mugaru shesheni hakuhi nawe. Dana tigo ni ando dedeno, dana meno ni ando dedeno, no Jehova no we wajoire, kiara ine kirianda tigeto, igetha wigosi diananie, wadiga dire wakodaia, wadekia dire wakonyita, dukareke maguru makwa, makinye aria tenderu, ikana gwejitu mugaru, Urira maithori mwathani, eruo rwa uhoroma, deithagia kurugamirira, uhoro uyu wa ithire aingĩ, kĩguũrĩria arĩa matarĩ kĩneo, kĩguũrĩria arĩa matarĩ kĩneo, wandiga ndirĩ wa kũndeithia, wandekia ndirĩ wa kũnyita, ndũkareke magũrũ makwa makinye arĩa atenderu, ikana gwejĩtwo mũgarũ, ikana gwejĩtwo mũgarũ. Inoro Mugi ni Mutare
Nijui baba ndukathiga iwe wari na ndungata iringi nacio tũraire njĩhokeku twacitigire mathĩna-inĩ nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderu ikana gwenjĩtwo mũgarũ ikana gwenjĩtwo mũgarũ. Magerio-inĩ wĩgocithagia thĩna-inĩ wegocithirie na Danieli rĩrĩa ikirio irima rĩa mĩrũthi mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera mĩrũthi ĩkĩmwĩrorera wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderu ikana gwenjĩtwo mũgarũ ikana gwenjĩtwo mũgarũ. Wegocithirie na Johana rĩrĩa ikirio nyũngũ ya maguta mendaga kũmũragathire mamũikia nyũngũ ndacinirwo Jehova nĩ wamũteithirie Jehova nĩ wamũteithirie wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderu ikana gwenjĩtwo mũgarũ ikana gwenjĩtwo mũgarũ wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderu ikana gwenjĩtwo mũgarũ ikana gwenjĩtwo mũgarũ wandiga ndirĩ wa kũndeithia wandekia ndirĩ wa kũnyita ndũkareke magũrũ makwa makinye harĩa hatenderu ikana gwenjĩtwo mũgarũ ikana gwenjĩtwo mũgarũ. Thank you so much murata ogwitwo Henry Waweru rwimbo rwega biũ niĩ ndirĩ na ũngĩ na nĩ ndirakena tondũ nĩ ndirarĩkia gũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria kũrĩa gwa 22989 tau nĩ ndĩrona Esther Karanja wa gwa Kairũ mwena ũrĩa wa Rũirũ nĩ arĩkĩtie kwarahũka wega nĩ ndĩrona mũrata ũngĩ nake arakĩnjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio nĩ kũnjarahũra na kũnjĩka wega mama Ken wa Varisho Maiko Njogu akuma kũrĩa Kĩbergwe ona mzee Mwangi Njogo asanti sana ũgĩtamũkĩra wega kũgera 97.8 FM mwena wa Ishagashiro kũrĩa Tetu gakena tondũ wa nginya mwena ũrĩa wa Kĩgumo county ya Murang'a nĩ tũrarepresentwo nĩ mũrata ũgwĩtwo Charles wa Gas mwena wa Kĩgumo God bless you sana gakena tondũ ona patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kangara HSCOGW nake nĩ aragĩtũgeithia na akageithia nginya mũthikĩrĩria wothe ũrĩa wĩ nja wa bũrũri gakena nĩ ũndũ wa nginya mũrata wĩ haha wĩtagwo Helen Magnicius asanti sana Rachel Jenga akuma kũrĩa Iraki Baghdad ndatĩraga atabarĩra itũ nyina wa Brian ndũkĩgeithĩke na mato wa Tint onawe na Joyce Kim ngai amũrathime mwĩke wega Darling K nĩ ndakuona ona Francis Gashira asanti sana uwe na wakati mwema ona mũrata witũ gwĩtwo Kagotho wa Handege Helen Magnicius gĩthuako-inĩ wa Kamacharia kũhana atĩa rũcinĩ warahũka atĩa Jerry wa Gathuri wĩkora mwena wa Ndeia ndĩrehoka ona nĩ warahũka wega na ndũkĩrĩ na ũru na Ngai nĩ agwĩkĩte wega nĩ tũrathiĩ na mbere na gũkĩhoyanĩra na gũkĩendithanĩria mũthenya wa kĩrathimo kana te Mukristo original wa kuma kũrĩa Subukia
Asanti sana ona urakijira ndukire na uru ngai witu arokurathima na arogwika wega thuri wa engineer asanti sana thegi ndu agwikara mitambo-ini tugithie na mbere na kuhunjia wega wa ngai tugithie na mbere na gukiaria maundu mega maria ngai witu atwikaire na maria ngai atwikagira mahinda mari mothe na ukigeithia mutumia waku mutungatiri Eunice thuri muno makiria tubarikiwe sana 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 ndagika o imwe tu nigetha tukorwo tukigira thiini wa mahoya kwa gikorwo ni hindu igira mitambo-ini karibu sana sana ni theraruka Tuesday nigiguterefa muthenya wa umuthi jitagwo Wanjiru wa Fausto no mbere ni wega tungikiariria muikari wa kuria gwitagwo Kirinyaga muikari wa Kirinyaga County. Good morning. Kumaire maine na tuthunguri twa kahũa na macani guthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu no wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM shesheni hakuhĩ nawe utakuriganirwo ni ati kuria kwa star 779 hash besha ciekuo star 779 hash pesa ziko na besha cire kure uria wothe urahinya star 779 hash ni weririe kugura kiria we ukoretwo kiririria kwa ihinda ni weririe gukorwo ukigura kagombe ni weririe gukorwo ukigura kavori ni weririe gukorwo ukiongerera stock wira-ini waku kiriwe ureriria wina uhoti wa kuhota gukorwo ukigura muthenya wa umuthi agikorwo ciringi 10,000 ni cigukorwo cikigana tondu uhotani wa 10,000 wina uhoti wa kuinuka na bia icio na nikio turagikwira ni star 779 hash rekia orege kuigira kura kwa star 779 hash hinya namba ino warikia gukorwo kihinya wicagurira ithanduku riaku tugaga chagua box cheza box na box area wecagurira meri mathanduku mebesha na meri matikire na bia no gwagikinya ni bonus ni hari muhotani wothe uria urecagurira ithanduku riake muhotani wothe uria uregurira ithanduku riake ri ucio niwe urahota gukorwo akiingira kuria gwa chagua kuria gwa cheza bonus no uhota kwihotanira cheza bonus na kuhinya star 779 hash. Karibu sana Charles Washira. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku gicigo kimwe tu rwimbo ni tukuwe nigetha tuingire thiini wa mahoya. Ngai utarigagwo itherũ nĩ tũkũĩ na nĩ tũĩ maria wĩkaga na nĩ tũkũĩ nĩ ũrĩa we wĩ watha nyingĩ na ũrĩa we wĩ Ngai mũnene nĩ wĩ Ngai wa ngwa na marurumĩ wĩ mũnene wa anene we wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Firaũni nĩonire atĩ we wĩ Ngai mũnene na we wĩ Ngai ũtarĩ wa kũringwo itherũ
Thank you so much. Na Ngai uyu munene wa nene niwe turenda kwinyerekia mbere yake rucini. Nitumenyete ati ithue mwathani witu na matanyitite guoko. Ithue tauga nitukurikia wega. Ithue tauga nitukugĩa na kĩambĩrĩria kĩega na tutikuma harĩ we. Ndu mahoya maitu ni ati maithori tungikorwo na moruo, tungikorwo na ruo, kuhoteka tungikorwo tuhotekete niki kiritu hari Ngai witu. Gutire na gutikagia. Karibu sana kwa Inoro. Asante. Nidakugeithia mwathani agocwo. Amen. Wajiro Falston ndageithika. Asante sana. Nindakena ni undu wa kwaranĩria nawe. Nani ndakena muno tondu wa kujita rucini ruru. Thank you so much. Undu wangenia ni gukorwo ati Ngai witu ni atuhe rucini na ni atuhe muthenya ungi kiroko kingi. Niguo nigetha tuhote kumuthathaia na tuhote kumwariria. Niguo. Na makiria maratanahingia muthenya wa ira, Ngai agatuhe ihinda ringi nigetha tuhote kuhingia. Karibu sana ndungata ya Ngai, ngimenyaga we muthikiriria witu woma, ngimenyaga wira wa Ngai no urutite na no urathie na mbere na kuruta. Niguo. Ndukigeithia muthikiriria wakwa. Asante sana Wajiro wa Falston. Ni ngwenda kugeithia muthikiriria na ngeithia wendo wa mwathani witu Jesu Kristo rucini rwega na muthenya wa umuthi, muthenya mwega wa kirathimo uria aritie wega utuku ucio wathira na ni atwara hurana thayo. Nigwenda kuga maritwa makwa njitagwo Reverend John Macharia wa Mugambi, ndungataga na kanitha wa AIPC Mienyere. Ihinda riri ngoretwo ngitungata kuria AIPC Kiandege. Na nigwenda kugeithia thikiriria othe o haria mangikorwo mari na ni parish itagwo Garissa West, Nyandarua North Diocese. Ihinda riri nigwenda kumiriria muthikiriria tu na kiugo oro kimwe ni tondu wa mathaa na nigetha tucoke twineane mbere-ini ya Ngai na nigetha Ngai nake acoke agiturathime. Guthoma kamuhari oro kamwe tu thiini wa ibuku ria Thaburi 55 thome kamuhari kari haha kanini muno na ni njui Ngai witu ni agututeithia. Ni kamuhari ga 22 kiugo kia Ngai kirauga atiriri, rekereria murigo waku na hari Jehova, niwe uri gutiragirira, tari hingo ngireka uria muthingu enyenyeke njokere. Rekereria murigo waku na hari Jehova, niwe uri gutiragirira, tari hingo ngireka uria muthingu enyenyeke. Muthikiriria ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũneane mĩrigo itũ mbere-inĩ ya Ngai. Nĩkũririkana kiugo Jesu Kristo akiuga ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ nogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩngũmũhurũkia. Ũyũ nake nĩ mwandĩki wa Thaburi arakũũmĩrĩria na kiugo oro ta kĩu. We mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio ũrĩ naguo? Nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio ũtitikĩte? Nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte wage toro? Nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte wage thayũ? Nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio ũtũmĩte ũrarĩ ũkĩrĩra? Kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũrigo ũcio to gũkorwo ũrakũnogia nĩ tondũ wa kũũtindĩka ũrĩ wika. No mwandĩki wa Thaburi arakwĩra atĩa, rekereria mũrigo. Kana nĩ mũrigo wa ndwari, rekereria. Kana nĩ mũrigo wa bithi ciana ikaingatwo, rekereria. Kana nĩ mũrigo wa kwaga thayũ, rekereria mũrigo ũcio. Kana nĩ kũingatwo ingatĩtwo gĩikaro gĩaku, rekereria mũrigo ũcio. Kũrekereria nĩ kũrekereria na kwĩra Ngai, ndeithia haha nĩ nginyĩte mũico Jehova. Ndĩrenda gũkũririkania ngwĩra mũthikĩrĩria, tiga kwĩnyitĩra mũrigo ũcio ti waku. Mwandĩki wa Thaburi nĩ agũtũmĩrĩria mũno, tũrekereria na harĩ Jehova. Nĩ tondũ Jehova nĩwe ũngĩgũtiragĩrĩra na atĩ ndarĩ hingo ngĩreka ũrĩa mũthingu enyenyeke. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũririkania kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jehova gũtirĩ hĩndĩ arĩtĩkĩra we mũthingu enyenyeke. Nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre, tuĩka mwega, tuĩka mũthingu mbere-inĩ ya Ngai, nĩgetha mũrigo wothe ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũkũritũhĩire waũrekereria na harĩ Jehova. Jehova we mwene nĩwe ũgũgũtirĩrĩra, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩgũa na gũtirĩ hĩndĩ Jehova arĩtĩkĩra wenyenyeke. Reke mũthikĩrĩria tũhoe na nĩgetha tũneane mĩrigo itũ mbere-inĩ ya Ngai. Jehova Ngai witũ, we ũtũũraga muoyo tene na tene, nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo
tugaga o wega ati hari mundu wothe wi muoyo hena mwihoko kuona Jehova ni uturairie kuona ni utumenyereire kuona ni utuigite muoyo hena mwihoko wa guturathima hena mwihoko wa gututeithia mirigo hena mwihoko wa gutwaura mirigo Ngai witu gituteithie na ututungate kwaja muthenya wa umuthi Jehova ni twaguthaitha ati utindanie na muthikiriria ndamuhoera umukinyerie wega waku ndamuhoera umukinyerie utugi na kirathimo kuma kuriwe itikira kwaura mundu uyu murigo uria atitikite kiugo yaku ni aturikania ati ndungireka uria muthingu enyenyete kwahoteka ni murigo wa Ngai kwahoteka ni murigo wa kwaga thayu kwahoteka ni murigo wa kwaga thithi kwahoteka ni murigo wa kwaga kuria kwahoteka ni murigo wa kwaga giikaro Wathani ndakunengera muthikiriria uyu utitikite murigo wathani ndaguthaitha umuteithie rathima bururi witu wa Kenya rathima thirikari itu ndaguthaitha urathime Royal Media ndaguthaitha urathime athikiriria othe ndaguthaitha urathime Inoro FM atangathi othe amemerekia uromarathima ndaguthaitha urathime Wanjiru wa Fausto ndaguthaitha urathime matura maitu ndaguthaitha ututuge na ututungate nginya micii-ini itu thiini wa ritwa ria Jesu rathima family citu rathima ciana citu iria cie macukuru kuraihu na gukuhe mwathani ndaguthaitha uturathime na ututongorie Ngai witu ndaguthaitha twagirirwo ni muthenya uyu wa umuthi ndaguthaitha twagirirwo ni wiki ino ndaguthaitha twagirirwo ni mweri uyu ndaguthaitha twagirirwo ni mwaka uyu Ngai witu nitukenete ni kumenya ati muthenya uyu wa umuthi ni mwega gukira muthenya wa ira thiini wa ritwa ria Jesu wahoya twetikia na twacokia ngatho amen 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 and amen. Thank you muno ndungata ya Ngai. Thank you. Asante sana. Nitwacokia ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kiugo wamiriria muthikiriria witu uria kuritwo ni hinya uria kwarahukite akirigagwo akiarahuka riu niki arahuka ningi kugieka arahuka ningi kuhinyiririka. Thank you muno ni undu wa kumumiriria. Niguo wa Madam Wanjiru wa Fausto ndakena. Asante sana. Ngai akuhithage o gitungata. Niguo na kurwagirire bara ciaku ciothe. Asante ungejetekiria no nyumiririe family ya murata wakwa imwe nyumiririe maitu gwitwo nyina wa Cisia. Okay. Nyumiririe muthuri tuthomaga na kanitha nake kanitha wa AITC emenyere witagwo Shadrack Cisia ni mehereiwo ni brother yake itagwo Gideon Maina wa Makanya na ni haha haitu Ngai amahorerie na mahe thayu. Asante sana. Thank you sana. Thank you ndugitinde wega. Thank you muno. Asante. Thank you. Riu thaa 11 yatigaria ndagika 11 thaa 11 yatigaria o ndagika 11 na tukunyitana na Paul Waiganjo mena Virginia Sadala rwimbo we mothe iguru ria mothe. Ndiramenya hari we wakorwo ni hindi wa igura radio yaku ni hindi wa kiarahuka anu wadia we kora mwena wa Riyadh. Asante sana kakikumenyithia kuria Facebook ni Inoro FM, YouTube na ukienda gukorwo gitwirorera mwena ucio gituthikiriria mwena ucio ni Inoro FM na nitugukorwo tukiigua kiugo kiroko kia umuthi nitugukorwo tugithie na mbere na kuhunjia wega wa Ngai na kuhunjia uhoro wigie kiria gitumite tukorwo turi akuga ati ithue nituhonoketio muthenya wa umuthi kana ithue Ngai ni arwite bara citu kana ithue Ngai witu ni atui tindu wa kaundu tugite tindu wa kaundu twikite tindu wa maundu maria twikite tinura makiri mega tindu wa indo iria tungikorwo turi nacio kana gukorwo turi aige aca ni undu wa gutwenda tu ni undu wa gutwenda tu tigukorwo ati ithue ni araturora ogwo akona o uria turiega ni tha ciake na kuhingia ciiraniro ciake tondu Ngai witu ni Ngai uhingagia ciiraniro. Ciana cia Israeli nguririkana wega ndacihonokirie tondu wa uria ciri njathiki ndacihonokirie cigiciruta kuria Misiri tondu wa uria cikiri njega tondu wa uria ciiko ciao cikiri ciiko cia magegania aca ni kuririkana na kwenda kuhingia ciiraniro ciake tondu nierite mavava ao ana hau kabere a Ibrahimu a Isaka ni amerite a Jakubu ari na ciiraniro erite andu aya
na Ngai witũ nĩ Ngai ũigaga kiugo, na kiugo gĩake kĩrĩa auga no nginya gĩkahinga. No nginya gĩkahinga. Koguo nĩ augĩte nĩ arĩtuĩkaga wa gũkorwo arĩ nao, na nĩ arĩ mohoraga, nĩ arĩ marutaga mathĩna-inĩ. Koguo ona ciana ici nĩ gũkorwo nĩ atĩ nĩ amacagũrĩte we mwene, ti kwagĩra kwao, ti gwathĩka makĩrĩ athĩki mũno. Ngai witũ ahingagia ciĩranĩro ciake. Kiugo auga, kiugo aria, na kiugo kĩrĩa arĩte igũrũ ritũ, kiugo gĩothe tũgakorwo tũgĩkĩona na tũgĩgĩthoma wega thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Reke tũrũgame na ciĩranĩro ciake. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Wĩ mothe, igũrũ rĩa mothe. Asante sana Tony wa Tuktuk wa Karatina, Mama Ken wa Korea Varisho na Mairimeri wa Kiaraga na Kirinyaga. Mothe, igoro wa mothe, shuro, shakan mala kwa itige igana, wane na shama wewe kara. Homo mero kiroko mokinyi dia magoro makwa koriego kideru moreithi moyo wakwa nyekine duru we makeria oria danatalerio modokeria me homo mero kiroko mokinyi Kinyageria njaro ashiothe ingetareria moigana waku Ngai ewe motana hawe koine maku nethugunda maku matũraga me maromu mwana waku kinyageria njaro ashiothe ingetareria moigana waku Ngai etoiga mothe igoro wa mothe shuo shakanwa kwa tigeigana wanene na shama wewe kara tuagotoiga we mothe igoro wa mothe. Inoro FM, ceceni yaku we. Magithia hinya ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa nĩirũminie ndana rumo mohi mohonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ baba Magithia hinya ciugo ciana gwetwo igũrũ rĩakwa nĩirũminie ndana rumo
moyo wakwa yenewe Ngai mothe iguru wa mothe shugo shekanbola kwa itike igana kubonene na shamba wekaga we mothe iguru wa mothe iguru Ngai mothe iguru wa mothe shugo shekanbola kwa itike igana kubonene na shamba wekaga we mothe iguru wa Asante sana we mothe iguru ria mothe rwimbo rwega rwatukinyithia riu thaa 11 yatigaria o ndagika 2 tu tugithererũka wega Tuesday ya umuthi na nitwakorwo tugikumenyithia ati kuria gwa cheza kuri na besha atakorwo tugikumenyithia ithaa riri no nginya tukorwo turi na muhotani uria mashini cito cigukorwo cigitunengereria kahinda gatari haraya na njetereire nigetha mashini ikorwo ikihere ritwa riaku atondu ndikirira akinengereria ritwa mwena uyu uria tuingikwira ni ati rikia kuingira kuria gwa star 779 hash na ihenya muno makiria tondu ni njui in a minute now nigukorwo ikihe muhotani wa ithaa riri star 779 hash take advantage ino ndagika ino imwe winayo star 779 hash urana beno cheza box shagura ithanduku riaku kiria gucemania nakio kou gutiramakania kana ugukora ciringi 8 kana ugukora ciringi 3 kana ugukora ciringi 10 20 no nginya ona bonus wihotanire kana ugukora gutari na kindu thiini wa ithanduku riaku kiria kiega ni ati wina ithanduku winyitire guoko kiuria giakwa ni giki wina ithanduku wicagurire umuthi ni kuga riu we wina mwihoko wa kuhota kuinuka na ciringi 10,000 wina mwihoko wa kuhota kuinuka na uhotani uria tukire naguo waku makore gwa cheza bonus na tukirio hauri ithaa ritu ria keriri tutigũgĩkorwo na ihinda rĩa kwamũkĩra thimũ yaku ihinda rĩa kerĩ tutigũgĩkorwo na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kũigua wega wa kũigua ũhoro wĩgiĩ wega wa mwathani na tha ciake muciĩ watu ginotana na gũkimenyana mũno makĩria gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Thank you so much. Na kiugo kĩrĩa tũgũkorwo kana kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthĩ kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani nĩtũgũkorwo tũkĩrora ibuku rĩa gũcokerithia maathani mũrango wa 7 mũhari wa 6 nginyagia 9 mĩhari 3 tu gũcokerithia maathani nĩ Deuteronomy 7 mũrango wa 7 mũhari wa 6 nginyagia wa 9 nĩtũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na nĩ njũĩ kiugo kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩigua nĩ kiugo mũthikĩrĩria wakwa gĩgũkũmĩrĩria kiugo gĩgũgwĩkĩra hinya kiugo gĩgũkwarĩria na nĩ kiugo ũngĩhota nginya gũkorwo ugishare na mundu uria ungi ugishare na mundu ucio ugaga ni murata waku kana atia star 779 hash tukirogia ithaa ritu ukuririkania ati kuria gwa cheza besha shikirikuo ciringi 10,000 nicio twetereire gukorwo tugikunengereria we uri muhotani witu star 779 hash shike hada wega thaa 11 cia rũcinĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe kĩnjabi nginya gĩthũngũri tia nacio nginya Thika na Gatwenyaga Kiambu kaunti yothe moigaga urutagwo mwiruti no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM.
Muikari wa Nairobi na icigerera ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Muikari wa Nyeri na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Murang'a na icigerera ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inooro FM. Shesheni hakuhe nawe. Aikaria Naivasha na matura maria marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inooro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview ngorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Aikaria Gathiga nginya Mũthĩga, Gakũrwe nginya Mũkũrwe othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Shesheni hakuhe nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro FM. Oh,
witũ yothe nĩegũtũhonia tũmũteng'era na wendo atwehererie mogwati mawĩra-inĩ tũmũteng'era na wendo atũhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ tũmũteng'era na wendo Ngai witũ Twahanda akatuma tugende tũmũteng'era na wendo tuthimũca memeni atwehererie tũmũteng'era na wendo ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano tũmũteng'era na wendo Ngai witũ Ngai nĩaretũrathima Asante sana Afande John Rwĩmbo Ngai nĩarĩtũrathimaga ona twamutegera tũrĩ na wendo tũrĩ na gĩkeno Ngai witũ nĩarĩtũrathimaga koguo wakatoreki wote tumukumie Yesu Kristo. Thank you so much kure watu 2989 ndio na Helen Magnesians ndio na Mwarimu Jagon kimenyithia mukire mitambo-ini mwarahukite o wega Ngai amurathime na muhe Tuesday ya kirathimo kure riu ari thaa 11 ina ndagika 10 na mashini ya cheza iria irakihe muhotani wa shiringi 10,000 kereka rito ria mbere ari bonus ya 10,000 gakorwo na ritwa ria mundu gwitwo Kenneth Githinji mashini ikaheretwa Kenneth Githinji na nituko tugethana nake nigetha tukiaranirie nake tondu we wakorwo ari muhotani witu wa mbere wa shiringi 10,000 kuma kwa cheza na ithaa riri ria keri no tugukorwo na muhotani ungi uria tutungenda gukumenyithia ni ati ndugakue ngoro na andu ugatige kugeria haku uyu muturire tuguthie na mbere na kugeria kana atia murato gwitolea wa wero tondu ni ndona we hari box yaku we cagurira na yakorwo gikunengereria shiringi 1,748 lea wa wero. Thank you so much ni kuria kwa stars 779 hash tukahura na beno warikia kuhura na be ino muthikiriria wakwa warikia kuhinya na beno ya star 779 hash tugatigirira ati we ni we cagurira ithanduku riaku na ithanduku ria wacagura no ucagura ithanduku ri na besha ithanduku riaku no rikorwo na bia kana ithanduku riaku no rikorwo ritari na bia no ndukamake tondu oguo we cagura ithanduku ri noguo wina opportunity ya kuhota kwihotanira shiringi 1,000 shiringi 10,000 tondu tukire na bonus ya 10,000 tugakorwo tukimenyithio ni mashini ya cheza ati shiringi 20,000
cikaganio haria hotani ere na nikio Kenneth Githinji ni tukumuhurira thimu nigetha twaranirie nake atwire hotani na shiringi ciake 10,000 ari mwena oriko na congratulations kuri Kenneth 10,000 wajiro thiri niriko thiri ya mbere ni kwamba kuhinya *779# gwicagurira ithanduku riaku thiri ya keri ni gutigirira ati we wina box yaku kana ni box ina besha kana ni box itari na bia iyo niyo thiri ya gutika muhotani kuma kuria gwa cheza kuinuka na bonus area yaku 10,000 thiko mine mwajiro ina dakika cigana ina dakika 12 ni gukiuga ati riu no twarahurane no hurire thimu tukahingurira thimu citu 0722 mwikari wa kura Laikipia Makerumo Kenya wao Roerwa Ewa Sonyiro Rorigero Nyamurwa All Budgeta Weru wa Muthaka wa Doldol Narwa Kinaba Dhofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Okinya na Nyuki Guku guothe ni Laikipia County Moigaga One people, one county, one destiny No guothe wathikiriria No gemishia Inoro FM mwikari wa Laikipia mambo vipi? Good morning Inoro. Good morning. Ni kwega bio gutina uru roshini, how are you? Nindi sawa jitako Panuel ni nakire netwara hukire thayo. Thank you muno Panuel. Tugacokeria ngatho ni gutwara ho na gutuhe kia muo. Riu ndagitari James Murithi wa Kang'ara HCW patron ni twekire nyagali. Weshimwa maina wa maguru na wa muthoni wa eto jenga na esa gwa Kairuri. Othe marahuke na matinde thayo nayo mbira wi wa kata. Asante sana. Thank you so much. Murata wito gwito Panuel Wainaina. Good morning Inoro. Good morning Wajiro. Ni kwega gutina uru roshini? Ukare na Ndirago wa famko kuma sana Kirinyaga. Asante sana Ndirago geithika muno muno makiria. Niguo patron wito ndagitari Murithi wa Kang'ara gukuma na wa Kirinyaga ngamwarahura muno makiri na ngamura aikare mitambo-ini. Panero wa Inaina ne ndamuigu hau na stakaraja wa Kairu na Leto Njega. Asante. Amaina wa maguru na mwarimu wa cira matike gucenjia mutambo ucio rona ni Wajiro ungigira computer ino yaku ya rwimbo ri. Usemane na rwimbo ruru muhoreria wa makumbira wa ithaka wa thunguru rwi. Ngukigwa ngenete muno noge na Tuesday ndathime. Asante sana, ubarikiwe pia. Amen. Amina. Good morning Inoro. Chiro. Ni kwega bio roshini gutire na oru horo wa roshini ajohi. Guku kirogo-ini gutire na rudia kerahuka wega ta wega. Enyo mothe Tuesday riu reke ngwire kiama kinene ti gukiarahurwo ni mwathani. Ni mawajohi. Reke ngwarahurire HSC OGW Dr. Pasio ni Murithi wa Kang'ara rio hala Kirinyaga. Muthuri twendete ni atuheaga kiugo muthenya. Mwaci maina wa maguru ajira arahukite wega ta wega ari haria mwiki. Fantastic gorgeous Michael Njogu ari Kibirigwe. Othe nginya Panaro ina ario haria mwena wa Kirere na mundu gwitwo Njugu na ario haria Junjari. Magiuke ha nginya muheci Ruse watwo na ari haria wa Magana. Ndiakeigua haria andu hureire biu na ni maratonga biu. Tariu twina Kenneth Githinji. Kana Githinji ni akuigua na wa thimu to ni njuo ri de mbeca ni itonyete thimu-ini yake. Ngehoka ni arikitie guciona. Ndaguthaitha reke ngwire utonga ndumaga kungitiga guku kwa mucii wa utugi no tana. Niguo ajohi. Koguo no kugura tigiti haria wa fasta witu tuthi haria *779#. Yes. Kaundu kahuthu nginya cirware na ngiri imwe ari na 10 ona nginya ona 20 ona 50 ni wakuhe. Nima. Ego gucie mbeca utangiheo koguo thina ri. Niu magwetho le meriko gwa guku no kuo thina ungiumira rathimo muno wa fasta ni wa kigogo-ini cheza. Asante sana Wanjohi. Twi hamwe muno Eva wa Aboi. Urajira wikora mwena wa Kuwait ndukire na oru. Asante sana geithia a Kenya aria ngimukire nao murarutithania nao wira mwena ucio wa Kuwait na ubarikiwe sana. Thank you ndo gwikara mitambo-ini kora mwena wa YouTube Inoro FM. Good morning Inoro. Morning Shiru, how are you? Ni kwega gutire na oru rusi watu ana? Ni Ruse Muhesh. Wa Magana. Na dina thayo Shiru.
nitukenete ni undu wa guturiithia rucini rwega. Thank you. Na ndirakenera Ngai ni undu wa gutukiria riu ri kigeithia wa Njohi ni ndamuigua hau ugeithia HSC muriithi wa Kang'ara ari kura Sagana Ndirango wa Famco wa Kamanu na Panuel wa Inaina na Richard Jenga ndamaigua hau othe ya marathime na matindie wega nginya andũ wa magana mageithĩke mũno. Thank you so much Shiro. Asante sana. Thengi mũno Lucy, ona we Ngai akũrathime na gwĩke wega na arokũhingĩria merirĩria ma ngoro yaku. Nĩ ndĩrona kũrĩa gwa 2989 no tũthiĩte na mbere o wega na no tũratũma ndũmĩrĩri citũ cia gũkĩarahũrana iria ngũkorwo ngĩthoma ciothe o ta ũrĩa cirakĩnginyĩra kana atĩ Ndirango wa Famco nĩ ngũkorwo ngĩgĩcithoma cirĩ ciothe. Nĩ ndĩrona nginyagia harĩa Jathiman mwena wa Ruby's Flyover agĩtwĩra good morning na arakiuga baba wao wĩtagwo Bishop Charles Mwaniki, mami wao nĩ wekora mwena wa Ndũnyũ Njerũ, agakiuga tũkĩgeithĩke, ona Jose Computer na mũtumia wake ũgwĩtwo Teresia Wambui ũragĩtũmenyithia onake no wende gũkĩmũgeithia na gũkĩmwendithĩria a good morning. Mwarimũ Kĩmĩti wa Mũrĩu Bushana Primary and Junior School mwena ũrĩa wa Gatundu North, asante sana uko kwa mitambo, tunaendelea kupatana vizuri. Thaa 11 rĩu ĩna dakika 17 kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa Thereruka Tuesday. Good morning Inoro. Good morning Shiraka. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru wĩtagwo Esther Karanja. Thank you Esther. Mana nĩ ũratũtwara wega. Reke njarahũrie andũ haraka panel-inĩ na Ndirango wa Famco. Na Teacher Magdalene nĩ aranjĩrire ngamũgeithagia wa Mercy Education Center. Aranjĩrire ũkĩratene mũno. Ũgũthikĩrĩria njoke hepore Elda Catherine wa Njirũ wa Cira. Wakora itura rĩa Kĩanjathi nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao ũrĩa tũgathiĩ kũhurũkio ũmũthĩ etagwo Mĩrĩ wa Irimũ wa Cira kana wa Nini. Ya Mathĩra. Na maitha ndĩũgwĩtwo Karanja wa Power So ekũu Cerũ rĩ. Ageithĩke no magĩe na mũthenya mwega na thengiũ mũno Cirũ. Asante sana. Tũtikĩrĩ hamwe. Asante. Murata witũ ũgwĩtwo Esther Karanja wa gwa Cairo onake aragĩkiuga tũgĩtinde wega. Nĩ ndakuona Steve Touch, asante sana wĩkora mwena wa Gĩthumu kũrĩa Kandara, ndũkĩgeithĩke mũno murata witũ ũgwĩtwo Kĩrĩma wa Thogonoi ũkagua Kariobangi Light Industry, mitambo ni Inoro FM. Wasalimia wote, thank you so much na tunawapenda. Gathi na mbere na gũkĩrorera mwena ũcio na gũkĩona murata ũngĩ witũ wĩ haha arakĩnjĩrania wa Njirũ. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjarahũra, nĩ ũndũ wa kũnjagũra na kũndua matigari make. Ũyũ nĩ cũcũ wa Twana na Alice Ciwa Ihenya na Wanjirũ wa Ndoro ona wegeithĩkĩra o hau. Official Zagi, good morning wĩkora mwena wa Dubai, mambo vipi, kuhana atia? WhatsApp number ya studio shito ni 0722-200-720 na nĩgũkorwo ngĩcirora ndũmĩrĩri ciothe cingĩrĩte mwena ũcio 0722-200-720. Koguo gĩtũhũrĩra thimũ, kĩririkane WhatsApp number no ũhũre nayo na nginya no ũhote gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Twambe tũikĩrie tu hanini tũnyitanĩre na Flozi John Rwĩmbo nĩ ihiga rĩa koine. Ndugakĩriganĩrwo tũgĩcokereria twaranĩria na Kenneth Gĩthĩnji, mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 10,000 kuma gwa Cheza bonus na nĩ *779#. Twĩkĩre kĩo tuingĩre twĩcagũrĩre mathandũkũ maitũ, tũcagũrĩre mathandũkũ marĩa magũtũhe ũhotani wa bonus ya ciringi 10,000 na bonus ĩyo kũinũka nayo mũthikĩrĩria nĩ yaku. Ciringi 10,000 nĩ ciaku. Nĩkĩ wetereire? *779#. Nĩkĩ wetereire mũthikĩrĩria wakwa? Ciringi 10,000 gũciamũkĩra o ũguo rũcinĩ rĩ, ũrona tarĩ ũndũ wa kawaida. Nĩ gũkorwo ũgũkorwo ũrĩ wa gũcagũrwo na gũkorwo ũgakorwo ũrĩ wa kũrũmĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo cagua box yako, ithandũkũ wecagũrĩra, bonus no wihotanĩre. Ĩyo nĩyo thiri, no nginya ũkorwo na ithandũkũ rĩaku nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra bonus ya kuma gwa Cheza *779# o rĩngĩ *779#. Na congratulations Kenneth Gĩthĩnji, mũhotani wa ikereka ritũ rĩa mbere wa ciringi 10,000. Nawe nĩ ngwetereire nĩgetha ũkorwo ũrĩ mũhotani wa ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ. Ningĩ ihiga rĩarĩ ngũrani na
gĩtuĩka tĩ kũrĩhiga rĩarigaga tondũ rĩtingĩranaga na mahiga mangĩ akĩahe karoma gĩkĩrĩagĩra bata makĩrĩteanĩria na makĩriganĩrwo kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũnwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri thutha wa mĩaka karũndũhe karĩkĩrĩka no nĩgwatigarĩte mwanya ũtathingĩkĩte rekondi ciugaga maiga mothe nĩmacogetwo rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka nĩũndũ ũcio hekarũ ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũnwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Noro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩamũhĩngaga na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanĩrie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩo arĩa marĩagire bata no marĩtire ihiga inene rĩa koine kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũnwa twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩko nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngombo cia kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩria manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩ inene rĩa koine kuna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio
Etsago Flozi John rwimbo ihiga aria koine eni uria andu makonaga na uria Ngai akonaga ni maundu meri tofauti muno makiria. Thaa 11 ina dakika 28 ni ndacokia ngatho ni undu wa muthikiriria wothe uria uranyitana nani. Ni ndacokia ngatho ni undu wa ndumiriri yothe iria ndiramukira kuria gwa 2989. Ngai akurathime na gwike wega ngakena nginya ni ndumiriri ciothe iria cirakinginyira kugerera Facebook Inoro FM, kugerera YouTube Inoro FM, ciothe ngakorwo ngiciamukira wega. Ani tukugite ni tugukorwo tugithoma kiugo kuma ibuku ria gucokerithia mathani. Tukugite ni tuguthoma ibuku ria gucokerithia mathani na tugukorwo tugithoma murango wa 7 muhari wa 6 nginyagia wa 9 na ni njui kiugo ni gigutuika gia guturathima tondu tukiri hakuhi gukorwo tugigitiri hathereruka Tuesday ya umuthi ya tariki 14 mweri wa 7 mwaka wa 2026. Ndigikiriganirwo ni undu wa mugeni wa igira thaa ici, ni undu wa muthikiriria wa igira thaa ici gukimuririkania ati kuria gwa cheza no tuguthi na mbere na gukorwo tukamukira muhotani witu wa keri Kenneth Agithinji niwe muhotani wa mbere. Na Kenneth ni ndiragwetha na thimu na ndiramukira no ni ngukugeria o ringi ni guthi na mbere na kugeria Kenneth nigetha amenye kana tukwata gukorwo tukiaraniria nake tondu I really love it ria tukorwo tukiaraniria na muhotani. Ni ngenaga muno ria tugukorwo tukiaraniria nawe, koguo onawe ikira kio giaku nigetha tuhote gukorwo tugikunengereria ciringi 10,000 igira kuria wicagurire ithanduku riaku, wicagurire mathanduku maku kugerera *779#. Chagua box, cheza box, ithanduku no ucemanie na rĩo na mbeca kana ta kimotho refti we kuria gara official zagi ukigeithagia ciriro ekora mena we miti mingi ithanduku no ucemanie na rĩo na mbia, ithanduku no ucemanie na rĩo ritari na mbeca. No ndukama ugicemania na rĩo ritari na mbia tondu no kuhota gukorwo we ukihotani na kuria gwa cheza bonus. Ndu na ithanduku riaku na mbeca, it's okay, ritia na mbeca, it's okay. Kuria kwa *779# nikuo turatuika ahotani tondu oria we na ithanduku noguo we urakuhiriria gwitwo muhotani witu kuma gwa cheza. Ciringi 10,000 ni cigwetereire, ciringi 10,000 bonus wihotanire. Inoro FM, shesheni yaku we. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Kumaire maine na tuthunguri twa kahũa na macani guthio nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM, shesheni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Nakae muthi ne mutare Inoro FM. Thank you 22989 SMS number. Ni dona murata we haha mwena uyu wa WhatsApp etagwo wa Jaro wa Jokar wa Kiarutara Marimu Muigai wa Thufiri ona kene ndarikia gukorwo ngimwona ndumiriri yaku ni ndamia mukira wega mwena uria wa Gatondo North wa Weru wa Wairia ndukigeithike Karuki Mushofi wa kuma kuria Gathambikire Nyaga ona we Ngai akurathime tukahanyuka kuria muci wa Nyahururu tukacemania na Pemo Science ona kenda kire na oru. Asante sana 119 General Shop Spring Valley tumukumie Yesu Kristo. Asante sana tutigetwaranite wega Simon Maina Babakoi wekora mwena wa Gatito Nyere ugakiuga ni guguthera ruka wega Tuesday morning wa Beni wa Matara Ngai akurathime Pastor wa Agidi Oka ona ukadukire na oru na ndagitari Hook tukigeithika rushini rwa umuthi muri hamwe na mundu gwetwa Samuel Akihara na ndagitari murithi wa Kangarani wake mugeithia onake Anthony Murioki wa Gathigia wekora mwena wa Karatina uwe na siku njema. Geithia muikari wa Karatina muno makiria Boro JMD kumakura mugo Gathika ni ndaona ukigeithia Cristiano all the Amafanda Catholic Church odome na mwarimu Jagon Emma wakora Munyu Thika na murato gwitwo wa Kamano wakimendithiria ihinda riega ona endu gitinde wega na Ngai akuonekanire. 22989 WhatsApp number 0722007220. Nixon Burwa Dogire kuma kura mwena wa Kindaruma onayo gakimenyithia ndukire na uru kanjira ni warahukite na nigagikuhoera ihinda riega gagikuhoera muthenya wa kirathimo turatwarana o wega umuthi ari muthenya wa thereruka Tuesday umuthi ari muthenya wa thereruka Tuesday tariki 14 mweri wa 7 mwaka wa 2026
26 Wanjiru kautano na ndumiriri yakwa ndiramiona koguo ikaro haha na no ngumithoma ona thimu yaku ni ngumiamukira no muikari wa Eldoret. Good morning. Kuma Timboroa, Pan Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikiriria guothe ni ngemishia Inoro FM. Inoro FM, shesheni yaku we. Asante sana. Reke tuthome kiugo kuma ibuku ria gucokerithia maathani tugukorwo tugithoma turi hamwe nawe ani njui ni urikite gukorwo gikinya hau ibuku ria gucokerithia maathani itha 7 nigetha tuthome kuma muhari wa 6 tuthiete o uguo nginyagia muhari wa 9 ani njui kiugo ni gikurathima ngoro citu kuria ndirakiona ona murata witu John Mwangi aramenyithio nake ekugeithia muikari wa kuria Kiambu muno makiria. Thank you so much. Na kiugo kiratwira atiriri gucokerithia maathani 6 muhari wa 6 gucokerithia maathani 7 muhari wa 6 7 nginyagia 9 ati ni gukorwo we niwe ruriri rwamurirwo Jehova rwamureirwo Jehova Ngai waku nake Jehova Ngai waku aguthurite utuike ruriri rwi bata muno rwamureirwo we mwene ukira nduriri iria ingi ciothe ituraga guku thi. Na riri Jehova ndagwitire kumwenda muno kana akimuthura ni undu wa uria moingihite ukira nduriri iria ingi ciothe tondu ri inyuĩ mwarĩ anyinyi muno gukira andu aria angi othe mugitarwo. Muhari wa 8 no riri Jehova ni akwenda, Jehova ni kwenda amwendete, ningi ni kwenda endete kuhingia uhoro uria erire mathoguo na mwihitwa. Maundu macio nimo matumire amurute nyumba ya ukombo o guoko-ini kwa Firauni muthamaki wa Misiri, amukure na undu wa gwika maundu na guoko kwihinya. Tondu ucio menya muno ati Jehova Ngai waku niwe Ngai o we Murungu uria mwihokeku uria uturagia irikaniro ciake iria arikanire na andu ona tha hari aria mamwendaga na makamenyerera maathani make o nginya njiaro ngiri. Na ciugo ici ciaririo riria ciana cia Israeli ciakire hakuhi kuingira bururi-ini wa Kanani, na ihinda-ini riri ni maikarite miaka 40 mari kuria weru-ini, na aria atene ni moi ciugo ici, aria atene ni moi ciugo ici, na aingi ao ni makwirire guku weru-ini, aingi ao matiriho ihinda-ini riri merekeire riu kuingira guku Kanani. Na ciugo ici cirario nigetha ciana ici tondu ni ciana cia aria kaingi muno namba nene ya aria maciarirwo guku weru-ini niyo marageria gutaririo na kwirwo maratwarwo bururi wa Kanani niki nigetha mataukwo na mamenye Ngai no, nigetha makorwo makimenya. Generation ino ni irabatara gukorwo ikimenya ati Ngai wao ni Ngai uhingagia ciraniro, ati Ngai wao ni kumaruirira amaruireire bara, ti kwagira kwao na ti kuingiha kwao, aca. Na no marugame na no makare na mwathani ona riria macemania na boritu, na nikio marerwo ati no mehoke ciraniro ciake na no mehoke kiugo giake na no maikare metereire uteithio kuma kuri we tondu we ndamatiganagiria, tondu we ni Ngai uhingagia ciraniro ciake. He is a faithful God. Na ciana ici cirageria kwirwo atiriri tondu ibuku riri ria gucokerithia maathani ni watho wa keri. Watho wa mbere ndwakiheanitwo, riu ti watho wa keri tondu riu aya matiakiui watho uria. Riu ni hindi maragitaririo wega nigetha makorwo magikara uria Ngai endaga. Ngai wa marutire kuria Misiri, Ngai wa kuria Misiri, uyu warutire, uyu waruire bara, wa maruireire bara nigetha matuike akuhonoka, nigetha matuike akuohorwo. No nginya mataukwo wega niki Ngai amahonoketie, niki Ngai aramatwara
bururi uyu wa Kanani niki Ngai akureka maikare bururi uyu wa Kanani akumahe bururi uyu ni undu wake ti undu wa kwagira kwao niguo kirikanio kirauga na niguo marerwo haha ti undu wa ati ni makire ingi muno niguo maramenyithio haha ti uria makoretwo maria gwathika muno niguo marayerwo haho marerwo mutanaingira kuria muikare mukimenyaga ati tha cia Ngai nicio cimukinyitie haha tha cia Ngai nicio citumite mukorwo muri haha na tha cia Mwathani nicio cierohagio o rucini niwe na turerwo ati tukamwihokaga hindi ciothe tau ni nguririkana ni ngurora mundu gwitwo Jeremiah niwe wa shakayaga thiini wa ibuku ria macakaya na kindu giothe ni kiorite kindu giothe ni atunyitwo mucii wake bururi itura riake ona nyumba ya kuhoera Ngai ni atunyitwo ni andu a kuria Babyloni ni matunyitwo ni andu a kuria Babyloni no arauga atiriri murata uyu gwitwo Jeremiah ati tha cia Ngai nie ni njui nie ni ndiciui na nie ni ndiciririkanaga na nie tha ici cia Ngai ndikwenda ciriganire ona ritondu ona korwo ni ndacemania na maya ona korwo kindu giothe giakwa ni giakorwo kiri gia kuiywo nie ni ngumenya ati tha cia Mwathani nicio cikoragwo ciri cia tene na tene tondu acierohagia o rucini na ni Ngai mwihokeku kuko rucini rwa umuthi riria twarituhirwo riria twatukire maundu mahana oduma reke tumenyithagie meciria maitu reke tu train meciria maitu gukorwo tukimenya ati Ngai uyu warutire ciana cia Israeli kuria Misiri Ngai uyu watuma ciana ici generation ino ya keri yaririo haha itanaingira nigetha imenyithio Ngai uyu no reke tuikare tukimenyaga ati ona riria turacakaya o ta Jeremiah tukaririkana ati Ngai witu tha ciake cierohaga o rucini na tha ciake ni ciama neno hinya wa kuhota ginya kuhurana na mehia ena hinya wa kuhota kuhurana na gikuo na no cio koretwo nawe ona riria makombe mahuranite atia your past storm gathina karia urari nako na hau kabere gathina karia urari nako no cio raruire no ratuika wa kuhotana ni Ngai history yaku na Ngai kana rugano rwaku na Ngai ona ni rugano rwakwa na Ngai niruo rugutuma tuikarage tukiugaga na tuikarage tukimenyaga ati rucio rwitu ruri moko-ini mega ruri moko-ini ma Ngai na Ngai witu aratumenyithia rucini rwa umuthi o to Musa aririkanirie ciana ici cia Israeli ati uyu ni Ngai iguru ria maundu mothe na ni Ngai witu na ni Ngai wa kwihokwo hindi ciothe na ni Ngai uhingagia ciugo ciake na ciiraniro ciake kuri njiarwa na njiarwa na nikiarera ciana ici Musa aracira ati cigaikaraga ciri cia kumwihoka na cigaikaraga ciri cia kumwathikira ona riria twacemania na morito na bara utugi wa Ngai ni ugutuigana utugi wa Ngai ukirite maundu mothe hindi ria turi na thina hindi ria ithuĩ twagite hinya wa Ngai ni utuigaine hinya wa Mwathani ni utuigaine Ngai uyu taceragirwo Ngai uyu tatiraga Ngai uyu tokaga tene ati aguka mbere ya riria agirire okaga ihinda riria riagirire koguo mwihoko witu reke ukorwo muthingi waguo wakitwo na ciiraniro cia Ngai muthingi wa witikio witu reke tuwake na urume na ciiraniro cia Ngai tondu ni Ngai who will never abandon ciugo iria aritie akwira ni agukuhitha na mani agukuhitha auga ni agukunyita guoko na ndagukurekia na mandagukurekia auga ni agutwarana nawe na mani agutwarana nawe auga ni agukinya mbere na mani agukinya ugukora akinyite na ugukora kuri kwega na ugukora ruwirirwo auga ni akuhurana na makumbi macio na ni agutuma kuhorere itikia ni gukuhorera tondu we ni Ngai utatiganagiria ciiraniro ciake na tutirihe na ciugo ici cirario haha ni Musa akira generation ino iraingira guku riu Kanani tondu ti iria yaumite kuria Misiri ino riu ni iria ciarirwo guku iraririo nekerwo atiriri ati Jehova ni kumwenda amwendete kwarahuka twarahuka ni Jehova utwendete ti mahoya maria turahoirio tuku ati Ngai twarahura rucini na nitukuririkana nitugucokia ngatho tuiguire tha Mwathani tuhithe utuku wothe ni Jehova gutwenda ti ciugo twaritie ti ciugo twikite
cigũciatũma twarahoke ũmũthĩ kana tũrũgame ũmũthĩ nĩ Jehova gũtwenda. Na Jehova kwenda kũhingia atĩ ningĩ nĩ kwenda endete kũhingia ũhoro ũrĩa erĩire mathoguo na mĩhĩtwa. Ngai nĩ ahingagia ũrĩa auga. Kĩrĩa erĩire maithe ma ciana ici, na maithe nĩ Ibrahimu, nĩ Jakubu, nĩ Isaka, aya othe nĩ ameriire. Na nĩ marĩ na covenant, kana nĩ marĩ na ũrĩa Ngai augĩte nĩ akũmekĩra. Atĩ maũndũ macio nĩmo matũmire amũrute nyũmba ya ũkombo o guoko-inĩ kwa Firaũni, mũthamaki wa Misiri, amũkũra nĩ ũndũ wa gwĩka maũndũ na guoko kwĩ hinya. Ameni. Ngai atũkũrĩte, Ngai aratũrũĩrĩra, ti kwagĩra gwitũ, nĩ ciĩranĩro ciake arahingia. He is a faithful God. Aratwĩra nĩ gũtwenda atwendete, koguo nĩ kwendwo wendetwo nĩ Ngai. Nĩ gũtwenda atwendete, tũkwaga gwĩtĩkia na tũkwaga kũrũgama na ciĩranĩro ciake nĩkĩ. Tha ciake iria twerwo nĩ cia kwerũha o rũcinĩ tũkwaga gũciĩhoka nĩkĩ. Tũkwaga kwĩhoka harĩa Ngai atũrutĩte nĩkĩ. Mũthikĩrĩria wakwa, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ciugo njega thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 7:6 nginyagia 9. Reke tumagare na ciugo ici. Reke mũthingi wa mwĩhoko witũ na kĩrĩgĩrĩro gitũ tũhande wega kumana na ciugo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo tukauga ameni. Thank you so much. Thaa 11 Wanjiru yatigaria ndagĩka cigana? Yatigaria o ndagĩka 16. Na mũrata wakwa mwena ũrĩa wa digital agetwo Mr. Mbogwa gakĩnjĩra ingĩgĩkũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro. Maũndũ no makorwo me mega, nĩ wamũkĩra icio ngeithi. Bara ĩno ti yakwa, bara nĩ ya Jehova.
tambarane ya Jehova maneno ti yakwa ene yaku mwathani tuciakwa imenyage kwe Ngai we muoyo undu wagirira ikiro-ini ciothe ũhotani ti mathai tambarane ya Jehova maneno ti yakwa ene yaku mwathani tuciakwa imenyage kwe Ngai we muoyo undu wagirira ikiro-ini ciothe ũhotani ti mathai tambarane ya Jehova maneno ti yakwa ene yaku mwathani tuciakwa imenyage kwe Ngai we muoyo undu wagirira. Amen, amen, amen. Uturuagirira ikiro-ini ciothe bara ino ti yakwa ni yaku mwathani. Thank you so much. Ni ndakena ni ndumiriri ciothe iria ndiramukira guku gwa 22989 ngakena ni gukorwo ati Kenneth Githinji niwe muhotani witu wa mbere wa ciringi 10,000 kuma kuria gwa cheza iri bonus yake na ngeterera nigetha hote gukorwo ngiamukira muhotani witu wa keri na beo ya star 779 hash noyo tu uravatara gukorwo ukihura nigetha ucagure cheza box wecagurira cheza box ucemania na mathanduku mana wacemania na mathanduku maya wecagurire ithanduku riaku ithanduku riria we urona ta ringikorwo na mbia kana atia John Duro a very good morning kuri we na wecagurire ithanduku riaku riu we ni wakiingira mwena uyu ungi no igira gikiro giki kingi gia kuhota gukorwo gitwika muhotani witu wa ciringi 10,000 turario horo wigi cheza bonus shokera ringi o wajiro cheza bonus star 779 hash chagua box yako wina ithanduku riaku no uhote gukorwo gitwo muhotani wina ithanduku riaku no wihotanire bonus ino igi ya 10,000 tutikire hamwe muno makiria ni wajiro tuko pamoja thimo citu na ciatia good morning Inoro. Good morning. Ni kwega biũ rũcinĩ gũtirĩ na ũru na ni ndio kwenda ukawega njĩtagwo Munyere wa Mbarire ndikĩrĩ Okabatini Center Nakuru County. Nĩ ma. Right. Ngora hora wa Njohi wa Kĩgoi-inĩ atinde wega. My sister wĩtagwo nyina wa Mũgare ha Mũgagotanya hamwe na Maina wa Magũrũ. Ndĩkĩra mũtongoria mheshimiwa mũmbunge mũtarajiwa gũkũ Bahati Nakuru County twendete mũno wĩtagwo Raja Kwindo Ngai amũrathime othe magĩe mũthenya mwega. Asante. Ni kore kwa 0722000720 ni kwa ndiramukira thimo yaku nigetha tuhote gukorwo tugikiendithaniria muthenya wa kirathimo kuria thinacara riu yatigaria o ndagika 8 tu thinacara yatigaria ndagika 8. Good morning Inoro. Siro ni kwega biũ rũcinĩ wamuna kuma Kirinyaga Kĩrĩbũrũ uhoro waku wamuna ya komire muno makĩria no gũgũtũme tuogete korwo kuo rĩu nĩ cokereirie nĩ cokeire rĩu nĩ pati mũthia kaganda mũgeithia harĩa arĩ njĩra hore njamba ngĩtwo Yeroman Mr. Wachira emona wa Karĩria mwena wa Baritũ Mr. Mwai othe mũtambo ũyũ na mũndũ gwĩtwo etagwo Vika wa Kĩbũrũ Cikai Kĩbũrũ Chachirĩ Holy Spirit Pastor Mwangi akoro mwana ni gabikura Holy Spirit kan thĩinĩ wa etagwo Jericho othe ndamarahũra maikare narahũkĩte othe maikĩmũtamate kwa wamũre nĩ wamũna. Asante sana wamona wakore Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga na nĩtũgũkorwo tũgĩthoma kiugo ta ũrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara agĩtũtũmĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kĩrĩkanĩro nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona nawe mwarimũ Jagon ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ tũmũkumie Yesu Kristo ngakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa nginya mũrata witũ ũgwĩtwo Reverend Chaplain John Jage wa kuma kũrĩa Faith Based Rehabilitation Center onake nĩ arahũkĩte Wanjirũ pole kũrĩ family ya Wanaruona Eldoret nĩ matigĩtwo nĩ brother yao wĩtagwo David Gacanja mathiko nĩ ma Friday iyo nĩ ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ Njoroge wa Trocadero. Asante sana nĩ ndakuona nawe ndagĩtarĩ Kĩbico Ngai akũrathime mũno makĩria QBE uwe na wasiku njema na ũgagĩkiuga wĩ mĩtambo-inĩ Ngai akũrathime na ũthiĩte na mbere na gũkĩruta wĩra mwega wĩra wa mwathani. John Githenya wa Hill Titimboro wa Stephen Gabo wa Kĩrengero kuma kũrĩa Subukia Wanjirũ wĩ mwega ndĩ mwega ndirĩ na ũru
thank you muno Ndirango. Nĩ thinacara ĩtigarĩtie ndagĩka 7. Thinacara yatigaria ndagĩka 7 tu. Thinacara yatigaria ndagĩka 7. Mwatha Bob wa Makomboki. Kwero atia. Hello, good morning. Good morning, Siro. Kwega biũ Waingira kundu gwĩtagwo Gacaraga ya Kĩnyona na ndacemania nao kwa mũgwambĩ tũrĩgĩte kwaranĩria mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Maina wa Magũrũ hau rũngĩrĩ na wa Kamanũ wa Beni wa Matara na Mwangi Njogo gĩtagwo wa Gacei na mũkurima wa Mũrũngarũ wanyoika makanika na wa Mere Mũnunga kana wĩtagwo Mwangi wa Mere tũragia mũtura Mũnunga acio the ruso atona matikĩarahuke. Asante sana. Thank you too. Pastor Gatifa nĩ ndakuona onawe ũranjĩra ndũkĩrĩ na ũru. Pastor Gatifa ubarikiwe sana sana sana. Na rĩu reke tũkĩhinge na kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩkĩtie gũkorwo agĩtũtũmĩra ũmũthĩ. Thank you mũno Rachel Jenga nĩ ũndũ wa kũndũmĩra register ya mũthenya wa ũmũthĩ wĩkũra Iraki Baghdad. Thank you. Urathi wa Isaia Catholic Diocese of Nyahururu Choir. Koherethu 10 mũrango wa 10 mũhari wa 6 ũkĩgu ũtũgagĩrio mũno nacio itoga igaikarĩrio gaturwa ga gũcinyihia. Asante sana. Thinacara yatigaria ndagĩka 3. Jeff kuhana atia rũcinĩ? Good morning to Jeff. Ni kwega ndakena gũkuona Tuesday no? Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ni na mweri ũtengerete gũtengera. Mũthĩ nĩ mweri 14. Yes, rĩu tũrapambana na rĩrĩ na advance. Mũthĩ nĩguo IPRA ĩkwanĩrĩra mathogora merũ ma maguta. New prices, new fuel prices ikwanĩrĩrwo mũthĩ. Ona manĩrĩra tene manye maguta